ngiguithika gukwihokaga tondu woire ithenya riria ndehokete Ngai wakwa ni waiguire ngikaya ndiare handu hega ndari muhinyiririe marwini ndatwire nguthaitha gotana matioyo wakirite unyonie wetereri Ngai wakwa ni waiguire ngikaya handu hega ndari muhinyiririe marwini ndatwire nguthaitha gotana matioyo wakirite unyonie wetereri Ngai matwaratanye ndimuhe uhoro thino ya Ngai ni miambato na mikuruko riria kwambata menya ni tha Ngai akuiguira tutuirio ni thati ugiona kana icoka Ngai na wetereri mugitukie hana ni guguciarwo gakenge na ni mukuongithia mutika makio ni maithori nywe mwanarira tondu mitheko yanywika hana ta ya Sara Ngai wakwa ni waiguire ngikaya handu hega ndari muhinyiririe marwini ndatwire nguthaitha gotana wakirite unyonie wetereri Ngai wakwa ni waiguire ngikaya handu hega ndari muhinyiririe marwini ndatwire nguthaitha gotana wakirite unyonie wetereri Ngai wakwa ni waiguire ngikaya kwihokaga tondu woire ithenya riria ndehokete Ngai wakwa ni waiguire ngikaya handu hega ndari muhinyiririe marwini ndatwire nguthaitha gotana matioyo wakirite unyonie wetereri Ngai wakwa ni waiguire ngikaya handu hega ndari muhinyiririe marwini ndatwire nguthaitha gotana matioyo wakirite unyonie wetereri Ngai matwaratanye ndimuhe uhoro thino ya Ngai ni miambato na mikuruko riria kwambata menya ni tha Ngai akuiguira tutuirio ni thati ugiona kana icoka Ngai na wetereri mugitukie hana ni guguciarwo gakenge na ni mukuongithia mutika makio ni maithori nywe mwanarira tondu mitheko yanywika hana ta ya Sara Ngai wakwa ni waiguire ngikaya handu hega ndari muhinyiririe marwini ndatwire nguthaitha gotana wakirite unyonie wetereri Ngai wakwa ni waiguire ngikaya handu hega ndari muhinyiririe marwini ndatwire nguthaitha gotana wakirite unyonie wetereri Ngai wakwa ni waiguire ngikaya handu hega ndari muhinyiririe marwini ndatwire nguthaitha gotana wakirite unyonie wetereri Thank you. Good one. Aya, rivorega muno. Ramudo gitwo G ndogo tego mukayo. Atukijalia wega ndagika nishikana. Ndagika ni 43 ihitukitie thaa 10 cia kiroko. Gugu kuatwi tutikitie ndagika 17. Gaci hada wega thaa 11 ni goro gimagara. Ndagika thaa Ngai akiri kurikia kundu guku kaida atari choho. Uko ngimutigira giti giki nigetha na mbere wangi. We mwega je mundu mwega muno makiria. Githiria mundu gwitwo riri mundu gwitwo Njogu the comedian ondo mwe na mundu gwitwo Steve Senior wa Mugithi Engineer Gatungu
na mpenzi wake na mafans othe akurugitwo Inoro FM no ndumwe na mafans akuria light 02 Tigoni ucio ni Jogu the comedian rajira hore andu acio othe. Thank you. Aya ilia gatungu muno makiria umwire angalia mpenzi wake vizuri au sivyo. Haya basi igua leo igua sasa. Alright. Dakika za mwisho. Daniel Musio kakiri kule mwira wa Muhirini Mathioya. Thank you so much. Hi, mimi ni Madam Mary. Arakona mam, my dad mudogo tu Gatuya. Jerry Helen. Fafa Munyinyi na tata the Suni Steven Kago. Aigua kile mitabo ine wega tawega. Okay. Kuhoya thimu igire ya gatatu no kuhoya tu kuhoya sawa. Okay, good one. Hello Inoro. Kisha kapotea. Simu ni mbili ya tatu tunaomba sawa. Hello Inoro. Uniatia. Hello Inoro. Good morning. Jambo. Yes. Good morning. Wajeke bakani kai. Wajeke the mechanic. How are you doing, my brother? Edumara kure. Yenya. Nambe na mugo testimony. Defa cia cia saktima cia kila cia marori cia kohara cia na utia kothe ya wira ri. Yes. Good day na ataguo. Wanawe gena muthenya mwega na wiki njega ina irathimo cia Ngai. Asante baba yangu. Aya basa. Hello Inoro, good morning. Jambo. Jabo. Hello Inoro. Ngetuhoya. Togathi muigire baba itu no kihoithie dad. No hijack no ni sawa. Sasa zaidi. Ujini rogaji kwa kupiga gatho niguo jo kwa kupiga mifumo. Niguo sokaria gatho ntuwa kwambararia ndu wa muthenya ujo kwa twawona. Yuko atikwirutaniria gwitu gukira baba jo no ndineza. Niguo sokaria gatho ndu wa githiria healthy wacoka gutukia muoyo jo. Kitu kimo baba jo kwa magari hasa mwana baba jo. Twabirie jo kwa para ile tu kwa tugezi baba jo. Tuherie misimere ole baba jo kwa ikeboni mu. Kwa utapata kwa misitu kwa jefa kwa tukai wa yana utagia kule utagia kuhusu pale kihane je kurumio tupige kile ndio ni wake kabini hivi kama tuwata na mafanya makosaje za urumu na sore warutelie kurulio je kwa kuna grava kwa jefa atimia biwa na sia biwa masipo kala onaotoa manekana na mafanya makosa ni kama udonela ya kule ya kuliwa roho ya kuhusu pale tukai wa kuma kwa kunegera kwa jefa mashabiki moja ndio kwa manekana na mafanya makosa lazima masimo na kwa tamale kwa jefa Wangigo tafakaje upai. Ndio muthenya wa muthe tuwikuria kiambiriria kikia muthenya gitagate ona gutakirikire toje upa. Patiko kisikara kwa joga kwa ino kuruhusu kujetaga kwa joga. Aishokia gaza kwa joga na ndio doa gina ngie kwa joga. Ama gikoro kwa joga mena mapatari. Tukaza ifa kwa masili kulingana ipatari au moyo kwa joga. Tuko wana makitu kimenegati joga no amaigwa na nizaini wale kwa Kristo diketoa ona nikitoa God. Amen and amen and amen and amen. Egi mwana wa matuguru kumano deo na ugaizirie wanya nikie na ikali hale uri ko haraka zaje dorori dawa yote manabi mulejo. Asante wega. Thank you. Good. How get my name? Yeah, metamayo. So kiugera rutoke uhoro amerire gotathie ugona wogoka tathie kumuthagathaga gera sikaro. Bas atiru tagaja gatho cia mwanyakuru we muthikiria wa Inoro FM na muno we muthikiria wa tafarira ya Rashuria Sunday edition. Mimi napenda we tena sana twithania wega ni na mabusko makwa na leo gutiga gitigeke kana gutigire mwaro ndigire mundu muturi wa mwiru ndungata ya Ngai nigetha aguturithie hau hangi wewe mitambo-ini. Thank you so much. Gena wiki njega, gena muthenya mwega na irathimo cia Ngai. Joy wa macaria ni hindi arainuka
nerutha nä rainuka thaa ici thaa 11 mwathani ririkana ndungata ĩno ririkana mũirĩtu ũyũ mwathani mũirĩtu mũnini ainũka thaa 10:30. God bless you. Anyway, semana na mũthenya wa rũciũ twĩ gũkũ niĩ nawe twĩ na mũndũ gwĩtwo referee Mũnyathi na tabarĩra ya kũihũria. Bye bye and bye bye for now. Njĩtagwo Jomo wa Nyathira, ndathiĩ kanitha kũrĩa St. Anna Joachim Catholic Church. Hau kĩrĩma-inĩ kĩa mĩtamaiyũ Jesũ akiugĩra rũtoke ũhoro amerire ũguo ndathiĩ ũguo noguo ngoka ndathiĩ kũmũthagathagagĩra cikaro ũguo muona ndathiĩ ũguo noguo ngoka na ngoka harĩ inyuĩ nĩnginyĩte itu nĩgwerire rũto rĩrĩa tuire kwambata kĩmatigĩra roho amaikaragie kũmũtiga ũguo aciana cia ngoriai amunda mutiga werũrĩ njũi nĩngũthaitha abai karagie ngoro cianyu nĩguo mũtikae kũgwa magerio-inĩ ũguo muona ndathiĩ ũguo noguo ngoka na ngoka harĩ inyuĩ nĩnginyĩte itu nĩgwerire rũto rĩrĩa tuire kwambata kĩmatigĩra roho amaikaragie nĩ nyingĩ makĩria na nĩkĩo ndathiĩ kũmũthagathagĩra na wona ciarĩka nĩngamũiyĩra tũthiĩ nĩguo harĩa ngakorwo mũgakorwo ho ũguo muona ndathiĩ ũguo noguo ngoka na ngoka harĩ inyuĩ nĩnginyĩte itu nĩgwerire rũto rĩrĩa tuire kwambata kĩmatigĩra roho amaikaragie rĩu nĩngũgeria gũtuka mwĩrĩ ũyũ nĩgetha niĩ ngamũtũngarĩra-inĩ hĩndĩ ya gĩikũrũka no thamaki na riri maitho makwa makono cio angwĩrĩire ũguo muona ndathiĩ ũguo noguo ngoka na ngoka harĩ inyuĩ nĩnginyĩte itu nĩgwerire rũto rĩrĩa tuire kwambata kĩmatigĩra roho amaikaragie Tagaza horo nĩ mũheane wakũigua nĩigue wakũrega ikare wĩũria ũgakorwo atĩ hĩndĩ ĩyo gĩcoka hihi ũthingu waku nĩ ũkamũgucĩrĩria ũguo muona ndathiĩ ũguo noguo ngoka na ngoka harĩ inyuĩ nĩnginyĩte itu nĩgwerire rũto rĩrĩa tuire kwambata kĩmatigĩra roho amaikaragie ũguo muona ndathiĩ ũguo noguo ngoka na ngoka harĩ inyuĩ nĩnginyĩte itu nĩgwerire rũto rĩrĩa tuire kwambata kĩmatigĩra roho amaikaragie Shesheni hakuwe nawe. Gwabata irema nyone ũthiũ waku na kũrĩa kũrĩ kũngĩgũcaria arĩria ngoro ĩno yakwa nĩ kwĩrireirie we mũnokia werũ-inĩ ũyũ rĩ gĩkuũ nĩ ũĩ ndiũĩ Ngai ingĩ nowe ngocaga mũthamaki ngoro ĩno yakwa kĩhurũko rĩu ngũkwĩhoka o ta mwana
kona magigi Onathi aina miethi kwagire wihokeku Wigire ndukeagira mukwihoki tehereria Erithia na mawira madagoni muhonokia Numera thuti uyu wa irio cia ngoma ni kirumi Wabia na roho karikia na mwiri Miungu kwihoka hota mwana Twikeru kenge moko-ini maku Jokia wedo-ini cio witu wakiambiriria Ianda kwendaga hota mwana We Jehova Kwihoka itegũthangania Dhahabu na fedha itinyotora Ritwa inene na ngumo itieng'una Warie wa mĩgũnda na buroti cia Nairobi Tirahe thayo rĩa ndeciragia ndagĩa nacio Nikahe thayo na kĩhurũko ci thahabu Tikeherie ngoro ĩno harĩ we Nindagithia umenyo wakwa kiene Ndanyarara ugi uyu na umenyo Ndacina meyana no kwĩrahagĩrio wetu Mũkwĩhoki ũmũtongagia ngoro ũkarĩhu Ũgĩe gĩikaro ngoro-inĩ yakwa makũmbĩ Mangoro yakwa kawe ikare kuo Miungu kwihoka hota mwana Twikeru kenge moko-ini maku Weta hota Jokia wedo-ini cio witu wakiambiriria Uthamaki Ianda kwendaga hota mwana Dwarane nawe Kwihoka itegũthangania Kĩama kĩranjĩtire mũcemanio Ndariaca Jesũ ngĩrwo icio no ng'ano Iria twaganagĩrwo nĩ mũthongo wa tene Akienda tĩri wa mũgĩkũyũ mĩgũnda Tũcokerio tũkĩmĩtua Ngai menyerera Kĩwenda kwĩ Ngai nĩ mũhianano Miungu kwĩhoka hota mwana Twikeru kenge moko-ini maku Jokia wedo-ini cio witu wakiambiriria Ianda kwendaga hota mwana We Jehova Kwihoka itegũthangania Wenda gũtwarana nawe Ũkaũhonie ngoro ici nĩ hũthũ Nyota ĩno ya kũihũria makũmbĩ Nĩ kuona thĩno ĩrĩ thaka ta tũgũtũũra kuo Nginya tũkariganĩrwo nĩwe ici ngoro Kahana mĩhuko mĩtũrĩku tiganagĩra Ndeithia gũtara matukũ makwa Susu witũ anjĩtirie caya kĩwĩita thĩ Ngĩmũria kaĩ cai ũtanagũkenia
marakara metagia thakame uingai tuhonokio koboine wa ngomi mĩgiro na irumisha ndĩro tũthamakĩre ũkwĩhoka ota mwana ũthamakĩre ngoro yakwa rũkenge moko-inĩ maku mwathani. Oh yes, nĩ ma nĩ ngũkwĩhoka o mũno makĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe amũkĩra ngeithi cia wendo wa mwathani ndĩ mwega ndirĩ na kaũru nĩ honokete Jesu nĩ mwathani ndĩ gũkarata ona nguĩte thayũ ona umithio wa wĩtĩkio no ngwete na njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra na nĩ wega ũigue wĩ karibu mũno mũno makĩria ũigue wĩ mũnyite ũgeni ũrĩ harĩa hothe ũrĩ na nĩgetha ũke tũgĩe na ngwatanĩro ya ma hatarĩ itherũ twambararie mwathani tũmũgoce tũmũkumie ona tũmwĩre nĩ mana ti itherũ nĩ agĩrĩire tũmwĩre na mana ti itherũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ marĩ mothe nĩ tondũ nĩ manĩ kanya na nĩ mweke ũngĩatũhe na tondũ mũthenya wa kiumia nĩ mwega ngengere ĩgĩtana njũkĩre na andũ akwa othe tũkahoe na tũgathe Ngai ũkai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai kanitha-inĩ ũyũ wake mũrĩ kĩa Inoro na ngetwo Bwana wa Inoro karibu sana na nĩgetha twambĩrĩrie gĩthomo ũrĩ harĩa hothe ũrĩ atwarithia ngari athii ya nduthi harĩa hothe ũrĩ rũgendo-inĩ rũrĩa ruothe ũrĩ na maũndũ-inĩ marĩa mothe ũrĩ ketũke tũthikĩrĩrie na tũigue ũrĩa igũrũ rĩroiga tũhorere tweterere mwathani atũrũmbũiye na tũhotanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Mwandĩki wa thaburi ya 22 mũhari wa mbere na mũhari wa 2 maandĩko makoiga Ngai wakwa ũkĩndiganĩirie nĩkĩ ũgũgĩikara haraya nĩkĩ ũkaga kũndeithia ũgakĩraihanĩrĩria na ciugo ciakwa ngĩrarama Ngai wakwa ngũkaya mũthenya na ndũngĩnyamũkĩria ona gwata ũtukũ na ndingĩona ũhurũko. Moritha tũkoiga atĩrĩ no ĩndĩ we wĩ mũtheru we ũtũire ũikarire gĩtĩ kĩa ũnene harĩa ũgocagĩrwo nĩ Isiraeli. Nĩ mwandĩki na maandĩko maya maratũririkania ona ciugo iria mwathani Jesu akĩaririe arĩ harĩa ona mũgũnda-inĩ wa Gethsemane ona ningĩ na mana ti itherũ ona agĩcaya na agĩtubunyĩka na akĩgera no ĩndĩ akiuga wendi wa Ngai ũrohinga. Rĩngĩ na rĩngĩ ona twetagĩrĩra mwathani nĩ tũhoyaga mwathani nĩ twĩhokaga mwathani nĩ twĩrĩgagĩrĩra mwathani nĩ twĩhokaga mwathani na tũkamweterera maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ona Jesu agĩtuĩka na agĩkaya akiuga Eloi Eloi lama sabakithani Ngai wakwa ũndiganĩirie nĩkĩ. No mothe rũcinĩ rũmwe mwandĩki wa thaburi mũndũ mũteng'erie mũndũ mũhanyũre mũndũ thaithĩte mwathani mũndũ ũrĩtie mwathani amũririkane no arona Ngai no amũtiganĩirie atĩ agakaya na akararama. No nĩ atĩrĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka mothe ona maũndũ-inĩ marĩa tũrĩgeragĩra nĩ tũrĩkĩonaga moritũ makĩrĩ kuo nĩ makoraga andũ nĩ matindĩkaga andũ nĩ mahatagĩrĩria andũ mĩrimũ nĩkĩo tũrwaraga mahinda mothe ona gĩkuũ na kaingĩ gũtigwo nĩ arĩa twendete tũhe hinya baba tũmagĩrĩria na maũndũ macio mothe nĩ magĩkoraga andũ na wagi wothe. No nĩ atĩrĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka mĩnyamaro gatagatĩ-inĩ ka ruo gatagatĩ-inĩ ka mathĩna gatagatĩ-inĩ ka moritũ ona marĩa ũragerera Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene na ndoka gũkũmĩrĩria ũkwĩra nĩ aramona nĩ aramaigua nĩ amaine nĩ amoĩ nĩ amakũraine na nĩ atĩrĩrĩ no kahinda ta ibu cia rĩaritho agũkĩrĩa kũgarũrĩra mũtũrĩre gũcenjeria mũtũrĩre ũgĩe na rwĩmbo rwerũ rĩu ti rwa gũtiganĩrio rĩu ti rwa gũtirikwo rĩu ti rwa mathĩna rĩu ti rwĩmbo atĩ rwa kũhinyĩrĩrio mũno ngũina rwĩmbo rwa gũtũria mũthenya wa ũmũthĩ
nĩ ũndũ wa ũhoti wa Ngai ũrĩa wahonokirie akĩnduta kũrĩ ĩno tarĩ gĩkindĩrio ningĩ akĩhero o wake agĩtuĩka kĩmũrĩ nĩ andũĩrĩire Mwathani nĩ andũĩrĩire mbara ciothe na mageria akahotanĩra njuge atĩa ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocage rĩtwa rĩake tondũ nĩwe Ngai gatagatĩ-inĩ ka mothe akĩrĩkia koiga atĩ no ndĩ we wĩ mũtheru oyo tũire ũikaria gĩtĩ kĩa ũnene harĩa ũgocagĩrwo nĩ Isiraeli Jehova ndathama gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene Jehova arĩ o gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene maũndũ moka mathĩna moka magerio mĩnyamaro na kũhatĩkwo na gũtindĩkwo na gũthĩnio Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene nĩokaga na agakũigua mũkaĩre nake nĩe gũkũrũmbũiya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru amen reke tũhoe rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Ngai mwega na Ngai mũtugi nĩ tũgũgũtĩĩa nĩ tũkwambararia nĩ tũgũkũgoca na tũgũkumia na tũkwĩra nĩ wagĩrĩire nĩ thengio nĩ kuona mweke na kanya Mwathani Ngai watwarahũra watũrindũria Mwathani Ngai watũringaringana nĩgetha tuone mũthenya ũyũ Ngai no kũgweta twagwetire we nĩwe wa ũkinyanĩria rĩu Mwathani tũkĩrĩ haha Ngai thengio nĩ tũkwenda kwera na kumbũra mehia na mahĩtia maitũ ona gũkwĩhoka mũno makĩria gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe ũtũrekere na wĩtĩkĩre igongona rĩo na niĩ ndungata yaku Mwathani ũtherie Mwathani na ũcine rũrĩmĩ rwakwa na mĩromo yakwa Mwathani Ngai na ikara rĩo hako waku na kiugo gĩaku Mwathani nĩgetha maũndũ marĩa ngwaria kiugo kĩrĩa ngũhunjia marĩa mothe twĩka kanitha-inĩ ũyũ Mwathani ũgocwo na ũkumio na wambarario Roho Mũtheru wa Ngai harũrũka Holy Spirit fire come down Roho Mũtheru wa Ngai Holy Ghost fire come down na nĩgetha ũgĩe hamwe na ithuĩ rũcinĩ rũrũ ũkĩ ũtũthamakĩre kanitha-inĩ ũyũ wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro ũkĩ ũthamakĩre mĩtũrĩre itũ ũkĩ ũthamakĩre mĩciĩ itũ ũkĩ ũthamakĩre bamĩrĩ citũ ũkĩ ũthamakĩre andũ aku othe kũrĩa guothe marĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri gĩtũtongorie Mwathani Ngai gĩtũmenye gĩtuĩke riumagarĩro na ihũndũkĩro ritũ Mwathani twarana na ithuĩ rwa mbara citũ arĩa arwaru ũmahoni arĩa mena kĩana maithori Mwathani ũmomĩrĩrie tũthondekere njĩra kũrĩa gũtaririkana bũrũri witũ na ũtongoria na maũndũ mothe mawĩgiĩ Ngai Mwathani ũka rĩu na nĩgetha ũtũhotanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe tũkwenda kwĩrekereria na kũrĩ we rĩu Mwathani Ngai ũtũthamakĩre ũtũrũmbũiye ũtũmenyerere ũtũgitĩre ũtuonekanĩre Mwathani twarie thakame ya gatũrũme Mwathani Ngai gĩa hamwe na ithuĩ rĩu kuma rĩu gũthiĩ na mbere Ngai twĩ moko-inĩ maku tũtongorie no twane na ithuĩ Mwathani Ngai wĩgocithie kũrĩa rĩothe kũrĩa guothe megũkorwo marĩ Mwathani ona kwa SMS ya 22989 kũrĩa kwa X Inooro Kĩikana Mũturi wa Mũirũ kwa Facebook page ya Inooro FM na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ blessed and favored ona arĩa megũkorwo kwa YouTube ona arĩa silent listener ona arĩa me diaspora Mwathani tuoneana na kũrĩ we Ngai rĩu gĩtũthamakĩre Mwathani Ngai thamaka Mwathani thamaka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ ona ningĩ rĩa Roho Mũtheru amen na we karibu sana tuingire kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ tũrathimwo hamwe karibu no rathimwo nĩ Mwathani njĩtagwo Bwana wa Inooro ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra karibu tena sana menyithio nĩ Inooro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Shesheni hakuhĩ nawe wa Kĩmũrĩ tukahoya Mwathani twagũtĩa twagũtũgĩria twakwambararia tukagoca Ngai live andũ arĩa athingu na holeri ngoro njega ciyũire tha tugathoma ciraki nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka ũru nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka naĩ ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus na campus ĩno mamũhĩre makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra kĩhonokomita
murata wakwa ri hari uri thikiriria ngwe oro tondu ringi no ngwe kiugo ngoro yaku ihorere tukaigua kiugo. Jehova munene wa ita kuga atiri thutha wa kahinda kanini ni ngathingithia iguru na thi ringi. Kanitha wa Kimuri kia Inoro na muturi wa Muiru. Muikari wa Nakuru na matora maria marigiceirie we munyiti ugeni mucio wotuginotana Inoro FM ugienda kwanirithia kimenyithia o giothe ukawa afisi to Nakuru Town Muthaite Complex ground floor room 1 Padit Neru Road tuhurire thimu 051 221 3922 kana 0722 391 256 warie na mwaka. Muikari wa Nakuru karefo mucio yo wotu ginotana Inoro shesheni hakuhe nawe wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Muikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Muikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Muikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Muikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Muikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Muikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Muikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. shesheni hakuhe nawe. Muikari wa Nyahururu na matora maria marigiceirie we munyiti ugeni mucio wotuginotana ugienda kwanirithia kimenyithia o giothe ukawa afisi itu Lex Communication Service area inya Darwa House direct opposite Baron Hotel Nyahururu Town na kurigania na Clean Shelf Supermarket. Hura thimu 0720 842210 warie na Alex. shesheni hakuhe nawe. Kanitha wa Kimuri kia Inoro ngata ya Ngai muturi wa Muiru marugo matano ma kanitha wa Kimuri kia Inoro irongo ria mbere we bara we nyumba we mukawa-ini ona kana wi wira-ini o wothe kiumia rucini no kanitha wa Kimuri kia Inoro ni nagutangire uguo ingire gukwira karibu tumurikirwo hamwe karibu ni kanitha wa Kimuri na Ngai arogathwo na ni wega ni guka riu tugitwarane wega twikirane hinya twihoke mwathani twitikie mwathani tumwende na tumugoshe na tumuhambararie o tugithia na mbere na gukaya na ndukaigue kurwo ni hinya na ndugakue ngoro ni tondu mwathani ari ogite-ini giake kia unene na ni okaga na ni egutuhotana tukimwira mwathani kamugunda-ini ka maithori ndukanandige Bishop Paulo Ngure
mwathani ndukana tutige ya tugakorwo turituheirwo turitwo ni hinya turi harwaru ona tunyamarikite ona turigitwo tugwika atia na muturire ona ira tukaigua ngoro citu ciinamite ona tari guguo gwakia na twarora na twecurania na twethukua tukaigua maundu matirathie wega ndugatutige mwathani kamugunda-ini ka maithori ihinda ria thina minyamaro naruo ona yothe me mitambo-ini ndugetikire kumatiga uromaririkana uromacerera na nituwi icera riaku mwathani ni ria mwanya ni ricenjagia maundu ni rigaruraga maundu ni ritumaga miturire ya andu yagire kuhagira gitukire mwathani na ndugatutige we wigiti-ini kia unene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu uga amen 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 na Piusi Njoro wa Gĩturo Cucu Minji Njoroge Kaimenyi makanika Kanyoro wa Timboroa Njoroge Mũtetezi wa Kĩamũtũgũ Charles wa Ngasi ona to ũguo ningĩ Gĩtaũ wa Tarubu nĩ ndakuona atũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka mwathani na gwĩtĩkia mwathani na gweterera mwathani na kũmwĩra na mana ti itherũ gatagatĩ-inĩ ka mothe Ngai gatagatĩ-inĩ ka mĩnyamaro gatagatĩ-inĩ ka ruo gatagatĩ-inĩ ka maithori mwathani turakuhoya ndugatutige ihinda rĩrĩa ruo na mĩnyamaro ihinda rĩrĩa mĩtandiũko ihinda rĩrĩa mathĩna ihinda rĩrĩ rĩa kũgera marĩa tũragerera mwathani nĩ twakuhoya mwathani nĩ twagũthaitha atĩ na mana ti itherũ ndugatutige ndugaturekererie hĩndĩ ya mathĩna tiga baba ĩkũrora na kũngĩ tiga kũitho thiũ waku hĩndĩ ya maithori ameni na maundu magoka mari mega muno makiria tugithi na mbere na kanitha uyu wa Kimuri kia Inoro tugithi na mbere na kwambararia watho na kwira mwathani ni mana ti theru ni agirire mwandiki wa thaburi ya 22 wambiriria na gukaira na guthaitha mwathani na kumwira ni menyete ona gatagata-ini ka mothe wi mutheru no koragwo ikarĩire gĩtĩ gĩaku kia unene nduthamaga nduinaina agio ni maundu kanoka guo yohio nimo twekana agiria nduma-inĩ yuka kunde hero theri mwari wa nyoigete atiri maithe maitu niwe mehokaga makwĩhokaga nawe ukamahatura ati na mana ti theru aithe wa kĩrĩkanĩro ya mũndũ gwĩtwo Ibrahimu na arĩa angĩ mahokaga mwathani na mahoka mwathani mamũkaĩra mwathani akamahatura nĩ mana ti theru na niĩ mwari wa ithano uga atĩ we nĩwe makayagĩra magakĩhatũka nowe mehokaga na matigana gũconorithio harĩ na haria ithe witũ tũthiĩ na mbere na kwĩhoka mwathani nĩ tondũ arĩa mehokaga mwathani nĩ mahotanaga maticonorithagio arĩa mehokaga mwathani nĩ megwatagĩra kĩrĩa gĩothe mendaga arĩa mehokaga mwathani nĩ amokagĩra na njĩra ya magegania rũcinĩ rũrũ arĩ na haria ithe witũ nĩ twĩhokei mwathani ona rizi gucwe haha agu na agu oh hallelujah yes Lord nĩguo mwathani Kana
ceceni hakuhĩ nawe nĩ gũcaika na gwĩtiara-inĩ ya matumbĩ. Zoro gitugira uroneneha mwathani vyo tuhurite wigite-ini giaku kia unene thengio rizi gushugo kuni kwa Inoro mucii naguo ni wotuginotana kanitha ni wake muri kia Inoro ari na rithe itu tuthi na mbere na kwihoka Ngai na gweterera mwathani na kumwitikia maundu-ini mari mothe nake no eguka na turumbuie na tuhotanire na tunyamarure ni tondu ni ari tha ni tondu ni ari hinya ni tondu ni mwihokeku kana tiguo Paulu Kamau na Roja wa Nyama eni na guthi na mbere na kwira mwathani ni mana titherũ tiga mwathani wi mwega tiga mwathani wi mutugi tiga mwathani wi tha ni mana titherũ tungiria guthira tungiria kuhotwo tungiria kuhatiririka tungiria ona guthinikana tungiria ona andu makinyite muico tungiria ona tutingimenya tungiria ona turia bari hau na no witu gutuma na njira ni tondu na mana titherũ Ngai ni okaga na tiguo Pastor Johnson Kamau Maina wa IPC mukuru-ina wa mathina wa Oljororok na Njuguna uria warecwa Githumu kianwe. Asante sana ona Brother Jack wa Pasega na Bishop Keboi na Pastor Mwangi othe marathimo muno makiria na riu ni atiriri gatagati-ini ka macio mothe na maria turagerera ona uhoro wa kwihoka mwathani na gweterera mwathani na kumwitikia na kumwihoka na kumwirigirira ri ni akinyaga handu tukaga kwirwirira tugeta mwathani tukamwira riu mwathani haria hakinya ithuĩ tũtingĩhota mwathani harĩa maũndũ matukinyĩtie ithuĩ tũtiĩhota nowe mwathani uka ta mwandĩki wa Thaburi ya 35 Jehova gariũrana na arĩa maragariũrana naniĩ rũa nacio marandũithia oya ngogwata gĩthuma warahũke ũkĩndeithie ruta itimũ narĩo ũtĩmĩria acio mathingatĩte kĩre ngoro yakwa atĩrĩ neni ũhonokio haku gĩa na hinya mũrũ gĩa na hinya mwarĩ rekereria mwathani akũrũĩrĩre mbara ĩyo we ndwĩhota no mwathani oka egũkũrũĩrĩra na ekũhotana na maũndũ maku magĩre kana tiguo Benard Gatuthu nĩ wega kũrekagĩrĩria mwathani maũndũ mamwe tingo ciothe kwĩrũagĩrĩra oh yes gariũrana nao nĩ kanitha wake mũrĩ kia Inoro njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ nĩ honokete Jesũ nĩ mwathani waingatire thũ iria ciathĩnagia Isiraeli gariũrana na arĩa maragariũrana na niĩ Ngai arahũka woe ngona itimũ rĩaku rũe nao
ciakwa nacio ikarũgama mani gũcaithio gariũrana na arĩa maragariũrana na niĩ Ngai arahũka oe ngona itimũ rĩaku rũe nao arahũka oe ngona itimũ rĩaku rũe nao makinya makwa oi nĩ marũmanagĩrĩrwo namo ngaremwo nĩ gũtuĩkania ing'ara twairia wanjĩrĩire athingati na ũrũme na ihenya Ngai marũgamie gariũrana na arĩa maragariũrana na niĩ Ngai arahũka oe ngona itimũ rĩaku rũe nao arahũka oe ngona itimũ rĩaku rũe nao arĩa me muku na niĩ nĩ mandambũrũkĩirie moko marerana manyite ngingo yakwa nĩguo manine kwenda wĩke ũrĩa wĩkaga rĩrĩa watua itua rĩa kwĩrĩria gariũrana na arĩa maragariũrana na niĩ Ngai arahũka oe ngona itimũ rĩaku rũe nao arahũka oe ngona itimũ rĩaku rũe nao kĩhithe ndigakinyĩrĩrwo nĩ ndundu ya rekinaĩ ndũkareke ngorwo nĩ ithogonja rĩa ndwa rĩa oruma arĩa mabangagĩra maũndũ mau manĩte kũmenya gariũrana na arĩa maragariũrana na niĩ Ngai arahũka oe ngona itimũ rĩaku rũe nao arahũka oe ngona itimũ rĩaku rũe nao gariũrana na arĩa maragariũrana na niĩ Ngai arahũka oe ngona itimũ rĩaku rũe nao arahũka oe ngona itimũ rĩaku rũe nĩ mwathani arĩa maragariũrana na niĩ gariũrana nao mwathani etagwo Bernard Gatuthu thengio mũno Cege Karanja na Wangarĩ Mathare-inĩ Kĩgumo asante sana na shirika Mathare-inĩ Baptist matongoretio nĩ Pastor Mushiro marathimwo mũno mũno makĩria tũgĩthiĩ na mbere Mĩrĩ Kahinga ndona Mĩrĩ Hope Njoki ona nĩ ndona mũndũ ũtwo Cucu Minji ona Jimmy Nancy Faith Shakes Mwangi Jude Maina asante sana tũgĩthiĩ na mbere na kwambararia watheru tũgĩthiĩ na mbere na kwĩra watheru atũririkane na Pius Njoro wa Gĩturu harĩa tena White House na araninyagwo nake tena White House thengio mũno makĩria na James Bogwe Damam kũrĩa gũgwĩtwo Kingdom of Saudi Arabia nĩkuo KSA asante sana tũgĩthiĩ na mbere ona Gĩtawaro Magogona gaceri gake thengio mũno makĩria ona mũirũ twĩ hamwe mũno nĩ Stephen Karũmba kuma kũrĩa Kiserian thengio mũno makĩria Skipper Maina wa Gakĩndũ mũkorwo-inĩ aranjĩra arĩ kũrĩa mĩtambo-inĩ na nĩ mũrathime mũno makĩria arĩ gũkũ mĩtambo-inĩ nĩ mũrathime mũno makĩria na akandĩka na Gĩthũngũ the solution to our problems is in between the ground and our knees so kneel down and pray atĩ na mana ti-itherũ kĩhonia kĩa mathĩna maitũ gĩgatagatĩ ga thĩ na maru maitũ turia maru uhoe turia maru wĩte mwathani hoya mwathani biũ Frida Kawĩra ũkiwa Igembe God bless you ũthari mwengũrũki na maũndũ maku magĩre kwagĩra mũno makĩria rĩu na tondũ tweta mwathani atũrũĩre na tũtikota kwĩrũĩra na tũtikota mbara ciothe rĩ na gũteng'erania na kũrũa na arĩa mararũa na ithuĩ na marageria gũtũhatĩrĩria na gũtũhinyĩrĩria rĩ nĩ atĩrĩrĩ ikĩro-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ marĩ mothe rĩ nĩ gũtũũra ta ũrĩa Efeso 6
yaragia muhari wa 12 ona ngithoma kuma muhari wa 10 ni horo wa indo ciothe cia Ngai cia bara ati ni guoya indo ciothe cia Ngai cia bara ijokejo wega ko kauthiku muhari 10 gikoiga ati ni undu ucio kugiana gwitu tigwa kugiana na aria mena mwiri na thakame no ni gwa kugiana na mothamaki ona mahinya ona aria mathanaga thi no nduma ona mbuto cia maroho moru mekuria iguru ni uhoro wegie kuhoya muno ni uhoro wegie kwira mwathani akuhe utauku no menyo ni uhoro wa kumenya uthamaki uno wa kwigwatirwo kia hinya gwata matuko ma Johana Mubatithania ni uhoro wa kumenya ati hingo ciothe ni kwigiritanagia na mwathani ni kuria muri hari mwathani ni guikaraga hakuhe na mwathani ni kwihokaga mwathani ni kwaga guthangania na kugia na nganja ni tondu tutiruaga na mwiri na thakame Mesia ni atonyire thiini witu anikia ndege Messianic Singers na inena wa kiandege tutiroaga na mwiri na thakame Mesia ni atonyire thiini witu kana tiguo Debs Waitiki na Kenneth Muhoro asante sana wikuria gathaithi Ken ona mundu gwitwo Shake Tway indo cia kuroa bara nĩ nyingĩ onayo mĩrũĩre thitairo cia kũrana nĩ nyingĩ gĩcingana mabanga na ndatano kũrĩ andũ arĩa onoku acio matiũranaga na mwĩrĩ ona gwatuĩka tũrĩ na mwĩrĩ ũyũ Iroire ya bara thitairo citũ ciothe nĩ ciaro ona cio indo iria tũrũaga nacio indo iria irĩ na ũhoti wa gũthũkia mawĩra ma Saitani tũtirũaga na mwĩrĩ na thakame Mesia nĩ atonyire thĩinĩ witũ agĩaka mwako mwerũ wa kĩroho tũrũaga mbara iria cia kĩroho Ũhoro mwega wĩra mainyanya mũhari-inĩ wa ithano makinya ithathatũ igwe wega kũrũmĩrĩra meciria ma mwĩrĩ nĩ marehaga gĩkuũ no meciria ma roho nĩ ma muoyo arata moragia kaĩ twekire atĩa kũgarũra mĩtugo kũrekania na arĩa tũciaranĩirwo ikeno na mĩago ya thĩ twakenaga tũgĩciagĩra bata rĩu tũikaraga ta tũtoĩ ũndũ tũtirũaga na mwĩrĩ na thakame Mesia nĩ atonyire thĩinĩ witũ agĩaka mwako mwerũ wa kĩroho tũrũaga mbara iria cia kĩroho nĩ kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro ceceni hakuhĩ nawe inyuĩ muonaga tũtukĩte ithithi ũrohingũrwo maitho thĩinĩ witũ kũiyũrĩte gĩkeno ũtũũro witũ onagwo wĩ wa thĩna no rĩrĩa tũhunjagia tũheanaga ũtonga wa gũtũũra woyaga Erohimu na roho o hamwe na meciria kũmũinĩra na roho na meciria rĩu mwene ithuĩ tithuĩ nĩ Mesia nĩwe watũgũrire tũmũgocithagie na mĩĩrĩ itũ tũtirũaga na mwĩrĩ na thakame Mesia nĩ atonyire thĩinĩ witũ agĩaka mwako mwerũ wa kĩroho
cia kĩro. Rĩrĩa tũtagũrĩirio ithweno twarĩ andũ akuo kĩro twagũranaga mbara cia kĩmwĩrĩ Mesia gĩtwĩra tũgũre kũrĩ we thahabu ĩrĩa ya goro itheretio na mwaki tũgĩtonga rĩrĩa tũtagũrĩirio ithweno twarĩ andũ akuo kĩro twagũranaga mbara cia kĩmwĩrĩ Mesia gĩtwĩra tũgũre kũrĩ we thahabu ĩrĩa ya goro itheretio na mwaki tũgĩtonga tũtirũaga na mwĩrĩ na thakame. Mesaya nĩ atonyire thĩinĩ witũ agĩaka mwako mwerũ wa kĩroho rĩu tũrwa mbara iria cia kĩroho thengio Joseph Wainaina wa Kĩandege gũkũ nĩ kwa Inoro nĩ ndona ona Justa kuma Mĩrũ aranjĩre mĩtambo-inĩ ona Jude Maina ndamuona na Lydia Mwangi ona Esther Muigai thengio wa Marĩ wa Iria-inĩ Kagarari thengio mũno makĩria ona to ũguo ningĩ Jora Mugakuhĩ asanti sana ona Isaac Mũturi Mbũrũ Karĩgĩ Mbũrũ thengio mũno tũgĩthiĩ na mbere na kwambararia watheru na kũmwĩra nĩ agĩrĩire maũndũ-inĩ marĩ mothe mũtungatĩri Ngere ũgeithĩke mũno ĩni na Ngai agwĩke maũndũ mega asanti sana ona to ũguo Mũthee Mwangi Njogo wa Icaga Cirũ kũrĩa Tetũ na your cousin Charles Gĩtonga Ngatia kĩa Mũrũ Eroda kũrĩa PCA Uho-inĩ Church kwa Reverend Debo Muthi all the best asanti sana tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka na gwĩtĩkia Mwathani na tũkĩhoera arĩa morĩtwo nĩ hinya Ngai amaririkane na mahe thayũ wake na bamĩrĩ ya mũthuri wa itũra rĩritũ kũrĩa mbarĩ ya Njirũ wĩtagwo Bwana Gĩcũngũ nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani ena mĩaka 99 rĩu kũrĩ ciana ciake ithe wa Gĩcũngũ na arĩa angĩ othe poreni sana na mũgĩe na thayũ na mũmĩrĩrio nĩ Mwathani na Jehova Ngai wa Isiraeli okae kũmũrora maũndũ-inĩ marĩ mothe na my cousin ũngĩ wĩtagwo Wendi Wanja nĩ akũrĩa Kangemi matigĩtwo nĩ mami Lavo gwĩtwo wa Kenyara kũrĩ bamĩrĩ yothe ya wa Kenyara mũgĩe na thayũ na mũmĩrĩrio nĩ Mwathani na Jehova Ngai wa Isiraeli okae kũmũrora gĩai na hinya Ngai amũrũmbũiye na mũteithagie maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na kwagĩra o mũno makĩria na toguo ningĩ ona ndĩrona he bamĩrĩ yani kana Nũngari ya Thairũ poreni sana arĩa othe metainwo nake Joan wa Star Travel and Tours maramwĩtaga tata na Tony Thairũ na Patricia na ũmũthĩ kwĩna mahoya kũrĩa gwake kahinga-inĩ rwa Kabete na nĩ atĩ gagĩthikwo kiumia tũrorete na bamĩrĩ we kĩgĩe na thayũ na ũmĩrĩrio nĩ Mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na no tũrahoya thayũ na hinya wa Ngai hena bamĩrĩ ya Metropolitan Nifon Kĩgũndũ ararĩ primate wa African Orthodox Church of Kenya na ahurũkire mweri 14 wa kenda kũracemanio Sabezio mũthenya kuma thaa kenda na nĩ atĩ nĩ kũrekwo Rita Jason Priscilla Nakura AOCK Gĩthifamako na Metropolitan Nifon Kĩgũndũ agĩkorwo agĩthikwo mũthenya wa mweri 24 nĩguo mwĩrĩ wake ũkarutwo mocarĩ thaa 10 ũrario kũrĩa St Peter Mĩrĩthũ nĩ ũndũ wa night vigil agĩcokia agĩthikwo Aramithi mweri 25 wa kenda kanitha-inĩ wa St Peter Mĩrĩthũ na pore kũrĩ bamĩrĩ ĩno ngũririkanagia mũrũ Metropolitan Nifon Kĩgũndũ nĩ arire ciugo cia hinya mũno makĩria na arĩkia gũciaria no thikũ 7 irathirire arahurũkio nĩ Mwathani kiuga nĩ akena mũno nĩ agatha Ngai ndungata Ngai mũturi wa mũirũ nĩ kwambatĩra arabatĩra ũtungata-inĩ na ambatĩre biũ na kiuga nake nĩ gũikũrũka araikũrũka athiĩ mbĩrĩra-inĩ ya kwathĩkwo na Ngai witũ akahe mũthuri ũcio gwĩtwo Metropolitan Nifon Kĩgũndũ muoyo wa tene na tene amen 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 ona rwĩ haha rwa Gatoreki agendia mwĩhoko hamwe mahoya-inĩ agendia mwĩhoko huyu ni nani inaitagwo St Joseph Choir yeni oh yes
nĩ kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro. Kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro nĩ Mũhothines. Oyo nĩ Jesu wĩ hinya, Jesu wa Nazarethi wĩkaga maũndũ maingĩ na manene. Tabe Blessed Shake Karanja na Wakari Mĩrĩngo iri wa Kibe akĩnjĩra gendia mwĩhoko na Dr. Paul Kĩbico. Asante sana. Ona kwa gatho nyingĩ kwĩ Ngai nĩ ũkinyanĩria kĩoneki gĩa gũtuĩka mũtungatĩri. Thank you. Ona Beina Mũthoni wa kũrĩa Ndũgama Tetũ Nyĩrĩ. Asante sana. Ũrathimwo nĩ Mwathani tũgĩthiĩ na mbere. Ona Mwarimũ Jago nĩ iga rwĩmbo rũu nĩ rwega mũno mũno makĩria. Ona Zakayo wa Zumbukia nĩ ndamuona. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ ũhoro wa nakinya hau rĩ kaba kũgwa moko-inĩ ma Ngai. Tũrĩre ta andũ a Nineve makĩrĩra nĩgetha ndoka ngũhe kanyogoce Mwathani na kĩbungo kĩa rwĩmbo. Ũyũ nĩ Ruthu wa Mami. They cried, they crowed. Okorwo gĩthũngũ ta kĩu. Ĩni njiguĩra tha Mwathani. Goshen Records. Ndoka na ũtaitũra rĩrĩa rĩa Nineve rĩrĩa wamatũmanire ukiuga nĩ ũkũmanina makĩrĩra. Mwathani ũkĩmahonokia makĩrĩra. Mwathani
ciaku meciria makwa matherie tweroie kĩrĩkanĩro ũmbĩre rungu rwa mathagu maku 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 ũhumbĩre rungu rwa mathagu maku. Athekio na rĩu nĩ rĩo harĩa mũndũ wothe ona rĩakwa gũkũhoera rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ mwathani akũhumbĩre rungu rwa mathagu make no torie no tobore na mũtũrĩre wagĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru amen. Ndĩrenda rĩu ngũhe kanya ũgoce watheru na kĩbungo kĩa rwĩmbo kũgerera 0722 200720 0735989989 na nigetha twire mwathani ni wega tumugoce tumukumie tumwambararie ona ningĩ tumugoce maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe nĩ tondũ nĩ wa kwĩhokwo. Hũra thimũ rĩu ũkwa Inoro ũgoce watheru na ũmwambararie maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe no mwĩre nĩ mwega. Yesu nĩ mũrĩithi. Ĩni wa mbũri ciake tũngĩgĩũka mwakĩregwo katakĩrĩguo wega ma. Ĩni nĩguo wega na nĩguo kwagĩrĩire na ũcio nĩ ũhoro wa ma na gũtakĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra. Ĩni twĩre mwathani wakwa njakanĩria tawa nyumĩtwo o thutha nĩ nduma nene mbere ciĩruru ihana maiga. Hello Inoro. Ni ũgoce watheru na kĩbungo kĩa rwĩmbo na nĩgetha maũndũ magĩre kwagĩra. Hello Inoro. Hello. Njagure gĩcane. Ĩ. Mwana wa mũkũ ireke nĩngo ina rwĩmbo. Ina rwĩmbo gĩcane. Reke ndĩrũringithie. Mwathani wakwa njakanĩria tawa nyumĩtwo thutha nĩ nduma nene dona ciĩruru ihana marima mwathani nĩndariganĩrwo ndĩrwarie. Thengio mũno mũturi wa Mũriũ. Thengio gĩcane, asanti sana. Hello Inoro. Ĩni nĩ kũgoca watheru na kĩbungo kĩa rwĩmbo na kũmwĩra nĩ mana ti itherũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Hello Inoro. Hello. Ndire na ũru. Kanyoro wa Kiboroa. Karibu Kanyoro ũringithie. Ube wathi twagĩtumũra kanua kĩrutana akĩra kĩrĩndĩ-inĩ gĩtumbĩ wathi na tukĩongĩaga mũtamo nĩ ũteagwo. Atĩrĩ baredi mũturi wa Mũriũ. Eguo. Kejana hũra nikora tingang'arĩ hara mũturi Kiboroa. Thank you. Ngogora matharu Kiboroa. Nĩ wega mũno mũturi wa Mũriũ. Asanti. Hello Inoro. Hello. Reverend. Nĩkwega na ũru. Ũcio wa kĩgogo-inĩ tetũ nyĩrĩ mwathani agocwo. Akumia mũno Jesu. Ngai akũrathime ndungata we mũitĩrĩrie maguta. Amen. Tũthiĩ na mbere na gũtwarithia wĩra wa Ngai. Ndĩrũringithie. Rũringithie. Wĩhoke mwathani rũgendo-inĩ na mũmenye wega ũtarĩ nganja bona thĩna tiga guoya wĩ guoko-inĩ gwake ndũkahotwo. Njũthĩrĩria Jesũ mwendwa witũ rĩtwa rĩake cagwo wa mathĩna yatoririe magerio na thĩna nĩguo tũgakinya igũrũ kwa Ngai. Nĩguo. Ũngĩgĩthiĩ kũrĩa wamũrĩirwo ũngeithanĩrie. Nĩguo. Na wakinyonera HSC ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ararĩ o harĩa mwena wa Kĩrĩnyaga rĩ. Nĩguo.
mugaithie muno ni tukwendete ndungata na Njovure Mathu wa Mathu Foundation yale gaithuri ni wa Kigogo-ini tuikare Inoro. Asante sana, thank you. Na no turathi na mbere. Elizabeth Maje, Caroline Wangari, asante sana. Ruseveva Dinyaga, hello Inoro. Hello. Amudo tomukumia Yesu Kristo. Tomukumia hede ciothe. Mukaria na mundu gwitwa Kanya Tumaini the Carpenter. Karibu sana urigithia Kanya. Tugwatanĩtio nĩ wendo wa Kristo Ngai, Ngai nĩ wendo. Kristo twendete tondũ tũrĩa Ngai, Ngai nĩ wendo, Ngai nĩ wendo, Ngai nĩ wendo, Ngai nĩ wendo. Nĩatwendete ithuothe atarĩ gũthutũkania, rekei tũgerekanie na wendo ũcio wake, twende andũ na itũ atarĩ gũthutũkania, Ngai nĩ wendo. Ndungata Nĩguo Kanya, nĩguo. Njera Akristiano othe asante Rafael Tumaini Parish. Thank you Kanya. Tucemanie nyũmba-inĩ ya Ngai. Asante, thank you. Hello Inoro. Ati aria metagirira mwathani ni mahutagia ngoro ya Ngai. Tarora ne mugike isura emu mwana mundu mukuru muthiru hinya. Ngai wakwa ucio niwe njitagirira na ti mundu othanagia ndungata. Nĩguo. Uri mwega? Nĩ mwega ndie na ũru. Na nijagete ngale kito ndira kanya ndigito jabadi toritu mu Kristo region asubukie kuma na asubukie kenda sana kadi matu tambo ne Inoro FM. Thank you. Ndugitide kana ugithije jabete ko George Fashion nekedia guo jero kanyire town stage ya kenda. Thank you. Asante baba. Asante, thank you. Hello Inoro. Ndi muturua moiro. Ndire na ũru. Amaro hii ni kagararia bayo. Karibu Amare. Ngarero rigithie. Agerio nĩ maingĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ ũrĩ rũgendo-inĩ mbara no kuona tũtingĩtorio tondũ twĩna Jesũ nĩarĩtũhitaga ithagu-inĩ rĩake. Ngendaga ndamenya atĩ ndĩ mũgendi ngiye gũtuĩkania kĩrĩti kĩa nduma. Ngiye kũrĩ Baba ndagirio maithori ũrĩa ngakenaga thĩinĩ thũmbĩ yakwa. Ngenaga ndamenya atĩ ndĩ mũgendi niĩ ngiye gũtuĩkania kĩrĩti kĩa nduma. Ngiye kũrĩ Baba ndagirio maithori Thank you, asante sana wa Mare. Na Daniel Kegosio gaitheke muno we kuria Naivasha. Hello Inoro. Hello. Neko gadie na ũru. Ona ndio sinde kwa gafio mutuka muntu. Karibu sana. Wakinya korodi wakora kabwa mbere ya. Karibu sana urigithie. Urigithie. Kenyile. Ekaemorita na tumonilebe rado acio merire ando acio rene erutire makonia ana wakenya kamo niguo mathaithe Ngai mategũtha Ngai gĩkĩ kĩnyamũ kĩrĩa mũtwe no bandĩiria thana atĩagoire rĩa mũndũ na ithuĩ mũcokete gũthiĩta kĩnyamũ ndĩna mũkari ũmũthĩ tũgĩkĩ kĩnyamũ ndĩkagĩa thayũ. Hello. Muturito. Karibu, ni kwega? Ukangenia biũ na ndagucokeria ngatho no hore rwajenga warĩrĩ. Rwaruina gwaterĩrĩ. Wewe mũthigari wagũtana kanani yakĩro nĩ Jerusalemu njerũ hĩndĩ ĩrĩa ũkarita mũrĩmo wa rũĩ rwa gĩkuũ wĩmenyagĩrĩrai Tanzania reitũya. Thank you. Negorwa thank you. Asante sana ntuthiete wega riu turorete kuingira irungo ria keri na nguririkania irungo ria keri uikare o haha ni tukurora pinya cia kuhurana na stress na iguru rirauga atia. Ng'ang'a wa Njoroge is in the house. Good morning.
Good morning, Reverend. Good morning to you. God is good. All the time. And all the times. God is good and that is his nature. Wonderful. Asante sana. I'm a witness, yes. Ndina thayo muno. Neguo. Ndikire na uri muthenya uyu wa Sunday no. Neguo. Ya tariki 21 mweri-ini wa kenda 2025. Oh yes. Na ni uhoro wa kirathimo kuona muthenya ungi tugacokeria Ngai ngatho. Amen. Oh yes. Andie na kauru. Oh yes. Au kunyita ugeni. Na nigetha tuigire thiini wa mohoro na njira nguhi. Ndramenya wena maundu maingi utuhaririirie. Neguo. Riu twi rungu rwaku. Neguo. Ututungate. Ngai arogathwo. Na nitwagwathika. Amina. Ni thinacara cia rucini. Karibu sana. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM na itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro mogene motare. Inoro Oroshine. Thinacara cia rucini ngumenyithie mamwe ma maria turi namo. Aciari thukuru-ini wa muthingi wa St Francis Mang'u kuria Gatundu ya Rugongo ni mambite kwandikithia ciana ciao mathukuru maria meguthamira. Arutwo thukuru-ini icio marathamio niguo kuhe mweke mugunda wa thukuru ucio kuhuthika waki-ini wa thukuru wa kothi cia moko. Na mũmbunge wa gĩcigo kĩu Njoroge Kururia oigĩte nĩmekuongerera mĩako ya irathi na cioro mathukuru-ini maria arutwo acio marathamira. Mwandĩki witũ Erwa Mwangi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Meharĩrĩria maguthamia ciana thukuru-ini wa muthingi wa St Francis Mang'u niguo mugunda waguo ukorwo ũgĩakwo thukuru wa kothi cia moko. Rĩu nĩ manyitĩte thing'a na kũringana na mũmbunge wa Gatundu ya Rugongo Njoroge Kururia, namba nene ya aciari nĩ marĩkĩtie kwandĩkithia mathukuru marĩa makwenda ciana ciao cihingũre mwaka ũkĩte. Na njoke ndĩmacokerie ngatho tondũ aciari rĩu thaa ici 480 nĩ meyandĩkithĩtie na makandĩkithia kũrĩa ciana ciao igũthiĩ, na thĩinĩ wa riboti ĩrĩa twĩnayo thaa ici nĩ ĩronania atĩ ciana nyingĩ iratwarwo Mang'u Primary School. Kururia augĩte mathukuru marĩa ciana iria cirĩ thukuru-inĩ ũcio cigũthamĩra nĩ mekuongererwo irathi na cioro nĩguo gũtigakorwo na mũhatĩkano. Na nĩ ũndũ wa ũguo ithuĩ ta Gatundu North CDF nĩ tũraka irathi 10 Mang'u Primary nĩ ũndũ wa ciana iria iroka ciana 380, na ciana icio ingĩ iciandĩkithĩtie nyingĩ nĩ igũkorwo igĩthiĩ thukuru wa Mwea kuko nĩ irathi cia kũigana, na nini nĩ maugĩte nĩ megũthiĩ thukuru wa Kawĩra. Na nĩ ũndũ wa ũguo twĩ ta CDF nĩ tũgũthondeka thukuru icio megũthiĩ na tũgũthondeka na ihinda rĩrĩ rĩa mĩeri 3. Aciari Gatundu ya Rugongo makiuga atĩ nĩ maranyita mbaru waki wa thukuru ũyũ wa kothi cia moko itũũra-inĩ rĩrĩ, amu ciana ciao cikoretwo cikĩoha thabarĩ ndaya gwetha gĩthomo. Na gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩtũma niĩ nyende yakwo nĩ atĩ andũ aitũ a Gatundu North gũtirĩ gwakorwo kwĩna technical school teo, na rĩu ningĩ ona harĩa rakwo nĩho handũ harĩa hagĩrĩire piũ, tondũ ũngĩrora thukuru ĩyo ĩcaraundĩtwo nĩ thukuru igĩrĩ primary school. In fact it is less than 200 meters distance each, tondũ hena Mang'u na hena St Francis. Ona nĩ twacoka twerirwo uhoro wa tekniko ĩno ĩha Mang'u, na nĩ gũtũteithia tondũ ciana citũ irathia kũrĩa Thĩka. Gũkĩrĩ ũguo maugĩte atĩ thukuru ũyũ nĩ ũkwarahũra ona wonjoria wa Gatundu ya Rugongo. Wa mbere nyamũ ĩno nĩ ĩkũrehe mawĩra thĩinĩ wa itũũra ritũ, nĩ ĩkũrehe nginya ũhoro wa hostels, mũndũ nĩ ũgũgatwo nyũmba na tuo nĩ arutwo megũikara tondũ rĩngĩ ciakwo cukuru nĩ ciaga kũigana. Ũguo economy ya Gatundu North nĩ ĩgũkũra na ĩgũkũra yambĩrĩirie na ward ya Mang'u. Nĩ mũkwenda gũkorwo na college. Ceceni hakuhĩ na Inoro FM kuma Gatundu ya Rugongo kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Tũingĩre Thĩka kũrĩa andũ arĩa makoragwo na mawathe nĩ morĩtie aikia a kura gũgacagũra amwe yao hĩndĩ ya ithurano nene cia mwaka wa 2027 kũrĩa mwena wa Thĩka kaunti-inĩ ya Kiambu. Moigĩte marĩ na ũhoti wa gũtongoria mũingĩ itũra-inĩ cia gũthurwo handũ-inĩ ha itũra-inĩ cia kwamũrwo nĩ ciama. Mwandĩki witũ Moses Ngigi nĩagomanĩte nao na agatũrehera riboti ĩno. Kũrũmĩrĩra gũkorwo atĩ no namba nini kana ona rĩmwe gũkaga andũ mena wathe arĩa mathurĩtwo iturwa-inĩ cia ũtongoria gũkũ bũrũri-inĩ, andũ arĩa mena wathe rĩu nĩ morĩtie aikia a kura gũkamahe mweke wa gũtungata mbunge-inĩ ya bũrũri thĩinĩ wa ithurano ciũkĩte.
Peter Mbugua uria uri wathe wa kuona ni umwe urahuranira giturwa kia ubunge gicigo-ini gia Thika tauni. Ni andu aya agi no andu mena wathe ni urakora na mbeo ni namba nyinyi muno. Wathi county assembly ugakora na mbeo ni namba ni nyinyi muno ati andu acio matiri na andu akuigana wa akumatetera. Ni ni ngoretwo ndithika ihinda inene muno ndi murutwo ndi mwarimu wa high school na ni nyonete mabataro mandu a Thika megie githomo megie afya megie ogiteri. Arauga korwo andu me wathe no maheo mweke wa gutungata no macenjie bururi uyu na njira nene maundu-ini megie uthii wa na mbere. Employment wadikani wadu mena mawathe ni ukoragwo withi muno na reke ndimwire atiriri ona mwiga mutukiuga wathe tikwiremwo he handu hakinyaga tukenda kunyitwo guoko ni kumini atiriri guteithio. Aikari a Thika nao makiuga kuri andu mari wathe manatungata utongoria wao ukoragwo wi ngurani na wa uthii wa na mbere. Muikari wa Thika rugamai na atongoria aya tondu ni maratwira na magatuonia na cieko ati wathe ti kwiremwo na ni mehariire na mehotorete gutukinyukinya riu ringi. Kunoga ni tunogete na tukinyite stage area etagwo no more extension limit tondu nitugereti kwaria nenda-ini nitugereti kuma approach office-ini ciao. Ino ni ceceni ya Inoro FM Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Thinacara iraitukia ndagika 5 na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira gwithirana wega riu ni tugomane wona ciahanda thaa imwe rucini ruru ni ngatho ni guthie na mbere na gututhikiriria guku ni gwa ceceni hakuhi nawe Inoro FM njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Shesheni hakuhe nawe. Kanitha wa Kimuri tukahoya Mwathani twagutia twagutugiria twakwambararia tukagosha Ngai live andu aria liku na holeri ngoro njega ciyuire tha tugathoma ciraki ni kuri andu aganu makoragwo mainamite magicakaya no na kuu thiini makoragwo maiyuire ni rumena mahithaga mothio mao magetu ati matiraigua no riria mataronwo ti andu ega ni mundu ungigwika uru ni mundu ungigwika nai ngerekano nayo na toguo ningi aratake makimuhe campus na campus ino mamuhire makimwira ino mihuthire hindi iri uguthie nigetha ndukorage njira kihonoko mita murata wa akuri hari uri thikiriria ngwe oro tondu ringi no ngwe kiugo ngoro yaku ihorere tukaigua kiugo Jehova munene wa ita kuga atiri thutha wa kahinda kanini ni ngathingithia iguru na thi ringi. Kanitha wa Kimuri kia Inoro na muturi wa Muiru tuakiatungia pande hii bwana. Na nyinyi sida iko wapi? Tumeibiwa afande. Ati wamechukua nini? Si vitu mob. Ni vitu kama TV tu na decoder na kompyuta 2 na laptop 3 na microwave na simu 6 na some gold jewelry na a diamond ring na fridge. Salale, kweli mumeibiwa hiyo vitu yote? Ni yenu. Mbona mnakaa strong namna hii? Mbona hamjababaika? There's a kind of bank assurance that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Coop Bank Assurance for you. Na gari pia. But tuko na Coop Bank Assurance. Tuko sawa. Get covered real good through Coop Bank Assurance. Na Pepsi ino hehete wega fiu oturia nyendete. Wa oneno yakwa ni njega fiu. Hau ni hega. Reke nyambe nyumagare we warikia mihango yaku ri uhurire thimu ndina kaundu ndirenda gukwira. Amen njira tha ici nie ndire na airtime ya gukuhurira. Ai tondu Pepsi uranywa niki we nawe tiga kunguithio guo we kunywa airtime na Pepsi ati nywe airtime. Ni
Uguo niguo kuri igira thiini wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi. Wigwatira airtime na mbeca riria riothe urakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Urabatara kugura soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kana Sting energy drink. Ucoke uhure *459*3# utume namba iria ciandikitwo gikuniko-ini gia cuba yaku ya soda na wihotanire airtime kana kimanjika kia mbeca. Kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mitaratara kuhuthika nijitekerie ni BCLB number 0000258. Wichenjamure na Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew na utume namba iria yandikitwo rungu rwa gikuniko gia soda kuri *459*3# wihotanire airtime kana mbeca. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nihituke ni BCLB 0000258. Mawatho na mitaratara kuhuthika. Muikari wa Kiambu na matora maria marigiceirie ceceni ya Inoro FM rutorio hau hanyuja twi Kiambu Town, Kiambu Post Office House, ground floor kurigania na stage nene ya matatu ya Kiambu. Tuhurire thimu 0722222272 warie na Mary Jabi. Kiambu, karibu muciĩ ũyũ wotugi notana Inoro wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Muikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratunyita kugerera 98.9 FM. Muikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratunyita kugerera 97.8 FM. Muikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratunyita kugerera 96.1 FM. Muikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Muikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Muikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Muikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Inoro. Muikari wa Murang'a na matora maria marigiceirie ceceni ya Inoro FM ruturio hau hanyuja Murang'a Town to Benson Mugo Building kurigania na United Circle Hospital Road. Ukwaraniria na Cecilia namba yake ya thimu ni 0724614507 kana Martha namba yake ya thimu ni 0721601550. Inoro ceceni hakuhe nawe. Ekanitha wa Kimuri kia Inoro ngata ya Ngai muturi wa muiru marugo matano makanitha wa Kimuri kia Inoro irongo ria keri wifara wi nyumba wi mukawa-ini ona kana wi wira-ini o wothe kiumia rucini no kanitha wa Kimuri kia Inoro. Ni na gutangire uguo igire gukwira njitikiria kunyitia ugeni uri haria hothe uri turi irongo ria keri ni honokete Jesu ni mwathani ngetwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturi wa muiru na ndi mwega wikuria kwa SMS ya 22989 kuria kwa Exat Inoro kana muturi wa muiru kuria kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai muturi wa muiru Blessed and Favored na la diaspora na silent listener. Karibu sana na nigetha tumaniririe twikirane hinya twihoke mwathani twitikie mwathani ona tumwende muno makiria. Dominic Ng'ang'a igikiro na mwaki o mare ona James Bogu athekio muno makiria ni gwetikira tugie na ngwataniro ya marucini ruru rwa umuthi tuthathaie twambararie tugoce tukumie mwathani tumwire ni manatitheru ni agiriire maundu-ini mari mothe tondu ni wa kwihokagwo ni wa gwetagirirwo ni wa kwirigagirirwo twamwihokera maundu maitu na miturire itu no weguka na oka atuhotanire na atutoranirie na turumbuye na tunyamarure na kwagira o muno makiria maundu-ini mari mothe. Nguririkanie weherere kigio na minoga ya gutinda kuite mirigo meige na mirito kiuma shopping yaku oya kanya gakogore kiria giothe ravatara kugera citizenduka.com kana download app ya View sasa ushagure Citizen Duka utekurihio na dururu shagura indo iria ravatara no shirere na Citizen Duka makurene nginyo hau aku murango-ini na thogora wa shiringi 200 korwo uri matura-ini ma guku na Irofi guku ni kwa Inoro FM. Inoro
ceceni hakuhĩ na kwarwo atia gũikaire atia kwanyu nĩ kũroira kwĩna kũrũgũ kwĩna mbura kwĩna kũngĩ kwĩna ũrugarĩ mũingĩ na maũndũ-inĩ marĩ mothe Ngai arogathwo na nĩ atĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ tũrĩ nĩ ũkĩrĩ maũndũ maingĩ mahanyũraga andũ nĩ ũkĩrĩ maũndũ maingĩ matindĩkaga andũ nĩ ũkĩrĩ maũndũ maingĩ marehagĩra andũ stress nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ matũmaga andũ maigue me depressed mũndũ akaigua ndarĩ ũndũ arenda mũndũ akaigua ki na akarigwo kaĩ mũtũrĩre ũyũ wendaga atĩa kaĩ hihi gũikaraga atia tũngĩhota atia gũtũra tũkĩhũranaga na stress na tũgaikara wega na tũgatũra wega na tũgatũrania wega na maũndũ magaikara wega mũno mũno makĩria nĩ hakĩrĩ na pinya ngwenda tũgayane nawe rũcinĩ rũrũ igũgũcenjeria muonere na mwĩkĩre wa maũndũ matukũ maya tũrĩ na nĩgetha ũtorie no tobore no hote gũtũra wega na gũikara wega na nĩ atĩ pia mbere tũkũmĩta perspective nĩ muonere wa maũndũ wonaga maũndũ na maitho marĩkũ wonaga maũndũ matari atĩa wonaga maũndũ magĩthi atĩa wonaga maũndũ mearĩire atĩa na perspective ĩno kana muonere witũ wa maũndũ rĩ ũgũbatara tuone maũndũ kũgerera maitho ma Ngai tuone maũndũ na ũhoro wa Ngai na nĩ atĩrĩrĩ stress nĩ ingĩhaga mũno hĩndĩ ĩrĩa twanenehia mathĩna maitũ na tũngĩtua kũrora mathĩna na maitho ma Ngai nĩ atĩrĩrĩ nĩ atĩ stress ingĩhaga hĩndĩ ĩrĩa twanenehia mathĩna na tũkoiga ũrĩa me manene na tũkanyihia hinya wa Ngai tũkona Ngai tatangĩtũteithia tũkona Ngai tatangĩtũninĩra mathĩna tũkona Ngai tatangĩrũmbũyania na mathĩna maitũ kaĩ Ngai atangĩhota na hĩndĩ ĩyo nĩguo tũgĩa na stress tũgakĩhatekwo nĩ maũndũ tũkanenehia mathĩna tũkamona ũrĩa me manene no Ngai witũ tũkamũnyihia no nĩ atĩrĩrĩ perspective kana muonere wa maũndũ na maitho ma Ngai nĩ ũtũteithagia tũhote gũtoria na gũtobora Paulo akĩandĩkĩra Kolosai thĩinĩ wa Kolosai 3:2 atwĩraga rũmbũyagiai maũndũ marĩa marĩ igũrũ na mũtigae kũrũmbũyania na maũndũ marĩa marĩ thĩ maya megũkũ tigana namo roraga na maitho ma Ngai rora Mwathani cũthĩrĩria Mwathani wĩhoke Mwathani mwĩrekererie ona maũndũ mothe atĩ Ngai nĩ ahotaga gũtirĩ ũndũ Ngai ũmũremaga ona ũngĩthoma Luke 1:37 maũndũ mothe nĩ mahotekaga nĩ Mwathani mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩ gũthiaga na ũhoro wa wĩtĩkio no ti maũndũ marĩa tũrona no ti mathĩna marĩa tũrona no tũgathiaga na ũhoro wa wĩtĩkio atĩ no gũgakĩa mũthenya ũmwe Mwathani oke ũgĩthoma marũa ma kerĩ ma Paulo kũrĩ Akorintho mũrango wa 5:7 nĩ gũthiaga na wĩtĩkio no ti maũndũ marĩa tũrona kĩũria kĩrĩa ũbatiĩ kwĩyũria ũgĩtũra no gĩcemania na mathĩna rĩ kana thĩna ũyũ nĩ wa gũtũra tene na tene kana thĩna ũyũ he mũthenya ũgathira tũgĩcokeria nĩ atĩrĩrĩ thĩna nĩ ũthiraga thĩna ndũtũraga thĩna ndũrĩ mĩri mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ na rĩu ona mathĩna ũkona tarĩ mĩeke ya gũtoria na gũtobora na kũhotana tamaka no ririkane wega no tũrĩ ũmenyete atĩrĩrĩ Ngai nĩ mũnene makĩria ma mathĩna maku wagĩ stress nĩkĩ wehinyĩrĩria nĩkĩ nginya waya kũigua kwĩruta muoyo nĩ tondũ wa mathĩna marĩa wonete na nĩ atĩrĩrĩ stress nĩ kũnyihanyihaga hĩndĩ ĩrĩa tuona kwĩ Ngai mũnene ũngĩtũtoreria mathĩna maitũ kwĩ Ngai mũnene ũngĩhũrana na mathĩna maitũ na nĩ atĩrĩrĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ kuma rĩu gũthiĩ na mbere rorereria maũndũ maku harĩ Mwathani cũthĩrĩria Jesũ mwendwo witũ ĩrĩtwa rĩake tagwo wa mathĩna nĩ atoririe magerio na thĩna nĩguo tũgakinya gwa ithe witũ na nĩ atĩrĩrĩ Kolosai 3:2 rũmbũyagia maũndũ marĩa marĩ na igũrũ tigana na maya ma gũkũ thĩ rũcinĩ rũrũ ũndũ wa mbere ũkĩona maũndũ mothe na mathĩna mothe hũthagĩra maitho ma Ngai atĩ Ngai nĩ mũnene gũkĩra mathĩna nĩ tondũ nĩ Jehova ũrathamaka tũtitũragio nĩ maũndũ marĩa tũrona na maitho ĩrai arĩa athingu yes akorino othe haleluya arĩa mũkorino yes Arĩa
tondone Jehova rathamaka. Ushi watu binotana. Jehova rathamaka. Jehova rathamaka. Kubarikiwa nayo. Ni sana wake munyi ni Jehova rathamaka. Tutoragio ni maria turona. Turagio ni gwetekia Ngai kana tigwo richo njega na kuona sana na nsemunge asandi sana. Ona githiji wa thumani ari kuria shehe mathirani ndiramuona nginya kuria kwa YouTube. Asandi sana. Ni ona zaira zikavusha wa kuria Githunguri town na Ngai akuonekanire na wone wira mwega. Kezia getauni ndakuona aya ni amwaria mari kuria kwa YouTube. Yes, ona Bobu moja ona ni ari amekuria kwa YouTube, ari gari megwa Facebook, ari agikwa SMS agini silent listen na game kuria diaspora. Ana gaithirio mundu gwetwo Joseph Ndego ari kuria Siaro. Ini na gaithiria nkomoria na Gilbez asante sana. Tutoragio ni maudu maria turona ni perspective ni muonera wa maudu uria maikanaga na uria makoragwo matarie kana tigwo Fred Kinyozi na Michael Njogu wake Virigwe na nyina wa Karo awe kuria Muranga ugeithania muno makeria kuria Family Heritage asante sana na no akihara kiganda arajira kuria kwa Gituro maudu ni mega muno makeria maudu ine mari mothe ona wa Beni wa Matara asante sana
otuthiete wega na mbere na kanitha wake murikia inoro na kurathimwo ni mwathani kuririkania ng'endo ciaku ukiumagara wigo riu ni njira iria iratigia tondu riu urakuo ni matereba thomeru mena uigiririku athurime wega na wathie na wigo ni uraheo cashback wita customer uguthie haria ha Play Store kana App Store download app ya wigo kana tume SMS yakiwa wigo kuri 20425 na nikio turoiga wigo let's go. Oh yes, eni neguo kuri na gutangiri uguo ingiri gukwira shesheni hakuena atorere upi ya kere ya kuhorana ma stress na pi eno tiege ya kere ya kuhorana ma stress ni kindu gitagwo prayers mahoya ni kuhoya pi eno ni prayers na njira guo ni atirire you unload what you can't control no itorore urute kirio tangihota kuveregenya kana gucenjia kana kugarura ni tondu mahoya to kuhoya tu ni kwiiturura mbere ya Ngai ni kwiiturura no gaiturura mathina maku ukemea hura no kahoya Ngai akuhe thayo ukerekereria kwi mwathani ukera mwathani akumurumbuhie ugaikara ta Mathayo 11 muhari wa 28 maria Jesu atwiraga atagaturirikania ati tuthi kuri we ithuothe anogura tutigete mirigo miritu na niegutuhurukia twiiturure kuri mwathani ona nikio Paulo andikeiria Filipi 4:3 akimera ati mutigatangani undu uriku kana uriku no maundu-ini mari mothe muhoyage mumenyithie Ngai mabataro manyu tukeraga mwathani mabataro maitu na twamwira naguo thayo wa Ngai by the way no peace ni opposite ya stress tondu riu utari na thayo riu maundu ni makirituhaga muno makiria era mwathani na weiturure mbere ya Ngai umwire mwathani maundu maya na maya ni mandituheire maundu maya na maya ni mathinitie muno riu tutiraga niki kumwariria kaingi maona toguo ningi utanamba kumakahoya utanamba gwithinia hoya utanamba ona kunira hoya muru na mwari wa ithe witu tamaka eheria gitangiko na handu-ini ha gitangiko uthathaie mwathani umumenyithie mabataro na ngwire ati mahoya to muhaka macenjie maundu uria maikarite no ni macenjagia mundu mahoya ni mahotaga gutuma mundu ya ure mirigo iria yothe atitikanitie toguo Filipinya muhari wa 6 yatwira rucini ruru hoya mahinda mothe hoya weiturure mbere ya Ngai weiturure mbere ya Ngai maundu macio mothe makurituheire ma stress macio winamo manengere mwathani nake mwathani ni tondu ni arithana ni ari hinyari haleluya ni okaga na kahotanira handu wake kana tiguo Ruse Mwangi Jehova ni rio ritwa riaku haleluya haleluya Jehova ni rio ritwa riaku wewe munene waita tira irio geraya nyingi wendo ngigitaririka Jehova nilio ritwa riaku wewe munene waita njira irio geraya nyingi wendo ngigitaririka Jehova nilio ritwa riaku mawiko maku ni makugegania njira ciaku nĩ nyingĩ Jehova Musa akĩũrĩra kwa Jethero gĩtuĩka mũrĩithia wa ng'ondu wamwereire kĩhinga-inĩ oneo yarĩo njĩra yaku Firaũni rĩrĩa aregire kũrekereria Isiraeli oragire marigithathi oneo yarĩo njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku wewe munene waita njĩra irio geraga nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka
itherũ Ngai ndũtarĩrĩkaga ũrĩa ũtariĩ ũhoti waku nĩ mũnene mwĩkĩre waku wa maũndũ naguo nĩ ngũrani ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ nĩ ũbatiĩ kũgocwo na gũtĩo thire gĩthima-inĩ ndĩ mũnju mũraika ũke anjuge maĩ aujuga maĩ ngaga mũndũ ũngĩnjikia kuo nyone onio mũraika gũka no njĩre onawe kwĩre no njĩre mwe kĩringa kũya no njĩre ngĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka maũndũ marĩa wĩkaga nĩ manene ndũngĩtarĩrĩka Jehova ndũngĩtuĩrĩka njĩra ciaku nĩ nyingĩ we nĩwe mũnene wa ita naturaga ndĩ gĩtumumu kĩoya ndako kĩhaka maitho kiuga getha mbeciro wamu oneo yarĩo njĩra yaku mũthamaki warĩ na igweta Ngai ngĩrwara mũrimũ wa mangũ kiuga getha Jorodani oneo yarĩo njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita Ngai njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka kubarikiwa nayo indarwarĩte ndwari nene Ngai yaremire mathibitarĩ ndahoneire kĩgongona-inĩ oneo yarĩo njĩra yaku cio iria ndatũire njohetwo ngaga nayo ngaga mwĩhoko ndoreirwo kĩgongona-inĩ oneo yarĩo njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka ciugo ciothe nĩ woraga na rĩmwe nĩ mũcukani ũgĩũka ũkĩtũra njĩra ciaku nĩ nyingĩ iria ũgeraga ũgĩũka gũteithũra andũ arĩa makwĩhokete ngwĩyoneire na maitho makwa ũguo ndĩ na wĩira mũiganu wĩkaga maũndũ manene marĩa matangĩtarĩrĩka kuonania nĩ ũhonanagia kuohora nĩ wohoraga kũrathima nĩ ũrathimaga wendo ngĩgĩtarĩrĩka Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria
Ndiogera nyinge wendo ngegetarika Wewe munene wa ita Jehova Ndugetarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ Nyingĩ njĩra ciaku itingĩtuĩrĩka Ngoro yakwa nĩ gũgũtĩaga tũrũme Ngoro yakwa nĩ gũgũthathaiya Roho wakwa nĩ gũgũkumia Jehova Amũkĩra ngumo na ũgooci-inĩ ciaku Ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ Enema Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku Jehova gũtirĩ ũngĩ tawe pi ya kerĩ ya kũrana stress nĩ prayers nĩ kũhoya nĩ kwĩra Mwathani akũrũmbũiye na arũmbũiye maũndũ maku mothe ona kũhotanĩre na atwarane na maũndũ maku mothe nĩ tondũ warekereria Mwathani maũndũ maku ũtara thaburi ya 55 mũhari wa 22 Maburi ya 55 mũhari wa 22 yugaga maũndũ maku nĩ mekwagĩrĩra John Wakahedimeni ona mũndũ gwĩtwo njarĩte mainadi agĩkuona no kanjĩra we mũrathime mũno makĩria Mwarimũ Njagoni thank you and may God bless you and do you good tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ wako wake Mũrĩkia Inoro na wa Beni wa Matara ndiakĩmuona thengio mũno makĩria ona Cibũngũ Njirũ wa kũrĩa Mũthengera na IPCA Mũthengera thengio mũno na Irũngũ Gĩcoi wa kuma Rũngai na andũ a Rũngai constituency na Ikuru marahũke mathiĩ kanitha thengio mũno makĩria asanti sana nina imani thengio nĩ mũndũ wĩtagwo nina imani asanti sana o tũgĩthiĩ na mbere wega tũkĩhokaga Mwathani tũgĩtĩkagia Mwathani na tũgĩetagĩrĩra Mwathani pi ya gatatũ P ya gatatũ nĩ present ĩno nĩ kuga atĩa ũtũre ũmũthĩ ũtũre rĩu ũtũre ndagĩka ĩno ũtũre macio mangĩ maragũthĩnia botigane namo tũra ndagĩka ĩno no tũre wega na ũikare wega wenda kũrana ma stress na wenda kũrana depression wenda kweheria maũndũ marĩa mothe makũgiaga na magũtangaga tũra ũmũthĩ tũtagatũra rĩngĩ tũra ũmũthĩ ũtũre biũ mũno makĩria nĩ tondũ stress irehagwo nĩ mũndũ gwĩka mathabu na matarania ma na hau kabere nĩkwĩga JB Maina akiuga korwo nini nĩ ũcokagio rivathita mũtoka nĩ tondũ wa maũndũ ma na hau mbere marigireti ona hihi gwĩtigĩra rũciũ gũgaikara atĩa ngwĩre gũtirĩ kũramenyithanio ũrĩa gũgaikara thutha-inĩ nĩ manatitherũ na nĩcio irehaga stress na igagĩtũgia na gũtirĩ mũndũ ũtagiĩkaga rũciũ gũgaikara atĩa gũgathiĩ atĩa na nĩ atĩrĩrĩ hinya wa Ngai gũkorwo ho ũrĩ ho mahinda maya na nĩkĩo wĩ muoyo na nĩkĩo akwarahũrie na aratwĩra atĩrĩ thĩinĩ wa Thaburi 46 mũhari wa 10 tigani mũmenye nĩ niĩ Ngai be still and know that I'm the Lord God atĩ tigani menyai niĩ nĩ niĩ Ngai haleluya ona ũgĩthoma mathaa 6 mweri wa 34 tiga gwĩtanga nĩ ũndũ wa rũciũ na nĩguo wĩgire na nĩguo wĩthumbũrire na manatitho na maũndũ mangĩ na gwaka manyũmba rĩera-inĩ kũririkana Jesũ akĩana ngerekano ya gĩtonga kĩho gwenda mũririkane mũrĩmi ũmwe wa tene mũgũnda wake nĩ waciarire mũno na rĩrĩa acũranagie araramie makũmbĩ ngĩmwĩra mwĩro wa ngoro tiga na manatitherũ arĩ na haria ithe witũ ĩka atĩrĩrĩ no tũre wega horera hold on eat root kura muzizi horera hihia na hinya na thĩinĩ ũcoke o kahora mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ wĩnyitithanie na Ngai wĩohanie na Mwathani ona no uge hakuhĩ nawe Ngai nĩho ngwenda hakuhĩ makĩria Ngai wakwa na manatitherũ tũra ũmũthĩ tu present mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ na nĩ atĩrĩrĩ thayũ wonekaga kũrĩa magũrũ maku makinyĩte no ti kũrĩa guoya waku ũragũtwara na gĩthũngũ no tuge peace is found where your feet are not where your fears go hau nĩho thayũ wonekanaga macio mangĩtigana namo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ gũkorwo gũtũra ũmũthĩ
na gutura muthe wirigithanetie na mwathani. The presence of the Lord gonna go with you. Tigani niguo mwathani arakwira, tiga gwetanga, tiga gwethenia, tiga gwicurania uria kweruta muoyo ati tondu wa mathina kuingiha. Menya Jehova niwe Ngai, na ni aritugiragio mabururi-ini mothe ona thĩ yothe. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, unajigia kwa nini? Unajitanga kwa nini? Ndũtige, no menye Jehova niwe Ngai, na nĩ egũka na akũrũmbũiye na akũhotanĩre, na ahotanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, amen. Tũkũmwĩra we mwathani, tarora, ruku cheki, ona twĩra mwathani cheki sa God. Gĩtĩ-inĩ gĩaku Jesu nĩho ndehaga mateta na mabata makwa Ngei turura. Amundu nogagio nĩ niona ingĩgwĩta ndorimu, nĩ ũyuagwo kanjokeria na ugi. Rĩrĩa ngurarire mbara-inĩ cia mũtũrĩre ũyũ, ndoka harĩwe nĩ ũnũmbũyagia. Irondoko hano gakĩrĩrĩria kũhe thayũ, ngiuma hau ũhonetie guothe guothe. Tarora ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire. Tarora nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya, nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya. Ingĩriganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa we warutire Kalivari-inĩ guonye ndũre muoyo. Ndagĩrĩirwo nĩ gũkua we ũkĩng'ũra na thakame, meria mothe ũgĩkuua ithenya rĩakwa. Tarora ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire. Tarora nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya, nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya. Naigua kĩgoco kũmata mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Kĩmũrĩ kĩa Inoro FM nĩ hotbed ya irathimo. Ingĩgĩthiĩ kũnjũrana na wega waku Baba, gũtũũra gwaku ngũinagĩra nyĩmbo. Nĩndĩragaga mawĩko maku tondũ wĩ wa ma, warathima mũndũ ndangĩrumĩka. Tarora ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire. Tarora nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya, nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya.
tarora wone utugi waku uria unyigiheire ni ugegagia ngoro yakwa o muthenya. Pia gatatu, live in the present. Macio mangi ni mekwihiga. Athegio muno makiria. Beni Dongo ni dona shushu miji ona toguo ningi tugithi na mbere na kwihoka mwathani na gwitikia mwathani na gweterera mwathani na niokaga na gatuhotanira. By the way, na geithanirio kuria kanitha wa PCA Upendo Baraka Parish. Baraka Parish na mutugatiri muthuyu mothe ndathi kuhujia kuria kanitha wa PCA Upendo kuria Baraka Parish ni haria aya gwitwo Gataka ni na njoke twakirikia igongona service ya ndarikia kuhujia gicoke ngiheane giathi kuo ana mukirathimwo muno na tugicemanie kuo. Asanti sana. Ana jitagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa muiro ni honokete Jesu ni mwathani. Ona Jaiburu Junior kuma Turimoro athegio muno makiria. Ona Ndirago wa farm kwa Sagana Irungu Jam City wagi wa farm Rogai thegio muno makiria. Na eba mundu gwitwo Elizabeth ari Kasarani Police Station na Catherine ari Bakazi Training College Mwangi James wa Ira City Roitogito boda oiga mugeithike muno makiria maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe. Ndiracoka na pia kana no mbere ndaya. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Na mamwe ma marĩa Ng'ang'a wa Njoroge atuharĩirie nĩ atĩ thirikari ya President William Ruto kuorotwo nĩ kũhũthĩra mabilioni ma mbeca na thabarĩ itarĩ na mwerekera. Atwarithia boda mwena wa Nyandarua kwagithia kĩene mawatho ma kũramata sekta ĩyo. Na andũ 12 gũikio ngono bũrũri-inĩ wa Malawi makĩgeria gũthoga maumĩrĩra ma gĩthurano kĩnene. Anga mathĩna ma me Afrika guothe Ng'ang'a nĩegũgĩtwĩra ni macio na mangĩ maingĩ ithaa rĩkĩhanda. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ ya thogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Shesheni hakuhe nawe. Ni nane muciĩ wa tugino tana Inoro FM na nĩ tũgĩthiĩte wega. Rĩu nĩ atĩ tũrĩ pia kana na ya muthia ya kũhũrana stress na nĩ pace ũrathi na pace ĩrĩkũ? Pace ĩrĩa arabatarania actually by the way nĩ slow down and simplify. Kahora ati kahora mwarimũ ĩnĩ woka mũno. Rĩu nĩ atĩrĩrĩ stress maingĩ na maingĩ irehagwo nĩ kũgĩa na mathibindi mũtũrĩre-inĩ matarĩ nginya gĩthimi. Ona kwenda gũkĩonwo nĩ ũraikara wega gũtũra wega na gũtirĩ mũndũ ũtendete, no rĩu ũgateng'era kwenda gũtonga na ihenya, kwenda kũgĩa indo na ihenya. Na Koherethu atwĩraga thĩinĩ wa Korintho 3 mũhari wa 1 atĩ o ũndũ nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo, ũndũ wothe nĩ ũrĩ gĩtũmi mũhuro wa riũa. Ona ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Galatia 5 mũhari wa 25 maandĩko moigaga tũngĩkorwo tũtũire muoyo nĩ ũndũ wa roho nĩ tũthiage tũtongoretio nĩ roho mĩthiĩre-inĩ itũ, nĩ kũrekereria roho atwarane na ithuĩ, nĩ gũtwarana ikinya gwa ikinya na roho. Tiga gũtinda ũgĩteng'erania na maũndũ, nĩ ũgũthira, nĩ ũkũgĩa stress, nĩ ũkũnoga na ihenya. Amba ũhurũke, thiĩ kahora, ĩra mwathani agwĩkĩre ona akũhotithie gũkinyũkia wega. Torĩa tũina gũkinyũkia o kahora njerekeire homa atuine utia uteng'erania na maundu. Ona nduombĩtwo nĩ mwathani ũtũre na mathĩna na ma stress. Ona nĩ wega kũhurũkaga, nĩ wega gũikagĩria. Na njĩraga andũ kaingĩ na kaingĩ wĩra ndũthiraga, andũ nĩo mathiraga. Imagine nginya Jesu nĩ ahurũkire na nĩ mwana wa Ngai. Who are you? Nĩ atĩrĩrĩ, wathi kahora nĩ ũhotaga kũgĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ. No ririkane nĩ kũrĩ ihinda rĩothe. Koherethu 3 mũhari wa 1 ũndũ wothe nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo mũkũ mũhuro wa riũa. Thiĩ kahora, twarithia andũ kahora, ikara wega. Mos ona rũbaro-inĩ mos nĩ ũgathiĩ ũguo kahora. Nĩ
otiga gutuika kindu gigwitwo handiko na mana ti theru kana tiguo Kamau Karongo yes handiko na tumeri request cia mahoya inyuothe mwi haha ni moyo horo wa kanyumba kaihiga uria wambagiriria uthiaga kware ukagira handiko ugacoka ukamirekania hau nja umutaro-ini handiko ugate handiko ugaikia mutaro ugacoka ukagira thuri mena hinya imakamianura na kibui ugacoka ukoya tumahiga tungi twitagwo ndarugu tuu tutirekanagio hau nja twigagwo na mibango twitagwo ndarugu twitagwo ugani nĩ kũrĩ andũ angĩ haha matuire atumia yao makĩmatua handiko ugani handiko acio nĩ arĩa mamagĩrire kwao gũtirĩ mũndũ ũmenyaga nĩ marĩ atumia thaka ũguo makĩmarekania hau nja no kwanũrwo oi ugani handiko gũtirĩ mũndũ ũmenyaga ũrĩa kairĩtu kau kagĩrĩtwo kwao na neti nĩ kwanũrwo nĩ kũrĩ athuri acio no kũrĩa nyama choma makainũkia mahu oi metagwo handiko nĩ kũrĩ atumia angĩ matuire athuri ao makĩmatua handiko atumia acio nĩ aici acio nĩ arĩa mokaga makaiya mbeca cia mũthuri ũtukũ na nĩ mũhonoku makaigara rĩ mũrĩu oi nĩ handiko acio nao moyaga mbeca magathondekithia indo cia 3,000 gĩtenge ugani gĩtenge gĩa 3 mũcibi wa 3 na wigi ya 3 kĩratũ ya 3 kĩbeti ya 3 makeup ya 3 na chain ya 3 magacoka makagĩrĩra kamũthai oi kagoti kaende ya emergency na thogithi cia ciringi 30 metagwo handiko ati nĩ mbathide thogithi cia 30 oi nĩ handiko metagwo atumia acio nĩ ahonoku mũno mathiaga kanitha Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday makarehera muthuri wa kanitha kana mutungatiri tumaĩ twa ndimũ muthuri agatigwo mũciĩ na ng'ombe metagwo handiko acio nĩ arĩa mahagaga atungatĩri na matingĩrĩ mahagia tuthuri ao metagwo handiko ate magiraga tũindo special makarehera atungatĩri no kamũthai gatirĩ kona kĩndũ getagwo handiko ona thuri a gĩcagi mamũroraga makona ahana handiko tua mũtumia waku tua mũthuri waku ta mahiga maya metagwo ndarugo macio mekĩragwo na ki matirekanagio hau nja matithikanagio norimũ matirekanagio norimũ metagwo ndarugo athuri acio nĩ arĩa matũraga atumia acio ao out kagũrĩra pizza
onakora matirahota kuga to nĩ akũrũ maramĩta pitha metagwo ndarugo magathondekithĩrio tũkuo makatwarwo out nginya harĩa KICC makona Nyairobi metagwo ndarugo magetĩra atumia acio angĩ metagwo na watumia acio nĩ arĩa matavaga tuthuria na gĩtĩo ti gũikanĩrio indo wĩyoere hau indo wĩyoere hau ndiro wĩhiũhĩrie hau oi acio nĩ atumia arĩa ega mahana arĩa ona gũkũ Uganda mokaga menyihĩtie kamũzai gagasavo nĩkĩo kamũzai kainũkaga tene na nyama ĩrĩa njega no ti kũinũkia mara no korwo nĩcio mbeca iria mũthuri ũcio nacio mũheage gĩtĩo tondũ ũcio nĩ arenda gwĩtua ndarugo. Oh yes, ndarugo na mana matiga gwĩtua handĩko ĩyo handĩko rĩngĩ nĩguo ũrarera andũ ma stress maingĩ na ndakwĩra nĩ P4 ya mbere nĩ perspective urore maũndũ na muonere wa Ngai na ũrekererie mwathani maũndũ ya kerĩ nĩ prayers kana nĩ mahoya ya gatatũ nĩ presence ĩni gũkotũra ũmũthĩ kũkũ ũtigĩre Ngai na pia kana nĩ pace ũthiĩ na pace yaku ũthiĩ na ikinya rĩaku ndũgateng'eranie na maũndũ nĩ ũkũrĩa thĩna ĩni mwathani arotũteithia na by the way anada metagwo tũmũcai nĩ marĩ stress nyingĩ ndũgakorwo wĩ kamũcai Tawa kama ukarogo kama ujieni ajakaga muno. Agorikania View Travel nĩ maragũbangĩra maũndũ maku wega. Makororera kũrĩa ũkwenda gũthiĩ kũrĩa ũgũthiĩ gũikeria. Na View Travel matire no ndũngĩ otiga rĩu gũkorwo atĩ rĩu wamarĩria wamera ndĩrenda gũthiĩ kũna magagũbangĩra we no indo ciaku ũkũbanga ũcikue ũkore makũbangĩire nginya kũrĩa ũgũikara na kũrĩa ũgũthiĩ gũtũra na nĩ atĩ rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ atĩ wahũra thimũ 0703254254 kana mandĩkĩre WhatsApp rĩu nĩ atĩ magũgĩbangĩre trip ciaku ciothe ũthiĩ wega ũikĩirie wega mũno makĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe. DJ Maki George Musapiri ndagio nginya wewe kwa YouTube na ũthiĩ na mbere na gũikia request ciaku cia mahoya tũraruga irũngo rĩa mahoya. DJ Maki George in the mix. Nani mwingine wewe? Kuduko mugutari mai kana irio cia kuria ndainyĩrĩrĩkĩire ngĩaga mwĩhoko gutura muoyo nĩ ũndũ wa ng'aragu na nyota nene ya gĩkuũ githĩ Ngai waku ũkoragwo na ningo ciothe ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku maitho ma mwĩrĩ mũnaterekeire gũthira ũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra DJ Maki George in the mix. Kwĩ Ngai ũkaga na agaturũrĩra andũ ake ithima na maũndũ makagĩra etagwo DJ Maki George Musapiri in the mix maũndũ makagĩra kwagĩra mũno makĩria rĩu tũraingĩra irũngo rĩa gatatũ nĩ tũgũkorwo tũkĩhoya tũgũkorwo na Siraki na mbere ikia request ciaku cia mahoya na Ngai agũteithie na kũnina ma stress marĩa mothe wĩ namo
na wamukire hotani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru ameni. Ng'ang'a wa Njoroge, karibu tena. Asante sana Reverend. Karibu. No tuthiĩtie oro wega na nĩ ũgeithĩtio mũno. Nĩndaciamũkĩra. Nguonete mũndũ gwĩtwo Sharo wa kũrĩa Nyarifo na nĩ nguonete na Reverend Bidan mũkulima wa kũrĩa Mũrũngarũ nake no ngũmuonete. Rĩu andũ acio othe magakĩnjĩra ũgeithĩke mũno na matikĩrĩ na ũru mena thayũ. Ona Reverend Bogwa wa kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa IIC wa Elbagon na tũrĩkia na njambere ya kũrĩa mwena wa Ngong'u ĩgakĩnjĩra ona kuona kwega mũno na yathiĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa IIC wa Ngong'u na akĩgeithie mũno Reverend Samuel Wanderi. Oh yes. Yes, na ndikĩrĩ na ũru. Andũ a Ngong'u nĩ ũkĩmaikagĩria kanyamu na nĩ magĩkũnyitĩire rĩrĩa watũraga ũriũngaga Nairobi. Nĩ ndĩmeraga atĩrĩrĩ makandirikanaga. We nĩ ũbatiĩ kũmaririkana. Makĩririkanirwo makĩambatĩrire. Nawe nĩkĩ Ndio ciuga madirikana tondũ nĩ ndatũraga Nairobi thiũrũrũkaga kũrĩa Ngong'u nĩ ndathiũrũrũkire mũno tũgĩaka thoko kũu. Ndaririkana ng'ano icio maũndũ macio mothe. Githĩ ndũkũririkana? Ndaririkana rĩu magakĩndoraga wega nĩ tondũ no ndagĩtemire itemi maũndũ-inĩ ma gũkĩagacĩrithia mũikarĩre wao. Na hena mũthuri wetagwo Karanja wa Macedonia aroiga atĩa? Anjĩire Wacuka nĩ arutaga wĩra mwega mũno. Yes, Wacuka rĩ etagwo nyina wa Robi nĩguo kana Lea nĩguo nyaruta wĩra mwega mũno. Mũthuri ũcio nĩ wa kũrĩa Rũngai kanitha wa PCA Macedonia nĩyo etagwo Baraka Parish. Ogata Rũngai he merĩga gũthogothwo no acio nĩ thirikari kĩdogo nĩ parish ĩyo nĩ parish ĩyo na kanitha nginya wa Chapo na kanitha ũrĩa gũthiĩ kũhunjia mũthĩ na heana gĩathĩ wĩtagwo PCA Upendo wĩ harĩa Gataka nĩ ũrorete Rũngai. Gataka ndigĩkũĩ mũno itũra rĩu rĩa Gataka kũu ndiakĩrĩ meya mũnene ũndauge wa radio rĩu nĩ kũndũ ngũmenya mũno wathiĩ Gataka ũmageithie mũno nĩ andũ akwa acio ũre Kasasi kũu guothe aya na Bishop witũ Bishop Mutuku na by the way kũrĩa gwitũ Nyandarũa rĩ ithana rĩa thira Kenya Bethome nĩ ũkwaria thaa igĩrĩ nĩkũkũhe thaa igĩrĩ ndeto cia kũrĩa gwitũ Nyandarũa mara moja nĩ thaa ĩmwe rũcinĩ. Menyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM ona mburoka irĩte Inoro noyo ĩracinamu. Inoro FM Inoro rũcinĩ. Thirikari ya President William Ruto kuorotwo nĩ kũhũthĩra mabilioni ma mbeca na thabarĩ itarĩ na mwerekera atwarithia bodaboda kũrĩa Nyandarũa kwagithia kĩene mawatho ma kũramata sekta ĩyo na andũ 8 gũikio ngono bũrũri-inĩ wa Malawi makĩgeria gũthoga moimĩrĩra ma gĩthurano kĩnene. Tunapunguza pesa ya travel ya all government departments and all sectors. Tutapunguza by 50%. The first belt that must be tightened is State House. And I think we are spending too much money beautifying State House, which can wait until times are better. Nĩndageretie video maita matano gũkorwo ngĩũraga ciana icio tondũ nĩndathiĩte ngakinya mũico. No rĩrĩa rami ĩrokire kũrehe ikuũ tondũ rĩu ũyũ nĩ mũirĩtu wa akua wa kerĩ na hena mwanake erĩa gũkua 2 weeks time. Koretwo na thĩna mũingĩ mũno wa maĩ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ tondũ nĩ twaga tũtegemeagĩra maĩ ma mbura na sana rĩrĩa mbura yaga tũgathĩnĩka mũno wakorwo nginya nĩ mahiũ wakorwo nginya nĩ kũrĩma nginya wakorwo nĩ tũthũkũma tondũ tũtingĩhota kũrĩma. Thaa imwe cia rũcinĩ mũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩgwo ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na mene matũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge.
makao haya ni makao ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Kwa mapenzi ya Mungu, mimi ndio mwenye amri ya nani atakuja hapa na nani atakuja hapa. That State House has become the theater of absurd. It is a center of corruption and money laundering. Public funds are stolen daily and used as bribes to the people of Kenya. Na kuna wale nasikia wanasema ati watu wa chini wasikuje hapa State House kwa sababu umefungua milango ya hii State House. Andu makoretwo magitwa State House marakuwa uko na mabathi ma macukuru magitagwo ku State House mundu agacoka na ngiri 10 na no wega mbeca icio murero muthimu kaheo kura Nairobi ri na ne ko inua jamii ri njoke inua jamii teno ĩ haha amarutaga mawira matire na hinya ng'ombe no ni yanyu kamagurira injoku mutinie maundu mo muthie mukarindo cianyu wewe tu thie ona nige to muthe uyo ndakinya gatairo yo na ndekire giothe giko Right, na thirikari ya President William Ruto ni orotetwo ni muthurimu wa mathabu ma muingi ndagitari Nancy Gathungu kumana na kuhuthira mbeca nyingi hari thabari cia guku bururi-ini kuringana na riboti ya Gathungu. Thingira wa iregi wahuthirire muigana wa ciringi bilioni 1 hari thabari cia guku bururi-ini kwa ihinda ria mieri 9. Ni ndeto rarakite ya Kenya aria morotete President ni guthie mugaru na kiraniro gia kunyihia mahuthiro thirikari-ini ya Kenya. Jathani Kamau ni oratwambiriria mohoro maito ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Wabici ya muthurimi wa mathabu ma mbeca cia muingi ni thiete na mbere kuhithuria uria thirikari ya Mugathe Ruto ikoretwo ikihujia mai no ikanywa ndibei. Mutongoria wa bũrũri ni akoretwo agiteterithia uria thirikari yake irutĩire hari ũhũthĩri mwega wa mbeca cia muingi niguo cikorwo na uguni kwĩ muingi. Tunapunguza pesa ya travel ya all government departments and all sectors. Tutapunguza by 50%. No thĩinĩ wa riboti ya ica ikuhĩ ya wabici ya Gathungu yonanĩtie kwa ihinda rĩa mĩeri 9 thingira iregi kũrĩa nĩkuo cikaro nene cia President wahũthĩrire ciringi bilioni 1.7 hari thabari cia gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ ũndũ tuthurĩte maoni kuma kwĩ muingi makiuga thirikari nĩ ĩkoretwo na ũitangi wa mbeca cia muingi. Tutegũtara ng'endo iria hihi akoretwo agĩthiĩ na nja agĩthiĩ nja athiaga na private jets. Dr. William Ruto nĩ atige kuorota section ĩgĩ kana department ĩngĩ atĩ nĩ ĩramiciuci mbeca nĩ ambe amenye atĩ State House nĩwe ĩrakorwo ĩkĩananga mbeca cia Kenya at a very high rate. Hamari twajitagwo Kamau Castle ni tugoithĩrio maundu tutige kuneo mbia na guoko kuorio citauma na guoko kwa motho tondu uguo niguo mareka riria mongerera indo ona waneo bikibiki ndiri kindu ingiguteithia waneo kamacini kaguthi guthambia ngari thitima nayo iguru nduri undu ungiguteithia. Ona mĩcemanio ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtongorio nĩ mũnini wa President Professor Kithure Kindiki ona nĩ okĩrĩirwo nĩ mũingĩ. Ndaririkana maroima haha magathi na helicopter magatumĩra 100,000 magĩtwara indo cia ciringi 20,000 undu ũcio kamakia mũno na empowerment ino mareka makiuga ni andu marateithia gutire mundu marateithia tondu andu aria maraneo bikibiki ona ko ni 10 kandi 20 na aria makaneo kiria kingi mamilioni macio matigara megucoka meko ati. Ona ndeto ya mĩcemanio ya thingira-inĩ wa iregi nĩ okĩrĩirwo nĩ mwaho wa atongoria a mũng'ethanĩro. Eugene Wamalwa ni mũtongoria wa kĩama kĩa DAP Kenya. Na lazima tumalize hii siasa ya handouts na bribes. What we want is to do what is right for this country and to transform our country. Ruto na hii ushuru yake amefinya kila mtu. Wale anaita State House, ameita walimu walioenda State House ni walimu 10,000. Umechukua milioni 100 umewagawia hao. Wale wameshiba wakiwa State House siku hiyo, wale 470,000 wameshiba pia. Gerifa Watara Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi jetagwo Jathan Kamau. Na Kenya mathiĩte na mbere gutetia mwerekera wa thirikari ni ya gatano wa gwaka na kuhe ũthiũ mwerũ thingira wa iregi gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Ni mũbango ũrĩa wambĩrĩirio ro Januari ya mwaka mũthiru ũkĩhũthĩra mũigana wa ciringi bilioni 1.5 na harĩ bajeti ya mwaka ũyũ thingira wa iregi nĩ wĩrĩga gũthũkĩrwo mũigana wa ciringi milioni 800 niguo kugomania waki ucio uria utari uragomana wega. Hamwe na uguo ningĩ thirikari no yambĩkĩte ũthondeki na kuhe ũthiũ mwerũ thingira mũnini wa iregi wa kũrĩa Mombatha, Nakuru, Eldoret na Kakamega. Joel Kimani wa Njuguna nake agĩtambũrũkia ũhoro ũyũ makĩria. Waki wa kuhe ũthiũ mwerũ thingira wa iregi wambĩrĩirie mwaka mũhetũku harĩa President William Ruto arũgamirie mĩhang'o ya kĩwĩra thingira-inĩ mũnene wa iregi mwena wa Nairobi kwa
ihinda niguo kuhe mweke wa kiucio guthie na mbere. Oho makiria ma ciringi bilioni 1.7 ni ciahuthikire miako-ini ya thingira munini wa iregi kaunti-ini citiganite bururi-ini. Thingira munene wa iregi wa Nairobi ukihuthira ciringi bilioni 1.3, thingira munini wa Mombasa ukihuthira milioni 311, wa Nakuru ukihuthira ciringi milioni 116, wa Eldoret ukihuthira ciringi milioni 36.7, guku naguo wa Kakamega ukihuthira ciringi milioni 15.9. The key defining characteristic of a poor person is wastage. If you want to know a person is poor, read him by his wastage. So Ruto is just showing we are Africans and we are poor. Wastage. Priorities. What is a priority? To renovate State House? Ni miako iria yonekete gukorwo iri ya witangi wa kigina kia muingi. Atongoria matiganite thirikari-ini magikumithia waki ucio makienda kigina kiria gikoretwo gikihuthika kuhundurwo tabarira-ini cia uthii wa na mbere. Kenyans are suffering now and people are being asked to tighten their belts. The first belt that must be tightened is State House. And I think we are spending too much money beautifying State House, which can wait until times are better. Onao aikari mwena wa Moro mari na ciuria nyingi cia itumi cia thingira wa iregi gukorwo giakwo mahinda kwa mahinda, makiuria mutongoria wa bururi William Ruto kwerekeria kigina kiria gikoretwo gikihuthika hari tabarira cia muingi. Bururi ni muharu na bururi wina thina na andu mena thina muingi muno, koguo ni kurorwo maundu maria mangiheo priority. Tutige gutinda tukirwo State House ni irakwo, ni tuheo maundu maria mangituteithia ta kurihirwo ciana cukuru, gutwarwo ma university besha, ona cukuru gutwarwo ma besha ciao nigetha ciana ihote guthoma itegukorwo ikiingatwo macukuru. No tutige kurutirwo mawira maria matarateithia mwananchi. Handu-ini haseseni hakuhe nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Nakuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Muciĩ wa Tũginotana. Atongoria arĩa manyitaga mbaru thirikari ya Kenya Kwanza mathiĩte na mbere kũhunjia ngumo njega ya wathani wa President William Ruto, matarĩirie maingĩ kana matarĩirie maũguni maingĩ marĩa mokanĩtie na wathani wa Kenya Kwanza, arĩ nĩ hamwe na waki wa barabara cia Mau Mau ũrĩa ũrathiĩ na mbere kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a, na torĩa mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia aratarĩria. Atongoria nĩ morĩte mũingĩ gũthiĩ na mbere kũnyita mbaru thirikari nĩguo kũgunĩka na umithio wayo. Gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya nĩkuo kũrerĩkana kwĩna ũregani mũnene wa thirikari ya President William Ruto, mũingĩ ũkiuga ndĩkoretwo ĩgĩkinyanĩria tabarĩra iria yamerĩire. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ gĩcũngĩrĩirie atongoria arĩa manyitaga thirikari mbaru kaunti-inĩ ya Murang'a kũhungura matũra na gũcemania na mũingĩ. Ndĩmũhoya na gĩtĩo mwĩtĩkĩre kũnyitĩrĩra atongoria-inĩ, mwĩtĩkĩre tũmũrutĩre wĩra. Nĩmuonaga Raila maingĩrire thirikari-inĩ andũ mateithĩke, rekei tũkindĩrie andũ aitũ mateithĩke. Atongoria aya matarĩte mũingĩ bata wa kũnyita thirikari mbaru, gũkũ magĩtarĩria imwe cia tabarĩra iria ikinyanĩirio na iria ingĩ thirikari ĩna mũbango wa gũcikinyanĩria. Mũngĩrora project cia president rĩu nĩ athondekire ũhoro wa ciana cia university arĩa marapũraire HELB. Ciana ici tũrĩrarĩrwo nginya 200,000 nĩ thirikari. Hau nĩ hega kana ti hega? Arimũ aitũ nĩ marandĩkwo nĩ thirikari. Nĩ wega kana ti wega? Kahũa mĩaka ya 2022 na kũthutha mũrareho mbeca cigana na cireginya 20 mũthenya wa ũmũthĩ na thirikari ya William Samoei Ruto mũrareho mbeca cigana? Atike wa 20 angĩ 130 na nĩ kũrĩtio nginya 150. Mũndũ ũrĩa ũratũma mbeca cia thitima cingĩre gũkũ, mũndũ ũrĩa ũratũma project cia maĩ gũkũ ciĩkĩke, mũndũ ũrĩa ũratũma barabara nginya ona Mau Road cithiĩ na mbere tondũ moĩ nĩ ciambĩrĩirio na igĩkwama. Ũcio nĩwe mũgo areta baba. Nĩ arahĩtia akiuga William Samoei Ruto nĩwe baba wa ciana cia gwake cia Mathioya. Hena mahĩtia. Mwena-inĩ wao mũmbunge wa Mathioya Edwin Mugo na mũrunawe wa Kangema Peter Kĩhũngi mateterithĩtie bata wa mũingĩ gũtaragĩrwo icigo-inĩ cia ũmbunge iria mũndũ aumĩte. Na problem itũ ti atĩ tũtirĩ kura citũ nĩ nyingĩ mũno, no gũgĩkwo census andũ aitũ mataragĩrwo Nairobi. Tondũ ũguo mheshimiwa Kĩhũngi ũguo nĩ very important. Tũngĩjithania na Kangema basa rĩrĩa ndĩmũheaga no kũnyiha. Koguo niĩ na mheshimiwa Kĩhũngi we made a deliberate decision and effort kuhakikisha nĩ twaikara thĩ na APC na president twamwĩra andũ a Mathioya marenda kwĩikaria.
na andũ angĩ marenda gwĩka atĩa. Aya othe marĩtie hĩndĩ ya mũcemanio na mũingĩ wa Kangema na Mathioya. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnovia. Ĩtũingĩre rware kũrĩa makĩria ma bamĩrĩ 500 matũũra-inĩ ma Ndimani na Gĩtũi kũrĩa Mathira na itanyĩtwo kũgunĩka na tabarĩra ya maĩ ma ndobori-inĩ, maĩ marĩa matanyĩtwo kũhũthĩka ũrĩmi-inĩ na mahũthĩro ma mĩciĩ. Aikari makiuga marohaga thabarĩ ndaya kũmatha maĩ rũĩ-inĩ rwa Kĩrigo. Tabarĩra ĩyo ĩrakinyanĩrio nĩ thirikari nene. Mũmbunge wa Gĩcokio Eric Wamũmbĩ agĩthingata mũingĩ wa mwena ũcio ndũkoime thirikari-inĩ ĩno ya gatano ya Kenya Kwanza Theuri wa Mbogo na akĩagĩtambũrũkia ici. Tabarĩra ya makĩria ma milioni 15 itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Ndima-inĩ thĩinĩ wa wodi ya Konyo Mathira nĩ ĩtanyĩte kũnina thĩna wa maĩ mwena ũyũ ũrĩa ũtũrĩte kuo kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ. Aikari a gũkũ makiuga thĩna ũyũ ũkoretwo ũrĩ mũnene, wona maĩ ma kũhe ng'ombe matahagwo rũĩ, ũndũ ũrĩa ũkoragwo na ngarama nene gwakinya nĩ kũrĩithia ng'ombe cia iria. Kenete nĩ tondũ wa borehole, nĩ tondũ wa mheshimiwa gũtũrehera na gũtwĩciria, nĩ tũcoketie ngatho mũno tũrĩ atimia, nĩ tondũ rĩu nginya tũmĩgũnda twanja twa nyeni atimia rĩu nĩ mekũrura, nĩ tondũ maĩ macio tũrarĩ namo hau mbere, gwakinya season teno ya riũa nĩ marahũaga. Tukambindwo nĩ gũtaha maĩ tũgakenoga tũgate mahinda maingĩ mũno. Koretwo na thĩna mũingĩ mũno wa maĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ, tondũ nĩ twaga tũtegemeagĩra maĩ ma mbura, na sana rĩrĩa mbura yaga tũgathĩnĩka mũno, wakorwo nginya nĩ mahiũ, wakorwo nginya nĩ kũrĩma, nginya wakorwo nĩ tũthũkũma tũnini tũtingĩhota kũrĩma. Aya nĩ makoretwo rĩmwe magĩthĩnĩka nĩ maĩ, mahũraga mapampaga maĩ kuma rũĩ rĩrĩa kwĩna riũa inene, maĩ nĩ mahũaga, ndoka kuma complement na borehole ĩyo tũkwenja, tũequip, twĩkĩre solar, twĩkĩre elevated tank na nĩgetha magakoragwo na maĩ makũigana. Oho makiuga atumia nĩ mahũmũkĩtio thabarĩ ndaya cia gũthiĩ gũtaha maĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie amwe kũgĩa na mathĩna ma mĩgongo. Matũboga aya wa kerĩ twahurukia atimia mĩgongo gũkua maĩ, tondũ atimia gũkũ matigĩaga ciana kaingĩ nĩ ũndũ wa kũnũka mĩgongo magĩtaha maĩ. Haidam kĩanda na tũkona haidam nĩ tũteithĩtie kĩndũ, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na mbura, kwĩna riũa inene mũno, atimia nĩ matuĩkĩte a kũnoga mũno makĩria. Ũguo nĩ tũkenete nĩ tondũ wa borehole. Mũmbunge wa Mathira Eric Wamũmbĩ akiuga tabarĩra ici nĩcio maramathĩra mũingĩ nĩkĩo marĩ thirikari-inĩ. Itũũra rĩrĩ rĩa Mathira niĩ no wĩra, na andũ maranjĩrire niĩ thiĩ na mbere na wĩra, na ndikamakio nĩ mũndũ nĩo makauga, na gũtirĩ mũndũ ũkamera. Andũ arĩa marokĩte harakarati na kuga nĩo makauga, andũ maugire nĩ maregete, andũ matirenda kwĩrwo, mararora wĩra, na marona wĩra wakwa, niĩ ndikũmaruma, ndikũmacokeria, niĩ ngwenda tũcindane na wĩra. Handũ-inĩ Inoro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njeta Theuri wa Mbogo. Inoro rũcinĩ. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ĩtũingĩre kũrĩa Thika kũrĩa andũ arĩa makoragwo na mawathe nĩ morĩtie aikia a kura gũkamacagũra kana gũgacagũra amwe yao hĩndĩ ithurano cia mwaka wa 2027 mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu. Moigĩte marĩ na ũhoti wa gũtongoria mũingĩ iturwa-inĩ cia gũthurwo handũ-inĩ ha iturwa-inĩ cia kwamũrwo nĩ ciama. Mwandĩki witũ Moses Ngigi nĩ agomanĩte nao na agatũrehera riboti ĩno. Ngũrũmĩrĩra gũkorwo atĩ no namba nini kana ona rĩmwe gũkaga andũ mena wathe arĩa mathurĩtwo iturwa-inĩ cia ũtongoria gũkũ bũrũri-inĩ. Andũ arĩa mena wathe rĩu nĩ morĩtie aikia a kura gũkamahe mweke wa gũtungata mbunge-inĩ ya bũrũri thĩinĩ wa ithurano ciũkĩte. Peter Mbũgua ũrĩa ũrĩ wathe wa kuona nĩ ũmwe ũrahũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge gĩcigo-inĩ gĩa Thika taũni. Nĩ andũ aya angĩ no andũ mena wathe nĩ ũrakora namba ĩyo nĩ namba nyinyi mũno. Wathi county assembly ũgakora namba ĩyo nĩ namba nĩ nyinyi mũno, atĩ andũ acio matirĩ na andũ a kũigana a kũmatetera. Niĩ nĩ ngoretwo ndĩ Thika ihinda inene mũno, ndĩ mũrutwo, ndĩ mwarimũ wa high school, na nĩ nyonete mabataro ma andũ a Thika megiĩ gĩthomo, megiĩ afya, megiĩ ũgitĩri. Arauga korwo andũ me wathe no maheo mweke wa gũtungata, no macenjie bũrũri ũyũ na njĩra nene maũndũ-inĩ megiĩ ũthii wa na mbere. Employment, wandĩkani wa andũ mena mawathe nĩ ũkoragwo wĩ thĩ mũno. Na reke ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, ona mwiga tukiuga wathe tikwĩremwo, he handũ hakinyaga tũkenda kũnyitwo guoko. Kũnyitwo guoko nĩ kũmini atĩrĩrĩ, gũteithio.
Aikari a Thika nao makiuga kuri andu mari wathe manatungata utongoria wao ukoragwo wi ngurani na wa uthi wa na mbere. Muikari wa Thika rugamai na atongoria aya tondu ni maratwira na matuonia na cieko ati wathe ti kwiremwo na ni meharĩire na mehotorete gutukinyukinya riu ringi. Kunoga ni tunogete na tukinyite stage area itagwo no more extension limit tondu nitugereti kwaria nenda-ini nitugereti kuma approach office-ini ciao. Ino ni ceceni ya Inoro FM Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Jaya bũrũri maabitha borithi bũrũri-inĩ wa Malawi nĩ maikĩtie ngono andũ anana magĩcũkĩrwo mahĩtia ma gũthoga moimĩrĩra ma gĩthurano kĩnene. Mũnene wa borithi bũrũri-inĩ ũcio Mali nĩyo Lamu oigĩte kwĩrwo acio marageragia kuongerera mũigana wa kura mũtambo-inĩ ũrĩa ũrahũthĩrwo nĩ kamĩtĩ ya gĩthurano bũrũri-inĩ ũcio gũcokanĩrĩria kura. Maikĩtie ngono rĩrĩ wagagu ũthiĩte na mbere kũgũmĩra bũrũri ũcio wa mũhuro wa Afrika ũrĩa wetarire na hĩkĩkĩ moimĩrĩra ma gĩthurano kĩrĩa matabanirie mũthenya wa kerĩ kiumia gĩkĩ. Na hari moimĩrĩra marĩa marekereirio president wa tene Arthur Peter Mutharika no atongoretio akiuma thutha nĩ president wa ihinda rĩrĩ mũtungatĩri ndagĩtarĩ Lazarus Chakwera Togomane wona ciahanda thaa igĩrĩ njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shesheni hakuhe nawe. Kanitha wa Kimuri tukahoya Mwathani twagutia twagutugiria twakwambararia tukagosha Ngai live andu aria thingu na holeri ngoro njega ciyũire tha tugathoma ciraki. Nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena. Mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega. Nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka ũru, nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka naĩ. Ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus na campus ĩno mamũhĩra makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra. Kĩhonoko mita Mũrata wakwa ũrĩ harĩa ũrĩ thikĩrĩria ngũhe ũhoro tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere. Tukaigua kiugo. Jehova mũnene wa ita kuga atĩrĩ thutha wa kahinda kanini nĩ ngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ. Kanitha wa Kimuri kĩa Inoro na mũturi wa mũirũ. Ingira thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi wĩgwatĩre airtime na mbeca wanyua soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩhetũke BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Shesheni hakuhe nawe. Mũikari wa Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie wĩ mũnyiti ũgeni mũciĩ wotuginotana Inoro FM. Ũngĩenda gũtũrehera kĩmenyithia gĩaku kana ndũmĩrĩri ya wonjoria tũcerere wabici citũ nyũmba ya Logonot Place ngorofa ya kana barabara ya Kijabe Street. Thimũ nĩ 02033166333 kana 02022180444. Karibu mũciĩ ũyũ wotuginotana. Inoro
Ekanitha wa Kimuri kia Inoro ngata ya Ngai muturi wa muiru marugo 5 ma kanitha wa Kimuri kia Inoro irongo ria gatatu wi bara wi nyumba wi mukawa-ini ona kana wi wira-ini o wothe kiumia rucini no kanitha wa Kimuri kia Inoro ni nagutangire ugo igire gukwira tu irongo ria gatatu. Karibu sana withagathage ni tuko tukiingira mahoya-ini ni tuguthoma Siraki ni ndirona Mheshimiwa Jeremiah Themedwe KE Mofa ya Geithaniria Kayore Central John Wakahedimeni Regina wa Ruguru Royce Kari asante sana tugithie na mbere ona mundu gwitwo Sharo wa Nyarifo arajira Nyarifo ni kwega Sharo ni mushirika murumu wa kanitha wa Independent thegio muno Dan wa watu asante sana ona mukurima wa Murugaru thegio ni ndakuona ona mutugateri Moses Kariuki asante sana na wakiomereria family ya Metropolitan Phone Kegudo wa kanitha wa African Orthodox Church na agithikwo kuria Mirithu Aramithi ya mweri 25 na Ngai akiomereri family yo James Kamano asante sana ona Nzuko wa Kagode thegio muno makeria Dan wa Madu wa Kinya Shamata ukigeithiria maito no geithania muno ni Dona ona Wageshi wa Kavio na bari yothe ya Kavio wa Mukora hado ya Roma mageithike muno makeria asante sana ona toguo na geithania PZK Academy na Joan Shike wa mamake Taraji mwa wetagwo Jeni wago kego ekanunga gatanga na Shiko the ICK Kanunga Church makeithike muno makeria asante sana na ne ate goririkanie riu kuria agwa Citizen Duka maundu maku ni marore wega muno makeria ni tondu riu we na kanya gaukorwo kiuka shopping yaku uri hari uri na toguo ningi ukugura kugera Citizen Duka kana download app ya Civil sasa ushagura Citizen Duka utekurihio na ndururu na washagura na Citizen Duka marakurehera kiria wagura nginya hau uri murango ina thogora wa ciringi 200 agikorwo ri matura-ini ma Nairobi aguririkania watu akumagara watu akugenda awigo neo maratigia thiko ici mena remeterevega matereva bashirire athurime wega matereva makinyanirie ikero na ni ati ku download app ya Wigo urathie hari ha Play Store kana App Store uka download app ya Wigo kana ugatuma kiugo Wigo kuri 20425 na nikio toroiga Wigo let's go oh yes riu hatiri undu ungi ni tondu utumite request cia mahoya ni guthi na mbe na gucikia ndirenda twithagathage na tuharirio na rwimbo ruria rugututwaririria mahoya-ini na twi live ginya kuria kwa YouTube ni YouTube riu mathaa maya ni andu makiria ma 260 mari mitapo-ini Captain Smart Writer thegio muno makiria Caroline Kifuja no geithie family ya Theret Kifuja wa Njeri wa Magomano na werithirie Kauka Eston birthday njega gikinyia miaka 3 ona Mary Hector thegio muno makiria geithie yo mam Jeni Muthoni wa Macharia wa Wakafi na Shiko the ZK St Paul's kia Muri Parish asante sana tugithie na mbere wega tugitwarana wega ona ni ate iguru na thi oyatagwo Paul Iganjo thiri-ini ciaku nigetha twithagathage tuke tuhohe oh yes ngoro yakwa ngaigua tangiuma rĩngĩ mangaigua taingĩkua tondũ hĩndĩ ĩyo nginya hĩndĩ caitani no kũhatĩka ngaigua taingĩthiĩ na magũrũ bũrũri takoneka o torĩa mwera wohithagia tũcui twathagine hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na ũgwati nĩgũthondeka tuone tunokwenda kũhoya Ngai mũtũũro muoyo atũngĩona ũrũgi bora ithathiri-inĩ ciaku tire muoyo na ti merĩ Ngai wanahonokia caitani aromete kĩni atĩ nĩwe kũnjũraga ngarigwo nĩ thiri ũrĩkũ ũyũ na manie ndũire ndĩhaga ona korwo nĩ harĩ thirĩ warĩhĩirwo kaitha otorĩa mwera wohithaga tũcui mathagu-inĩ hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na ũgwati nĩguo tũndĩgatane ũguo noguo ndakũhoya Ngai mũtũũro muoyo atũngĩona ũrũgi bora ithathiri-inĩ ciaku
ngathiri-inĩ ciaku Jehova Ngai nĩndagũthaitha. Mwana wakwa rĩngĩ akarwara mũrimũ ta wa gũkua, mwana wa ngenge tarĩ cuke ruo rũkamũtoria, mwana tarĩ ũrakũrana guoko kũrĩo na kuomotho, ũhoro ũcio ndawĩciria ngaihũrwo nĩ mang'ũrĩ. Otaria mwera ũithaga tũcui mathagu-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na ũgwati nĩguo tũnĩga tuone, ũguo noguo ndakũhoya Ngai mũtũũra muoyo, atũngĩona ũruo ũkĩngora hithe thiri-inĩ ciaku. Ona cia mwĩrĩ wakwa rĩrĩa ciorwo nĩ hinya, niĩ nguga o Tayubu Mũngũri arĩ muoyo, na mũthenya no ũroka nĩguo andũĩrĩre, ũndũ njũĩ muoyo wakwa wĩ moko-inĩ ma Ngai. Otaria mwera ũithaga tũcui mathagu-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na ũgwati nĩguo tũndiga tuone, ũguo noguo ndakũhoya Ngai mũtũũra muoyo, atũngĩona ũruo ũkĩngora hithe thiri-inĩ ciaku. Otaria mwera ũithaga tũcui mathagu-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na ũgwati nĩguo tũndiga tuone, ũguo noguo ndakũhoya Ngai mũtũũra muoyo, atũngĩona ũruo ũkĩngora hithe thiri-inĩ ciaku. Ũngĩona ũruo ũgĩtũkora Mwathani ũtũhithe thiri-inĩ ciaku, o ta ũrĩa mwera ũhithaga tũcui rũtigakinyĩrwo nĩ rwĩgĩ. Mwathani hithaga thiri-inĩ ciaku. Gũkũ nĩ kwa Inooro, mũciĩ naguo nĩ wa ũtugi na ũtana, kanitha nĩ wa Kĩmũrĩ. Ngetwo Bwana wa Inooro, ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ nĩ honokete, Jesu nĩ Mwathani, na tũthiĩte wega na mbere kwĩrekereria moko-inĩ ma Ngai, ũrĩa ũrũmbũyagia andũ ake, ũrĩa ũhotanagĩra andũ ake, ũrĩa ũnyamarũraga andũ ake, ona akamakinyĩria wega wake, tondũ nĩ arĩ tha, tondũ nĩ arĩ hinya, tondũ nĩ mwega na nĩ mũtuge. Ndona request nyingĩ cia mahoya cikĩtio. Ona Charles Majake njĩra Peter Gĩkonyora Kĩnyanjui aramũrwo Deacon St. Mama's Orthodox Church Vathine His Eminence Bishop Makarios ũmũthĩ. All the best na mahoya maingĩ. Mwangi wa Hirarĩ nĩ ndakuona, ũrathimwo mũno, ũgeithanie kũrĩa mwena wa Kayore na matũra marĩa marigicĩirie. Wandũra thengio mũno makĩria, ona Njoroge Junior Photos, na nĩ tũkũhoera mũno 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 mũno. No ainirwo kũgũrũ kwa ũmotho nĩ nduthi, Ngai akũririkane, na no tũragĩthiĩ na mbere tũkĩhoyanagĩra, ona tũkĩhokaga Mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe, na aririkane andũ ake na mahotanĩre na momĩrĩrie na kĩmanyamarũre. Ona Dr. Morris Wachega kũrĩa kwenda kuona Miriam Mwanya Makema wĩ kũrĩa Naikuru, thengio mũno. Adimiro Kĩng'ori ũkanjĩra wa Dr. Wakiri Jerry wa Peace Havens Kamakis Bypass, Mwangi wa Gastoprain Magumu, Wakiri Thauri Kĩnyanjui kuma kũrĩa Nyandarũa, na ũtuĩro Othe Sakeja kuma kwa Haraka Maikare mĩtambo-inĩ, thengio mũno mũno makĩria. Maandĩko marĩa megũtũtongoria nĩgetha tũingĩre thĩiniĩ wa mahoya marĩ thĩiniĩ wa ibuku rĩa Thaburi 62 mũhari wa 8. Inyuĩ kĩrĩndĩ kĩa bũrũri-rĩ, wĩhokagei owe mahinda mothe, mũitũrũragĩrei ngoro cianyu, mũrahĩro witũ nĩ Ngai. Tũraririkania ũti kũndũ kũngĩ tũgũgunĩkĩra tũgũteithĩkĩra. Nĩ twĩhokage Mwathani, tũmwĩhokagĩre maũndũ maitũ, na twĩ ta bũrũri na maũndũ marĩa maratũthĩnia na maratũtanga, ona tũmwĩitũrũragĩre. We nĩwe mũrahĩro witũ. Rĩu mabataro macio mothe rĩrĩa tũmaneana kwĩ Mwathani, rĩrĩa tũmarekererie kwĩ Mwathani, rĩrĩa tũhoe hamwe, twĩtĩkanĩrie hamwe, na ũke wĩtĩkĩtie njoke hoe na arĩa mekwenda kũhonoka, narĩo rĩtwa rĩa Mwathani rĩgocwo. Nĩ tũgũgũtĩĩa, nĩ tũgũkwambararia, nĩ tũgũkumia Ngai, nĩ gũtwenda, gũtũririkana, gũtũiguĩra tha, gũtũmenyerera, gũtũrũmbũiya, gũtũnyamarũra, gũtũhatũra Mwathani, gũtũiga muoyo na gũtũma tũkorwo ho rũcinĩ rũrũ. Tũtiroya ũndũ ũcio na ũhũthũ, twĩna ngatho nyingĩ Mwathani, kĩheo kĩa muoyo mĩhũmũ Mwathani Ngai, ona tũkwambararia nĩ maingĩ na manene marĩa ũtwĩkĩire. Amũkĩra ngatho kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ. Ĩtĩkĩra kũigua mahoya maya, rĩu tũkomanĩte athuri, atumia, anake na airĩtu na ciana Mwathani Ngai. We mwĩgiti ona kĩĩrĩgĩrĩro na hinya witũ, nĩwe tũkwĩgiritania nawe Mwathani Ngai. Nĩ tũkwenda kũherana kumbũra mehia na mahĩtia maitũ. Tũgũthaithia ũtũrekere, tũgũthaithia tũthambie na thakame ya Gatũrũme, tũgũthaithe Mwathani tu ũtũiguĩre tha, tũgũthaithe tu wĩtĩkĩre igongona rĩna rĩgũkinyĩra na mũtararĩko ũrĩa mwega. Mwathani mwega,
tuongerera wĩtĩkio na nĩgetha matũkũhoya Mwathani Ngai ũtũhingĩrie nĩ tondũ wa ũgocu wa rĩĩtwa rĩaku Mwathani mahinda-inĩ matũkwenda gũtega arĩa othe arwaru moko-inĩ maku Ngai umahutie na guoko gwaku gwathana ũmahonie mamũkĩre ũhonio mo ibarĩ ciao metware rĩĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio na rĩambarario Mwathani Ngai ona arĩa angĩ Mwathani Ngai meteire kũrigitwo arĩa angĩ Mwathani me wodi me ICU me HDU mararigitĩrwo nja wa bũrũri Jehova Rafa mahonie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu na ririkane arigitani othe na othe mamateithagĩrĩrio ũrigitani-inĩ Mwathani mahinda maya tũkwenda kũrũgama na ngoro iria ciũrĩtwo nĩ hinya tũkwenda kũrũgama na bamĩrĩ iria iracaka iria ciĩna kĩeha na maithori nĩ tũkwenda gũthaitha ũcerere mĩciĩ no Mwathani Ngai ũmomĩrĩrie ũmekĩre hinya waku ũmateithie gwĩtĩkĩra andũ ao nĩ marĩkĩtie kũhurũka makoima thĩ ĩno ĩtatũragwo Mwathani mwarũmbũiye mekĩre hinya no mateithie mĩbango-inĩ ona kũhurũkia andũ ao Mwathani rĩĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio na rĩambarario ti-itherũ Mwathani nĩ ũrĩ hinya ti-itherũ Mwathani wĩ mwega ti-itherũ Mwathani wĩ mũtugi we nĩwe ũhotanagĩra andũ aku we nĩwe ũrũmbũyagia andũ aku we nĩwe ũnyamarũraga andũ aku Mwathani Ngai gĩtũkĩre ona mahinda maya gĩa kũrĩa gĩa kũnyua gĩa kwĩhumba na ũikaro Mwathani ũtũtuge nacio ũteithie tũgĩe nacio ũteithie twĩgomanie Mwathani Ngai ũtũteithie Mwathani na nĩgetha tũhote Mwathani Ngai kũgĩa na maũndũ macio twakũhoya ta ũrĩa ũkĩona nĩ kwagĩrĩire ikũrũkĩra mĩciĩ ikũrũkĩra athuri atumia anake na airĩtu na ciana cia ngenge Mwathani ũkohande na ũrũgamie wega ihiko Mwathani Ngai nyingĩ nĩ irenyenya nyingĩ irorete gũthira nyingĩ nĩ itiganĩtwo nyingĩ andũ nĩ meheranĩire nyingĩ nĩ mahutatanĩire nyingĩ ona matiaranagĩria nyingĩ ona monanagĩra mekũraya nyingĩ Mwathani Ngai ona no guoya na imakania na thireti na moritũ Mwathani Ngai marĩa makoragwo kuo Ngai rĩu nĩwe tũkũhoya Mwathani Ngai wendo wa kĩambĩrĩrio cokererie ihiko irũgame mĩciĩ rũgame kĩambĩrĩria kĩa rũhiko-inĩ rĩĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio ririkana ona singo zothe no meke maũndũ mega tũkwenda Mwathani gũthaithanĩra Mwathani Ngai ona ciana irio tũhete rĩĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio na rĩambarario ũciririkane no ciĩke maũndũ mega tũkĩririkana ona arĩa aritũ Mwathani ihinda rĩaku oka rĩakinya mohoke wega Mwathani tũkĩririkana ona matarĩ ciana Mwathani Ngai ũmaririkane Mwathani Ngai wanaringa ciama ona nĩ ũkũmaringĩra rĩĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu tũkwenda kũririkana arutwo othe rĩu macokereirie mathukuru Mwathani Ngai ũmamenyerere ũmagitĩre na ũmonekanĩre mahinda-inĩ ma megũkorwo magĩthoma Mwathani Ngai ũgĩ ũmenyo na ũtaũku nĩcio twamahoera Mwathani Ngai ona twahoera arĩa mareka igeranio cia grade 3 grade 6 grade 9 Mwathani Ngai ona kĩgeranio gĩa KCSE ona arĩa mareka igeranio itiganĩte thĩinĩ wa colleges na universities ũmaririkane Mwathani Ngai ona mareka gwĩka igeranio cia gũthiĩ kĩro kĩu kĩngĩ ũkorwo hamwe nao no matoranĩrie rĩĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio na rĩambarario ti-itherũ Mwathani wĩ tha na wĩ hinya na wĩ mũtugi na wĩ wa magegania na nĩ ũhotaga na nĩ wĩkaga Mwathani aya mekĩre ona ũririkane aciari areri na arutani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Ngai mwega na Ngai mũtugi gatagatĩ-inĩ ka macio kwĩna andũ Mwathani maretha mawĩra nĩ methete mĩaka mĩingĩ mũno makĩria omaringaringa wabici makerwo gũtirĩ omaringaringa wabici makerwo gũtirĩ macerere no mahotanire Mwathani ũmahingũrĩre mĩrango kũrĩa mekũringaringa mahingũrĩrwo mone mawĩra Mwathani Ngai monage ũrĩo no nyuo Mwathani Ngai na ũrathimage wĩra wa moko maitũ tondũ nĩguo ugĩte ona mena mabiacara maririkane no meke maũndũ mega nĩtwaregana na Mwathani gũthianĩra biacara-inĩ nĩtwaregana na mĩtugo mĩũru ũhoro wa mĩaki ũhoro wa kũiya andũ mawĩra-inĩ mao ũhoro Mwathani Ngai mũũru wa gũthũkia marĩtwa ma mabiacara ma andũ nĩtwakũhoya na twagũthaitha Mwathani ũririkane andũ aku othe kũrĩa guothe marĩ Ngai no mekĩre hinya no mahotanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe ti-itherũ wĩ mũnene na wĩ mũtugi na wĩ mũigua-tha tũteithie nĩ tondũ Mwathani thahabu na betha nĩ ciaku tũgĩe na mbia twĩgomania mũtũrĩre ũyũ Mwathani Ngai tũrĩhe mathirĩ tũrĩhwo mathirĩ tũrĩhane mathirĩ Ngai tũgũtungate na indo iria tũhete tũrũmbũiye arĩa matehotete Mwathani Ngai rĩĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio na rĩambarario wĩ hinya wĩ mũtugi na wĩ mũigua-tha wĩ mũnene na wĩ wa magegania Ngai tũmenyerere tũrangĩre no tũgitĩre mogwati nĩ maingĩ njũragano nĩ nyingĩ mbũkĩrĩra nĩ nyingĩ Mwathani Ngai ona maũndũ mangĩ me magigi Mwathani garũra icio tunyani oragania anyitani mĩgwate anyitani kĩa hinya anyamarania athugundia maũndũ moru ekinaĩ eki ciĩko cia ũkora Mwathani maũndũ mothe magarũre no macenjie Mwathani Ngai no makũre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ririkana mbirarũ ririkana birithi ririkana arangĩri ũka Mwathani nĩtũgweteire nĩtũkwĩhokete maũndũ-inĩ marĩ mothe ũka Mwathani rĩu ona nĩgetha ũtũmenyagĩrĩre twarie thakame ya gatũrũme mĩaka-inĩ ya bũrũri witũ we nĩwe tweteire we nĩwe twĩrĩgĩrĩire Mwathani nĩtũkwenda kũneana bũrũri witũ wa Kenya moko-inĩ maku ũririkane
tongoria guo kuma president agitari William Ruto munyinyi wake Kithure Kindiki mwathani arĩa othe me thirikari-inĩ cabinet secretaries principal secretaries twaririkana governors na nyinyi twaririkana senators twaririkana bunge twaririkana women reps twaririkana MCAs twaririkana atongoria mwena wa thirikari na mũng'ethanĩro kũrĩa guothe mwathani andũ mehokeirwo ũtongoria mwathani ũmahe ũgĩ ũmenyo na ũtaũku mwathani mahote gũtongoria na gũthamaka wega bũrũri witũ ũgacĩre bũrũri witũ ũkũre wega ikonomi ya bũrũri ĩkũre tũkĩregana na ungumania ũici ũitangi ũhũthĩri mũru wa indo cia mũingĩ na twaregana na mĩario cia irumi na njino no teti mwathani Ngai mũru na twakũhoya mwathani bũrũri wa mbere bũrũri witũ ũthiĩ na mbere nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku wĩ mũnene na wĩ mũtugi na wĩ mũigua tũkire no tũtongorie no tũrũmbũiye tũkire no tũnyamarũre no tũhatũre mwathani Ngai ũkarugo rwe mbara citũ ciothe kũrĩa guothe mwathani Ngai ũrĩ tondũ nĩ ũhotaga na nĩ wĩkaga na waneka mwathani tũiguĩre tha tũririkane no tũmenyagĩrĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe ririkana kwĩna andũ mena macira mwathani Ngai twamaneana na kũrĩ we mwathani angĩ me njera arĩa angĩ merwo mande mwathani Ngai angĩ mwathani Ngai metherwo angĩ meteire gũtuĩrwo angĩ mwathani menja na bodi na twahoya kĩhoto na ũmacionekane mwathani Ngai ũkarĩ wĩonanie ũkarĩ ũtũrũmbũiye maũndũ-inĩ marĩ mothe ũkorwo tũtongorie no tũterebe turĩrie mbura nĩ tũgwetereire nĩ tũkwĩrĩgĩrĩire nĩ tũgũtanyĩte mwathani ona ũtũhe kĩmera ihinda rĩa kũhanda rĩa kinya narĩo rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio ũkamwathani mũigua tha na mũtugi we wĩ hinya na we wĩkaga manene ũkarugũrore na ritho rĩa tha andũ aya aku othe magweteire na magakwĩhoka maũndũ-inĩ matiganĩte mwathani ũkarũna nĩgetha mwathani ũthiĩ na mbere na gũtwarana na ithuĩ na gũikarania na ithuĩ maũndũ-inĩ marĩ mothe rũmbũiya aya menja wa bũrũri mamenyagĩrĩre monekanagĩre arĩa me mabũrũri-inĩ ma rũraya mabũrũri-inĩ ma Arabu mabũrũri-inĩ ma Afrika mwathani Ngai mabũrũri-inĩ ma mũrĩmo kũrĩa marĩ Ngai ũmaririkane no monekanagĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe na matikanariganĩrwo nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũkamwathani rĩu na nĩgetha ũhotanĩre andũ aku Ngai andũ meteire gwĩka ma interview cia maũndũ matiganĩte nginya mawĩra ona kumagara mwathani Ngai na mahoera ũhotani ndamahoera breakthrough thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu wĩ mwega na wĩ mũtugi na wĩ wa magegania Ngai nĩ ũhotaga nĩ wĩkaga waneka ona rĩu no gwĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwathani Ngai na rĩu tondũ wathana hinya waku mwathani Ngai tũkwenda kũhoya tha cia rũgendo mĩtino nĩ ingĩhĩte mogwati nĩ maingĩhĩte tũkwenda kũhoya tha cia rũgendo tũkiumana tũkĩhũndũka ũtũmenyerere ũtũgitĩre mwathani ũtũhe tha cia rũgendo ũtũkinyie tha kũrĩa tũrathiĩ twaria thakame ya gatũrũme tũkĩgera thĩ nyũmũ tũkĩgera maaĩ-inĩ tũkĩgera rĩera-inĩ tũkĩgera igũrũ tũkĩhũthĩra mĩgithi tũgĩtwara mwathani Ngai onekanĩra andũ aku mwathani Ngai no tũmenyagĩrĩre Ngai twaratha matwaga indo iria ciothe itũkuaga nao mamenyagĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwathani wĩ tha na wĩ hinya na wĩ mũtugi na wĩ wa magegania nĩ tũrakwĩhoka na tũgagwĩtĩkia na tũgagweterera tuongerere thayũ tuongerere hinya tũteithie gũkwĩhoka na gũgwĩtĩkia mwathani ririkana kanitha waku ũrĩa wagũire na thakame ya gatũrũme ũrũgamie wega ũhande wega ũrũgamie irahokeku mwathani Ngai ona to ũguo ningĩ othengio nĩ arĩa ũhonoketie matũũrie kĩonoko arĩa matahonokete mahonoke mwathani Ngai kanitha waku ũtũre no ũtũre wĩhandĩte Ngai tuonage mwathani umithio na tũkũgocagĩra tũgũkumagia maũndũ-inĩ marĩ mothe thengio nĩ kanitha wa kĩmũrĩ tũraũhandĩte tũraũrũgamĩtie wega ona ũkaũhe gwĩtĩkĩrĩka ona kanitha wa kũrikĩria ona niĩ ndungata yaku mwathani Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũrogocwo ũrokumio rotĩo rwambarario rĩu hamwe na macio Ngai mwega na Ngai mũtugi na Ngai mũigua tha we mwĩhoko na mwĩgitio na thayũ witũ na hinya witũ nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho nĩ kambuni na Romidio mĩririkane mĩeke maũndũ mega mwathani uririkane chairman Dr. SK Macharia Vice Macharia na family yao tũra Ngai na mwathani mumamenyereri mumatoria mahe ũgima wa mwĩrĩ mumatheremia mwathani Ngai ona makinyerie wega waku maũndũ-inĩ marĩ mothe Ngai ona arĩa metainwo nao mwathani Ngai nĩ wega nĩ tondũ ũrũgamĩrĩri wa kambuni na Romidia kuma MD witũ wa Shira wa Rũru mwathani Ngai ona directors othe ona wa programming Fred Afune othe gwenda kũmaneana na kũrĩ we moko-inĩ maku Ngai director mwathani Ngai othe maririkane ũmeke maũndũ mega mwathani no marũmbũyagie magĩthamaka mwathani Ngai director wa commercial Nyaga Karo Wanyama hena Bashir Boro hena Rainas Kaikai hena Rose Wanjohi othe mwe moko-inĩ maku Ngai ona ningĩ arĩa mahetwo nene gũkũ mwathani ũmaririkane no meke maũndũ mega magĩtũtongoria ona aruti wĩra othe arĩa Romidio ũromaririkana no romeka maũndũ mega mwathani nĩ wega nĩ tondũ waya matũthikagĩria gũkũ kwa Inoro marũmbũiye rĩu makinyerie wega waku monekanĩre mwathani mahumbe riri waku mahe ũtorania mwathani marogwatĩra kĩrĩa mabataire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu
withana wi hinya na wi mutugi na wongerere angi mwathani ona mojothegeria gukorwo matheremia mwathani Ngai na magacine ona wongerere angi mwathani riu amemereke no na family ciao maririkane no meke maundu mega o mundu rita riake no makinyagerie wega waku gikogwo mwathani yona ni ndungata yaku na nyumba yakwa tugubataire ni tugubataire mwathani gitukire no tuonekanire ona ithwe na utumenyagirire na riu maundu-ini mari mothe mwathani Ngai hamwe na macio kwina andu matumite mabataro kugera SMS ya 22989 kwi angi mari kuria kwa Exatinorokia ikana muturu wa muiro kwi angi me kuria kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai muturu wa muiro blessed and favored kwina angi silent listener kwina angi me diaspora etekira kuhingia mabataro macio mothe twakurehera mwathani ona mangi magi utana kuhoya tuigue twitike tuhingerie tuonekanire tunyamarure tuhature tuhe thayo waku no hotani waku mwathani tuteithie gutura no tuheage ugima mwega wa mwiri utuhe ugi umenyo no ta uku mwathani ona ninge kirathimo giaku gituranagia na ithwe na ikarage na ithwe mahinda-ini mari mothe na maundu-ini mari mothe ihoya ria witikio na kimeke kiukite kimbere itu mwathani twakiga moko-ini maku tuigua tuhingerio twitikwo turathimwo niwe thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Murio na ria Roho Mutheru nikio twahoya ona twacokia ngatho. Amen, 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 amen. Uga amen, amen. Na witikia ni wahingerio mabataro maku mothe. Riu no korwo wi hau na ndwaine na mwathani ni ukwenda kumumenya ukuga thutha wakwa Ngai mwega na Ngai mutugi ni nyonete mehia na mahitia makwa waganu wakwa unjikairio mbere ni ndoka kuherana kumbura tharia ritwa riakwa ibuku-ini ria gikuo nyandika ibuku-ini ria muoyo kuma riu guthie na mbere nie hau hani ikiretwo raku ni ndahonoka na ndaumbura Jesu ni mwathani. Thengio mwathani kunjiguira tha thengio mwathani kuhonokia thengio nie hau hani ikiretwo raku ni ndahonoka na ndaumbura. Amen, amen, amen. Hatiri undu ugitikia ni wahingerio mabataro maku na kirio tari ugie thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Murio na ria Roho Mutheru. Amen. We wahonoka witheme itindo cia ria tendi wethe kanitha kuria Ngai ahunjagio nama uhoyage muno ndukagukinya magerio-ini uthomage maandiko ma mbuku theru ya Ngai no thio kiumburaga Jesu ni mwathani. In Jesus name, amen, amen, amen. Tukiambataga gacumbiri pale Kirere uyu etagwo Sarah K na Sakatim. Oh yes, katuhorere uguo tugoce watheru na Ngai aigue mahoya maitu. Yes, yes, hallelujah, thank you mwathani. Kubarikiwa nayo nyabote tekere makere na hinya na thutha thono etengerete koigwata igikara theni ehuroke no nige thone konyita nyabate tekere makere na hinya na thutha thono etengerete koigwata igikara theni ehuroke no nige thone konyita Jesu, no ajeterere, quiero ay bele, na moko, na jera. Jesu wakwa no ajeterere ahuro
Jesu wakwa no ajetereire ahurokie maneno mone wathi na aje ewe moto erona Jesu no ajetereire Namoko What to be done. Inua sauti sema pale kilele, pale kilele, namuona Yesu anafanya nini, ananisubiri nami nifanye nini, nimalize salama, anikumbatie
kwa mikono yake. Until tell me I'm an overcomer, you made it my child. Thank you Dr. Sarah K. Rorwebo rwetagwo gacũmbĩrĩ gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ nĩ wotuginotana na nĩ tũgũtoria na nĩ ũgũtoborana maũndũ nĩ mekwagĩra. Joseph Gathua kũrĩa gatitũ Nyĩrĩ thengio. Tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani na gwĩtĩkia Mwathani ũrĩa ũrũmbũyagia andũ ake na ũrĩa ũhotanagĩra andũ ake na ũrĩa ũtoranagĩria andũ ake nĩ tondũ nĩ arĩ tha nĩ tondũ nĩ arĩ hinya na nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ndũke kwarĩrie we wandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari tondũ rĩu rĩ ũbatara ngombo nginya ngiri 20 Maimobi marakĩrũkũrũmbũiya na ũrabatara maũndũ maingĩ no gũthiĩ thimũ-inĩ yaku hinya *531# wĩyandĩkithie rungu rwa ndagĩka ĩmwe tu wĩtio rĩtwa rĩaku payroll namba kana namba yaku ya wĩra-inĩ kana ya gĩbandĩ gĩaku gĩa bũrũri wĩyandĩkithie ihinda rĩothe weekend ũtukũ mũthenya ona kana hĩndĩ ya thigũkũ na marĩhi nĩ mahũthie tondũ ũrarengwo ngombo ũrarengwo mũcara-inĩ wa mweri ũyũ ũrũmĩrĩire na nĩ atĩ nĩ *531# Maimobi consort na nĩkĩo tũraiga Maimobi quick cash bila drama uko sorted. Oh yes yeni na nĩtũthiĩte wega na tũgatwarana wega mũno mũno makĩria. Aya kayũngũrĩro nĩ agĩtũrendi handũ reke ngwĩre atĩ he mũndũ wĩho watindaga thimũ-inĩ yake tiarĩ na ciringi 12 na thumuni akaunti bengi-inĩ rĩu ratindaga akĩrora balance wakĩra karora atĩ bengi nayo ramwandĩkĩra mwĩra atĩ rĩu werĩ ĩkante ruta mbia ciaku ũthiĩ na ũgĩe na mahinda mega ngĩrwo tũtanga nĩ ũndũ wa ciringi 12 na kaũndũ kau karanduta atĩrĩrĩ kwĩ andũ meho matarĩ ũhoro wa gweterera kwĩ andũ meho matarĩ ũhoro wa kũiganĩra kwĩ andũ meho matarĩ gĩkindĩrio ta makawĩmenyerera ndũgakorwo nĩwe wonetwo ĩni thĩinĩ wa Paulo akĩandĩkĩra Timotheo marũa ma mbere 6:6 nĩ tondũ yugaga kwĩyamũrĩra Ngai na kũiganwo nĩ kĩnini ũcio nĩguo ũtonga ũrĩa mũnene arĩ koma tũtuĩka andũ a kũiganĩra kwĩ andũ ngwĩre matarĩ gĩkindĩrio nĩ ũrĩa wairwo nĩ mũndũ wĩna rwake tuge githĩ tiwe Ngai githĩ tiwe Jesu tũcoke na Siraki gĩtongorio nĩ Tony Cruz ĩno nĩ kaba niwe Ngai niwe Jesu niwe Roho githĩ tinyua tatu githĩ ti ũhoro wa gĩkeno kĩnene mũndũ ahoretwo macegera akerwo wĩthiĩre na thayũ thirĩ waku nĩ mũrĩhe mũndũ watuĩrĩirwo kũnyongwo nĩ ũndũ wa thirĩ kũingĩha akambata na rũrũ na gaikũrũka itherero irathĩro na ithũĩro hatarĩ mũndũ ngĩmũria kĩũria githĩ tiwe Mwathani watũmire ngoro yakwege mwĩhoko wĩrutire nĩguo ũkwĩre gĩtũrĩre na thayũ harĩa hathĩkĩtwo ndĩthirĩ ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe githĩ tiwe Ngai githĩ tiwe Jesu githĩ tiwe Roho githĩ tinyua tatũ mwarutire wĩra ũyũ ndohetwo na mĩhĩndo ya mehia na mĩnyororo nĩkoma o mwaka kandirikania mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ na niĩ ngakĩnyitwo nĩ kĩeha na kĩgirĩko kĩnene ngakĩoya kagotu gakwa ngatwarĩra mũthĩnjĩri ndute igongona rĩa njino ũire tuĩke orohio nyamaria makwa githĩ tiwe Mwathani watũmire ngoro yakwege mwĩhoko wĩrutire nĩguo ũkwĩre gĩtũrĩre na thayũ harĩa hathĩkĩtwo ndĩthirĩ ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe githĩ tiwe Ngai githĩ tiwe Jesu githĩ tiwe Roho githĩ tinyua tatũ mwarutire wĩra ũyũ wokire ũkĩnjohora mace
ndĩmũrĩhe harĩa handĩkĩtwo ndĩmwĩhia ũkĩandĩka ndĩmũthingu harĩa handĩkĩtwo ndĩ wa gũkua ũkĩandĩka ndĩtũrĩre rĩu no nyambate rũgũrũ na njikũrũke itherero irathĩro na ithũĩro hatarĩ mũndũ kĩnjũria kĩo. Githe tiwe Ngai, githe tiwe Jesu, githe tiwe Roho, githe ti inyuĩ atatũ mwarutire wĩra ũyũ. Thengio Tony Cruz nĩkabeo rwĩmbo rwa Phyllis Ibuthia. Na hena family ya mũthuri wĩtagwo Wahome wa kũrĩa Mũkĩndũ Orokarau, ithe wa Juliana Wahome, Juliana Njeri wa Wahome na Sir George, na family ya nyuothe mũgĩe na thayũ na mũkamũthika Thursday kũrĩa Mũkĩndũ Village Orokarau kũrĩa Nyandarua. Ngai amũhe thayũ na amũmĩrĩrie mahinda ma maritũ makĩana maithori na gĩomĩrĩrio na family iria ciothe itigĩtwo nĩ andũ ao. Na Fish Fraternity mũgeithĩke mũno, togoretio nĩ patron wa nyũmba na Jeffrey Mũgai na Crispo Mũritũ wa Bia, Joan wa Star Travel and Tours, mũndũ gwĩtwo acio othe nginya Mũkiri Mũkiri nĩwe ũkũraga Mũkiri, akĩgeithĩke mũno makĩria. Nawe mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ũrathimwo nĩ Mwathani na Ngai agwĩke maũndũ mega na kuonekanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe, na tũthi na mbere na kwĩhoka Mwathani tondũ nĩahotaga, nĩekaga na aneka na no egwĩka rĩu na hingo ciothe tene ona tene. Ameni. Ona Jenny Karanja nĩ ndakuona na Ng'ang'a wa Njoroge arĩ gũkũ, karibu sana. Asante sana Reverend. Negua. Oh yes. Eni. Tuthiĩte oro wega. Eni. Na ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega mũno. Negua. Aya, twabe tũthome Siraki. Ni Siraki 20 mũhari naguo no wa 24. Ikoiga atĩ maheni nĩ kĩrema gĩcong'i marĩ na mũndũ no makoragwo hingo ciothe me mĩario-inĩ ya andũ arĩa akĩĩgu. Maheni nĩ kĩrema gĩcong'i marĩ na mũndũ mũndũ wa kũhenania na rĩrĩ maheni maya rĩ makoragwo mĩario-inĩ ya andũ arĩa akĩĩgu. Uguo mũndũ kũhenania ina mbere automatically nĩ illiterate. Illiterate nĩ mũtarĩ mũthomu. Nĩkĩ ũramisinterpret gĩthũngũ nduge ũrĩa kũrĩa. Mũndũ mũkĩĩgu nĩ fool. It's foolish. Ti mũndũ mũihũru. Mũndũ foolish. Ũhoro wa fool. Tondũ mũndũ ũtarĩ mũthomu nĩwe illiterate. No mũndũ mũkĩĩgu nĩ mũndũ kĩrimũ. Na ĩkũ kĩaga foolish. Itikio foolish. Yes, never argue with a fool. Yes. Kĩu nĩ gĩthũngũ. People might not notice the difference. Exactly. Who is a fool between you? Atĩ rĩu mũndũ ũkũhenania aringithanĩtio na akahanio na kĩrimũ. Koguo rĩrĩa wahenania rĩ automatically you become a kĩrimũ. Na njĩra nguhĩ no we kĩrimũ gĩkĩ atĩ we kĩrimũ gĩkĩ we kaba kwĩruta kwaragia ũhoro wa ma. Yes. Githe hau ti hega. Nĩ hega. Rĩu rĩ kũrĩa gwitũ kanitha-inĩ wa IC wa Nyandarua area nĩguo twĩna bishop mwerũ nĩguo bishop elect tondũ akehĩtithio tarĩki 19 nĩguo mweri-inĩ ũkĩte wa 11 nĩguo etagwo Bishop Macharia Gachathi kũrĩa mwena wa Olkalau na akĩgeithĩke mũno na congratulations Bishop Macharia AIC Nyandarua area ni coming bishop. Rĩu twagĩthi kũrĩa Karau mweri 19 kũmwĩhĩtithia agĩkĩiyũkia matamu ma wathani kuma kũrĩ Emeritus Bishop Mutuku Stanley ũrĩa ũrakĩritaire. Ithia horo cio ndũkĩrĩ mwega. Nĩ mwega mũno. Rĩu hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ nĩguonete kĩng'ori ya Ndimiro ndakĩrĩ na ũru na akanjĩra nĩ akinyirie oro wega. Nĩ hega. Ona njamba ĩrĩa Sami yarĩ gũkũ mũthenya wa Wednesday. Sami yes. Ona akĩnjĩra nĩ akinyirie oro wega kũrĩa mwena wa Piave Njoro. Na rĩu makĩgeithania mũno na walifanya vizuri kukuja nĩtwakenire na athikĩrĩria magĩkena na tũkĩmacokeria ngatho nĩ ũndũ wa itemi rĩao mũthenya ũcio na nĩ kwagĩrire. Asante sana nĩ thaa igĩrĩ cia rũcinĩ.
amenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Orochi. Mogene motare Inoro FM. Haya, weka kaende. Inoro Orochi-inĩ. Thaa igĩrĩ cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Atwarithia a nduthi cia bodaboda itũũra-inĩ rĩa Ngomongo kũrĩa Gatimo kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ matabanĩtie mahoya ma gũcokia ngatho na kũhoera mawĩra mao, na hĩndĩ ya mahoya macio nĩ magathĩrĩirie ngwatanĩro yao ona thengia moritũ marĩa magomanaga namo ma ngarama ya mũtũrĩre. Hamwe na ũguo nĩ morĩtie thirikari gũthũrima kerĩ watho ũrĩa wendekithĩtio wa kũramata ũkui wa nduthi nĩguo ndũkamahatĩrĩrie maranĩirie na mwandĩki witũ mwena ũcio Peter Mwangi. Atwarithia ya anduthi kuma mwena wa Ngomongo wodi-inĩ ya Gatimo kaunti-inĩ ya Nyandarua marũgamĩtie mĩhang'o yao ya oro mũthenya na kũrika gũtabania mahoya ma gũthathaiya nyenene harĩa mahotete gũkinya. Tukenete mũno nĩ Ngai gũtũkinyanĩria ihinda rĩrĩ tugakorwo nĩ twahota gũkinyanĩria mahoya maya, na tugakena mũno nĩ tondũ wa andũ aitũ gwĩtĩkĩra tuhoe Ngai nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũhetũkĩire. Tukinyĩte ti kuga tutigereire ma challenges, nĩ tugereire challenges nyingĩ, no Ngai nĩ akoretwo mwena witũ na nĩ tukoretwo tũgĩbanga na ũhoro wa mahoya ũkaga gũkinyanĩra, no ihinda rĩa Ngai rĩakinya gũtirĩ ũngĩgirĩrĩria. No nyende kuga atĩ nĩ ikinya rĩega mũno makĩria rĩrĩa makinyũkĩtie nĩ ũndũ wa kũririkana Ngai, na ningĩ makĩria ũhoro wao wa gũka hamwe nĩgetha makome ngwatanĩro nĩgetha mahote gũkorwo magĩthiĩ na mbere gwaka ũrũmwe wao. Kũringana na ũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩkĩ kĩa nduthi, kũrĩ na moritũ maingĩ macemanagia namo ta mĩtino ya barabara, gũthinĩkanio ona kana kwagagio nĩ maabithaa a ũgitĩri, na thengia ya maya mothe no maretungumania nĩguo gũtwarithia mĩtũrĩre yao na mbere. Gũkoretwo na road accident nyingĩ, nĩ tũkoretwo amwe aitũ magĩte accident bara ĩno itũ, na nikio kiratũma ithuĩ tũkorwo twĩna mwĩto ũyũ wa gũka mahoya, na tuge ona thirikari itũ no ĩtũbĩrĩte mwena ũmwe tondũ barabara ĩno nĩ ĩkoretwo na marima maingĩ mũno marĩa matũmĩte ithuĩ tũgoka tũkagũthana na ngari, na maita maingĩ ithuĩ ta andũ a nduthi nĩ twagaga kũiguo na njĩra ĩrĩa twagĩrĩire. Maũndũ nĩ maingĩ twĩkĩte, aingĩ aitũ haha nĩ athuri ona nĩ akũrũ mena ciana nene na nĩ cithiĩte nginya ma university kũgerera wĩra ũyũ. Aingĩ aitũ atumia ao mena mabiacara na capital cia mabiacara marĩa ciumĩte o nduthi-inĩ ici. Mũhũthĩri wothe wa barabara tukahũthagĩra barabara na gĩtĩo na tũtikamathinĩkanie, nĩ tondũ tũngĩrora department ĩno ya boda nĩ ĩkoretwo ĩkĩrehe ũteithio mũnene mũno thĩinĩ wa transportation thĩinĩ wa bũrũri witũ. Matabanĩtie mahoya maya magĩtongorio nĩ mũthikabu Meshach Mwangi wa kanitha wa Hope Impartation Nyahururu, kũrĩa moete mweke ũyũ kũria atongoria rĩa thure kũmateithia gũthũrima watho ũrĩa ũgathĩkĩtwo wa kũramata ũkui wa nduthi nĩguo ndũkamahatĩrĩrie. Ngiribota Inoro FM kuma itũra rĩa Gatimo Orjororok, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Tũharũrũke gĩcũa-inĩ kũrĩa aciari arĩa makoragwo na ciana iria ikoragwo na mawathe nĩ matarĩirie bata wa kwaga gũcihitha nĩguo ciamũkĩre ũteithio, na kũrĩa ũguo moigĩte ũreri wa ciana icio nĩ moritũ moingĩ marĩa mabataraga gũthĩngĩcĩrwo na ũbacĩrĩri mũnene. Ũmwe wa aciari acio nĩ Irene Muthoni kuma kũrĩa mwena wa Karama Kongoya Mombatha, ũrĩa ugĩte anageria kũraga ciana ciake igĩrĩ iria cirĩ mawathe nĩ ũndũ wa ũritũ wa ngarama ya ũreri. Ndoigĩte thutha wa kwĩĩtĩkĩra na gũtambũra wĩigĩrĩrĩki wake ta mũciari, rĩu nĩ ahotete kũrera ciana icio na gũcionia wendo mũingĩ wa mũciari. Mwandĩki witũ Francis Mari nĩ acemanĩtie nake na akaharĩrĩria riboti ĩno. Irene Muthoni aciarĩirwo kaunti-inĩ ya Naikuru, no nĩ ũndũ wa mĩethere agĩkora kaunti-inĩ ya Mombatha, na thutha wa gũikara kwa ihinda akĩingĩra kĩhiko-inĩ na akĩrathimwo na ciana ta atumia arĩa angĩ. Wĩho wĩtagwo Mary, nĩ mũremabu wa autism, ena mĩaka 17. Hau kangĩ ga kerĩ ge sawa, gatirĩ na thĩna ona ũmwe, na rĩu ndĩna kangĩ getagwo Anita ga gatatũ, nĩ gakoragwo na single parity
ndaikaraga thĩ na ndathiaga wĩra, ndutaga wĩra wa ibarũa, wĩra wa kũhũrĩra andũ nguo kũrĩa ndetwo ngathiĩ, tondũ mwana ũcio nĩ akoragwo na changamoto cia kũmũtigira mũndũ, ũrĩa wetĩkĩra thiĩ nake nĩ thiaga nake, na ũrĩa warega thiĩ nake ndingĩthiĩ nake gwake. Irene aroiga mwana wake wa mbere ũrĩa ũrĩ na ũkũrũ wa mĩaka 17 akoretwo na thĩna wa mũrimũ wa autism, nake ũrĩa mũnini na ũrĩa ũrĩ na ũkũrũ wa mĩaka 9 akoretwo ategũkũra, gũikara thĩ kana kwaria. Kume mũnini ndamũciarĩire thibitarĩ ya Makandara, nĩ akorirwo na thĩna wa brain na gũgĩtuĩka ndegũtuĩka ta ciana iria ingĩ cia kawaida, atuĩka ndangĩyũkĩria, rĩu atuĩka nĩ gegũikara ũguo, na magĩkinya handũ makĩnjĩra rĩu nyambe hurũke tondũ mwana nginya ndaramenyeka nĩ thĩna ũrĩkũ. Arathiĩ na mbere na kuga mũrigo wa ũreri ona ihũirwo nĩ wendo ngoro nĩ ritũhaga, kuona nĩ mũciari ũmwe na wĩra wake no wa ibarũa. Thaa ici rĩu nginya harĩa nginyĩte nĩ njakaga nginya andũ a kũhe ibarũa icio, tondũ rĩngĩ mũndũ arakwĩra ndirĩ na mbeca kana nguo ci haha, okorwo nĩ ũkũhũra weterere oke kana rũciũ kana weterere rĩrĩa ũgweterera nĩ ngũkũrĩha nĩ sawa. Ikũbidi njethe harĩa ngũhũra nguo na cia 100 kana 200 nigetha hote gũka kũhe ciana icio irio. Irene aroiga ũritũ ũyũ ona wanamũkinyia handũ akahuana ta orĩtwo nĩ mwĩhoko. Nĩ ndageretie video maita 5 gũkorwo ngĩũraga ciana icio, tondũ nĩ ndathiĩte ngakinya mũico, na rĩrĩa ngũthiĩ na mwana ũcio andũ aingĩ nĩ matimwĩtĩkĩrĩte, tondũ ona nĩ ũkũigua mũndũ agĩkwĩra mũkomia hau nja, mũige hau baranda-inĩ na ndũkamũigĩrĩre gĩtĩ igũrũ gĩakwa. Ona thengia wa maya mothe, Irene arĩ na kiugo kũrĩ aciari arĩa mena ciana ciĩna mawathe. Ndũkanae kũhitha mwana waku atĩ tondũ ena ũremabu. Nĩ ingĩhoya aciari matigatece ciana icio kana matigacige ũru, macige ta ciana iria ingĩ cia kawaida, tondũ ndũngĩmenya kĩrathimo kĩa mwana ũcio Ngai akũheire nĩkĩ kana akũheire na mũbango ũrĩkũ. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Thaa igĩrĩ ĩrahĩtũkia ndagĩka 8 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra gwĩthĩrana wega, rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 3 rũcinĩ rũrũ. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shesheni hakuhe nawe. Kanitha wa Kimuri tukahoya Mwathani twagũtĩa twagũtũgĩria twakwambararia tukagoca Ngai live. Andũ arĩa thingu na holeri ngoro njega ciyũire tha tugathoma ciraki. Nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya, no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena, mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua, no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega, nĩ mũndũ ũngĩgwĩka ũru, nĩ mũndũ ũngĩgwĩka naĩ. Ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus, na campus ĩno mamũhĩre makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra. Kĩhonoko mita mũrata wa akũrĩ harĩ ũrĩ, thikĩrĩria ngwĩoro tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere. Tukaigua kiugo. Jehova mũnene wa ita ekuga atĩrĩ, thutha wa kahinda kanini nĩ ngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ. Kanitha wa Kimuri kĩa Inoro na mũturi wa mũirũ. Hihi nĩ wendete kũrũmbũiya maũndũ ma njiarwa iria igoka thutha-inĩ? Ta imagine ũthondekeirwo mũtambo wa gũtuga njorua citũ iria igitagĩra mĩtitũ itũ kumana na gũthũkangio nĩ ũndũ wa rũciũ rwega, gũthũkio kwa rĩera, gũtemwo kwa mĩtĩ, kũhĩnja gwa tĩri, gũthũkangio kwa imamo cia nyamũ cia gĩthaka, ona mĩtũrĩre ya andũ arĩa maikaraga hakuhĩ na mĩtitũ, kũgĩa na ng'aragu, ona mũiyũro wa maĩ no ihote kũgirĩrĩka. Na nĩkĩo tũthondekete ACT ĩrĩa nĩyo Africa Champion of Trees Awards, iria nĩ nguga cia Kenya Forest Service na Blue Focus Africa Initiative. Ciĩna kategori 8, ahotani 38 na mũhotani ũmwe ũgitĩire mĩtitũ itũ na njĩra nene gũkũ Kenya. Nĩ gũkehotanĩrwo ciringi milioni 5 iria nĩ cia gũteithĩrĩria harĩ mũbango wa kũhanda mĩtĩ kũrĩa ũkwenda, documentary ya mũhotani na iheo iria itarathũkia rĩera. Wĩyandĩkithia no ũrathiĩ na mbere nginyagia tarĩki 30 mweri wa 9 mwaka ũyũ. Cerera africachampionoftreesawards.org.
tathikĩrĩriai kambuni ya gũthondeka ndawa ya magego ya Colgate rĩu marongoreirie gũtigĩrĩra atĩ magego maitũ nĩ maikara me matheru na mena hinya mũingĩ. Nĩguo me thabarĩ-inĩ ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ marehe mogarũrũku. Ũyũ nĩ ũhoro mũnene. Colgate Herbal ĩthondeketwo na ndawa cia kĩmerera itukanĩtio na Colgate Science nĩ ũndũ wa magego mena hinya na megũtigĩrĩra atĩ andũ othe nĩ magĩa na smile ya gũtũra. Eni geria new Colgate Herbal ũmũthĩ. Ĩyo ndũmĩrĩri maitũ. Tũngĩaria cia mũtu wa ngima ũtekwaria cia Lea Premium Maize Meal na mũtu wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Ngima ĩrugĩtwo na mũtu wa Lea ũmĩrũmaga ĩrĩ kanua ĩrĩ onda nĩ cama, nayo chavaci ya mũtu wa Lea ĩkoragwo ĩhoreire wega na ĩkororoa ona ndwetagĩrĩra gĩtoero nĩ cama wayo. Wega ũyũ nĩ kuma Lea Premium Flour na thogora nĩ mũbacĩrĩre piũ. Tonya supermarket kana duka hakuhĩ nawe wĩtie mũtu wa Lea na waigua chama umenyithie neighbor. Thimo nĩ 0117 17 17 17. Lea Maize Meal, nurturing the world. Wĩcanjamũre na Pepsi Cola, Mirinda, 7-Up, Mountain Dew na ũtũme namba ĩrĩa yandĩkĩtwo rungu rwa gĩkunĩko gĩa soda kũrĩ *459*3# wĩhotanĩre airtime kana mbeca. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩ hĩtũkie nĩ BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Mũikari wa Nyeri na matũra marĩa marigicĩirie, ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM rĩu tũkĩte o gwakuja nĩ ũndũ wa kwanĩrĩria imenyithia ciaku ciothe. Tucerere Nyeri Town, Osman Al Building kurigania na Jambo Computers. No uhure thimo 06120300845 kana 0722813840. walia na Morris Mwangi wa Ruigi. Shesheni hakuhe nawe wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Shesheni hakuhĩ nawe. Mũikari wa Ngong'u na matũra marĩa marigicĩirie, ceceni ya Inoro FM rĩu nĩ nginyu o hau hanyuja. Ũngĩenda kwanĩrithia kĩmenyithia o gĩothe ũkawabici ya Inoro Ngong Town ĩrĩa ĩtagwo Winning Mass na ĩkoragwo Matapato Building first floor. Thimũ nĩ 0736278599. warie na Waikao. Shesheni hakuhĩ nawe. Kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, ngata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Marũgo matano ma kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Irũngo rĩa kana rĩa kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Wĩ bara, wĩ nyũmba, wĩ mũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe, kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Ni nagũtangĩria ũguo ingĩre gũkwĩra irũngo nĩ rĩa kana. Asante sana, tũtwarane wega na tũgĩthiĩ na mbere na twĩna nginya ngerekano irũngo-inĩ rĩrĩ. Twĩna mahunjio, twĩna mũthikabu Samson Gacathi wa kanitha wa ICK Diocese ya Nyahururu nĩ gũtũhunjĩria. Priscilla Mũgoro nĩ ndakuona mũthoidie na njĩra welcome sana. PCA Upendo ũmũthĩ kũrĩa gatakarũngai. Asante sana Esther Mũigai nĩ ndakuona. Thengio mũno makĩria, tũgĩtwarana wega. Wanjeri wa DK thengio, na tata Gathoni akĩhone na ihenya. Ona ndona tũgĩthiĩ na mbere ate Johi kũrĩa Riverside waja saidika. Pombe ni mingi Ria inako Iburi Priza Ria na thigari cia Kefe. Imagine kutoka Riverside kwenda Kefe Police Station 1 kilomita. Anake huko Mahana Magege ni Shangana Fagi Riverside Estate. Tumechoka wa
kunywa full time. Ora niko kiadoro mutumbuge wako ria Juja kwa ibori kirorende toyo na maundu makio makiroro tondu riu anake magithukire ruru kirorire kuhuka ndeto yake ha muno makiria no tangienda mundu ungi ekuona andu kanende ni mwedi wa joina vagina ni uyu ria ciekaga andu na wesha kio muthi CK Kigumo tuko pamoja sana ni boto wa gathekia athegio muno makiria John Githungo wakuma Mombasa International Airport na mamua gwetwo Rose Githungo wakuria kirai mahiga John Githungo GW. Santi sana Francis Gashana nenda kuona athegio muno makiria ona maina wangethwo na muhidi exhaust enda muno jaba makutano na John Kehiti urajira mitambo ina no githina bena kugia na thau na hinya na mwathani agikuonekanire maundu-ine mari mothe na ikiro-ine ciothe na hatiri undu ungi riu ndina tuingire thiini wa gwithagathaga nigetha tukorwo tukigua ngerekano no ni wega nyambe ngikuririkanie ati kuria gwa Citizen Duka maundu ni marore wega muno makiria na kugia na app no guthi kuria gwa Viewsas so download app ya Citizen Duka urekerio renda uri haria hothe uri na ni ati ningi we guku Nairobi no ureherwo nginya haku murango-ine na thogora wa ciringi 200 peke yake. Oh yes, Karaoke Karis roro etagwo mundu wiriri esa thathi Rastagal Dominic Ng'ang'a waige kiro atwarithia boda atwarithia ngari athi haria hothe uri mitambo-ini ona akorwo aitu uyu muturuiriri arokuruirira ageithanirio PCA Karen Church na Karen Central Parish kogoro gwakwa gutiruke umurikiri njira-ine ciakwa muhe hinya wa guthie na mbere tiganiwe Ngai urari wa mwana wakwa rirari wakwa ringikira weru-ine mundu wiriri muhe hinya wa guthie na mbere uhonokagia muoyo wakwa ndigakue na ukanyonia wendani na tha unagia ona maundu mega ora muthenya tiganiwe Ngai urari wa mwana wakwa rirari wakwa ringikira weru-ine mundu wiriri muhe hinya wa guthie na mbere ya kuria na kunywa niwe uheaga na ukandora oro muthenya na niguo ngaikaraga ndiri o mwithi na ndina hinya otanderi tiganiwe Ngai urari wa mwana wakwa rirari wakwa ringikira weru-ine mundu wiriri muhe hinya wa guthie na mbere ngiuga ndire mwihia ndi mbere yaku tondu niwe uthuthuragia koreno yakwa unjohagira mehia makwa mothe ona ukahonia mirimu yakwa yothe tiganiwe Ngai urari wa mwana wakwa rirari wakwa ringikira weru-ine mundu wiriri muhe hinya wa guthie na mbere toria thwarigaya weru winyotagirai thima cia mai noguo Ngai kunyoteire Ngai kurimenyekana atia wi hamwe nanie ithe tikimenyithia kia wega waku gikuga tiganiwe Ngai urari wa mwana wakwa rirari wakwa ringikira weru-ine mundu wiriri
wakwa nĩ kumia mwathani watakere gĩothe kĩrĩ thĩinĩ wakwa nĩgĩkumia rĩtwa rĩake rĩtheru na ndũkanariganĩrwo rĩa mũtana tiganĩwe Ngai ũrarĩ wa mwena wakwa rĩrarĩ wakwa rĩngĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere etagwo Kariuki Karis gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ naguo nĩwo tũgĩna ũtana na tũtwaranĩte wega na tũgakĩgatha mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe ona nginya arĩa marĩ kũrĩa kwa YouTube ndĩrona mũndũ gwĩtwo Mũhĩapo Samuel Kĩgamba mwene Ngarariga wa Bonene wa Saudi Arabia Jimmy Karanja we Oregon your mom happy birthday nĩ Karanja ona Caroline Kĩbunjana Joyce Gĩthaiga arĩ Kĩguma Mũthithi kwa Mbũrũ wa Mũkaru ona Mũngai Kanya God bless Kenya ona Penina Njoroge arĩ Ranet ona Boniface Kandi nĩ ndageithĩka mũno makĩria ona Eliud Kĩng'ori we kũrĩa Ranet ona Kevin we kũrĩa Gongu no thaa ici wĩ Ramura Said Zasiaya thengio mũno makĩria na Dread Zone Thuo Gĩthũ watching from Sigona ana Gĩthĩnju wa Thumani arĩ Shee Mathĩra Mĩrĩ Hector ũranjĩra wĩ mũrathime ona mũndũ gwĩtwo Jesse Jane ona Rahabu Muthoni Kenyatta Road kanjĩra mĩtambo ina nĩra maratũrora live kũrĩa kwa YouTube ya Inoro FM. May God bless you and do you good na mwĩke maũndũ mega tũrĩ Facebook-inĩ page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai mũtũrũ wa mwĩro blessed and favor na Dasmos ona Albert Mbũrũ wa Kĩritũ nĩ ndakuona thengio mũno tũtwarane wega ona mũndũ gwĩtwo Miriani Mbũrũ nĩ matigĩtwo nĩ kana kazini yake ugwetwo Jerry wa Mbũrũ gwa Kanyua matigĩtwo mamu wao hana Jerry Gĩtiha wa gwa Kanyua na agathikwo Tuesday magumu gwa Kanyua pore sana kũrĩ family osa Mweri Maina Mataiga athengio mũno makĩria ona mũndũ gwĩtwo Agacũhe akanjĩra mama wao gwĩtwo Rafaeli Macharia Agacũhe na mũgeni wa Gĩtĩo Gathanjĩ Catholic Church ũmũthĩ all the best thank you mũno makĩria na twagĩthiĩ na mbere na kwĩhoka mwathani ũrĩa ũrũagĩrĩra andũ ake Wangeci wa Kavio athengio mũno makĩria tũthiĩ na mbere na kweterera mwathani na kwĩhoka mwathani Gĩtaũ warũ Ngai wĩra nĩ wĩra God bless you and do you good maũndũ-inĩ marĩ mothe ona family ya Maina wa Mbũtĩ nĩ atigĩtwo nĩ mwanake wake akahurũkio Tuesday nĩ wa Kamano wa kũrĩa Kĩrere Ruso wa kũmbũka thengio mũno makĩria na mbarĩ ya Kang'ethe mageithĩke mũno makĩria na Kang'ethe wake kogeithĩke wĩ kũrĩa Kereni. Thank you so much. Na Elder Catherine Irongo na Irongo na mũgeithanio kũrĩa PCA Karen na PCA Karen Central Parish na fratano yothe mũkĩmĩgeithie na mũtungatĩri Simon Kamande ageithĩke mũno na mũtungatĩri Festus Gĩtonga ona hena Reverend Father Nicholas Kimani Njoroge wa St. Spiridon Orthodox Church Ũthĩrũ na ũkĩgeithania mũno makĩria tũrethagathaga nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ngerekano na to ũguo ningĩ nĩ atĩ ngũririkanie kũrĩa kwa Wigo wĩna kanya ũkuo nĩ matereba thomeru mena ũigĩrĩrĩku na nĩ atĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ atĩ rĩu nĩ kũ download app ya Wigo kũrĩ kũgerera Play Store kana App Store kana ũgĩthiĩ ũtũme SMS kiugo Wigo kũrĩ 20425 na weka ũguo nĩkĩo tũroiga ithuothe Wigo let's go. Oh yes na maũndũ magoka mega mũno makĩria na nĩ kwetanirwo mũcemanio na mũcemanio ũyũ nĩ wokĩtwo na mũcemanio ũyũ wokĩtwo nĩ igwa ithatũ na igwa ici ithatũ cikĩambia kũheana rũgano ũtũire kũ gũthiaga atĩa gũikaraga atĩa na gũgĩkinya atĩrĩ bodies are flowers mere nĩ mahũa o nĩ idĩthi wairi mũrũbaro nĩ tuone mũhĩko nikĩtũcokena kũrĩa twoimire mwĩrĩ wohagwo gacokokoma ningĩ ũkahũrũrũka wĩ mĩrĩ no itũ ndĩhana njagathi ĩrĩa yarekuo mũting'oe nĩkĩ ĩcokage kamero ngĩnama wathira no tĩri-inĩ wĩ
kũriganĩrwo no tũhũ tondũ ngũrũ ndũrĩ ndawa mĩrĩno itũ nĩ ta kĩro kĩoma no gũitĩka wĩya mĩrĩno nĩ mahũa mĩrĩno nĩ ta kĩro gĩciaraga gĩgacoka gĩgaitĩka gĩciaraga gĩgacoka gĩgaitĩka nĩ kanitha wa kĩmũrĩ kĩa Inoro nĩ ta kĩro mũciĩ gwa tũgĩnyotanya tondũ arenda kuonekana hana kamwana acemwo nĩ njuĩrĩ njerũ mũtwe kĩhaka kanta wĩ ũngĩhĩtio mwĩte mũthe ũkũringwo magego maitike na kwĩre mũthehe nĩ thoguo tondũ wa kũmũthũkĩria thoko haya mĩrĩno nĩ mahũa mĩrĩno nĩ ta kĩro gĩciaraga gĩgacoka gĩgaitĩka gĩciaraga gĩgacoka gĩgaitĩka nake mũirĩtu ũngĩmũkinyĩre ona wambata ngwĩre nĩ kũnyakwo ehakĩte marangia kahana kioski ya Coca-Cola ahĩtũka nake no kehũgũra kametafala tondũ na gatarĩ roketi-inĩ nĩ toyo thiĩte kwa mweri haya mĩrĩno nĩ mahũa mĩrĩno nĩ ta kĩro gĩciaraga gĩgacoka gĩgaitĩka gĩciaraga gĩgacoka gĩgaitĩka mĩrĩno nĩ ta kĩro mbũi ĩngĩ nayo ĩkĩrĩte kĩmũbuto kĩhanagia ithe ĩkĩrĩa mĩrata mbũri yugaga no maiceraria mũkinyĩre nĩ toyũ wonjire wamũria gakwĩra we nĩ bouncer agathiĩ akĩhũraga ndũ ciende amenyeke ti simple mĩrĩno nĩ mahũa mĩrĩno nĩ ta kĩro gĩciaraga gĩgacoka gĩgaitĩka gĩciaraga gĩgacoka gĩgaitĩka mĩrĩ nayo nĩ hekarũ ya Ngai nĩ inyuĩ haha nĩguo mũitangire kũnyua macohi maibango mũndũ waibageta gĩbũbũĩ maitho nĩ ta nyau yotete mwaki makai nĩ ta tumĩirie mbaburo nĩkĩo mũrĩthiagwo mũkwamwe mĩaka yanyu ĩtarĩ mĩkinyu mĩrĩno nĩ mahũa mĩrĩno nĩ ta kĩro gĩciaraga gĩgacoka gĩgaitĩka gĩciaraga gĩgacoka gĩgaitĩka mĩrĩno nĩ ta kĩro ni mĩrĩno nĩ ta kĩro mĩrĩno nĩ mahũa no ta kĩro kĩrĩa gĩciaraga gĩgacoka gĩgaitĩka na nĩ mũciĩ wa Tuginotana Inoro FM na nĩ tũtwaranĩte wega na nĩ tũthiĩte wega njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũiro nĩ honokete Jesu nĩ mwathani ona mahinda maya no ndĩramwambararia na ngamũgoca nĩ kũnyenda kũndirikana kũnjiguĩra tha ona gũkũiguĩra tha na gũtũmenyerera maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na tũgathe rĩtwa rĩake nĩ tondũ nĩ maniagĩrĩire na nĩ ndona mũtungatĩri Mbũrũ wa Cang'arĩ wa kũrĩa Serian Parish akĩnjĩra nyũmĩrĩrie cousins ciake nĩ matigĩtwo nĩ mamu wao tata wa mũtungatĩri Mbũrũ wa Cang'arĩ nĩ ahurũkĩte nĩ my auntie sister to my late mother to the late mother kana nĩ sister ya mamu wa mũtungatĩri Mbũrũ wa Cang'arĩ etagwo Ruthu wa Rũgũrũ Kariũki kuma Kamwangi Gatũndũ North
cousins yake Waweru Ng'ang'a Muiruri Gitau wa Jikogoge na ciana ciao poreni sana nĩ gũtigwo nĩ your mom na ararĩ wa Women's Guild kũrĩa PCA Kamwangi Church Gatundu Presbytery. Pore sana na mũtungatĩri Mbũrũ wa Canga nĩ gũtigwo nĩ your auntie ũgwĩtwo Ruthu wa Rũgũrũ Kariũki. Mũgĩe na thayũ na mũũmĩrĩrio nĩ Mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Na Njoki wa Ndung'u nĩ ndakuona ũgeithĩke mũno makĩria. Ona Cũcũ wa Rũhiũ othe wĩ from Boston Bogu Arab Kamanja thengio mũno wa Franjo wa Kĩrere thengio mũno na your mom ahone thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũgũtiganĩire harĩa nĩ kwagĩa na mũcemanio nĩ wetanwo igwa nĩ ciekinyia na ciokĩte cirĩ igwa ithatũ na cioka cirĩ igwa ithatũ o mũndũ akambia kũruta wĩra wake ati makeruta ũira o ũrĩa mũndũ etĩkĩtie rĩu ikiambia kũruta ũira. Na kĩgwa kĩa mbere gĩgĩteta mũno makĩria igũrũ rĩa harĩa kĩahandĩtwo na kiuga atĩ ndahandirwo thutha wa nyũmba ya Radroad na rĩu andũ arĩa othe kana thutha wa nyũmba ya gũkomborithio rĩu andũ arĩa othe mokaga gũkoma nyũmba ĩyo na retha maikaraga kũu maitaga maĩ mena gĩko makajitĩrĩria kuma mathambia indo kuma mahũra nguo ciao na nĩ atĩrĩrĩ ona gũtuĩka maĩ maya marĩ na gĩko rĩ ona rĩngĩ na rĩngĩ nĩ makoragwo na ũiro rĩ niĩ nĩ ndathurire kũgĩa cama. Kĩu nĩ kĩgwa kĩa mbere. Kĩgwa kĩa mbere gĩkiuga tiga hold on kiuga atĩrĩrĩ niĩ ndahandirwo hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rũtuĩkanĩirie taũni na kiuga maĩ ma rũĩ rũu marĩ na gĩko kĩingĩ mũno makĩria ona nginya gĩko gĩa kĩoro ona ciana irutĩtwo na maũndũ marĩa mangĩ ciageragĩra harĩa ndahandĩtwo ona gũikaire ũguo na gũtari ũguo ngĩthura kũgĩa cama. Kĩgwa gĩa gatatũ gĩkĩrũgama na igũrũ atĩ kwaririo na au gĩa gatatũ kĩarũgama na igũrũ gĩkiuga atĩrĩrĩ niĩ ndahandirwo kũrĩa Mbara rĩu nĩ andũ a Mombatha kana gĩkiuga atĩrĩrĩ niĩ ndahandirwo kũrĩa mĩgũnda-inĩ kũu ona gũtiarĩ mũndũ wacugurikaga naniĩ. Nĩ atĩ ũrĩa gwathiaga nĩ atĩ arĩmi mokaga hĩndĩ ya magetha magakia mwaki mũnene mũno makĩria. Mwaki ũyũ ũgatũcina magatũtinia magatuna na tũgatwarwo thoko na arĩmi nĩ mathũkũmaga mbia nyingĩ mũno makĩria. No na kũrĩ ũguo nĩ ndathurire kũgĩa cama. Oka gũkwarĩria no ũkorwo we nĩ wĩkoraga ũgĩtengena hingo ciothe no nugunugu no nyugunyugu no kũnegena no gũtinda ũkiuga atĩa Ngai nĩ kũrĩa ndaciarĩirwo anga nĩ atĩa anga nĩkĩ anga ona nĩkĩo hana ũguo nĩ mũrerere wakwa anga nĩ maũndũ ngoretwo namo anga ciathire ciaikũrũkire no ũkorwo hihi wĩ kaũndũ koru wĩkaga kana no koiga hihi ũgacokia no koiga ona wĩra-inĩ kũrĩa ũrutaga ũkoiga nĩ tondũ mũnene wakwa nĩ aragia ũru nĩ tondũ mũnene wakwa ndanyendete nĩ tondũ ndĩ mũthĩni. Ona rĩngĩ angĩ makarũgamia ihoto itiganĩte nĩ tondũ gwitũ aciari aitũ matiarĩ na kanyamũ ici nĩ ndĩthũkũmĩire. Angĩ nao ona magateta makoiga ndĩ mwana wa ndigwa ndĩ wa ngoriai ndĩ mũtumia wa ndigwa ndĩ mũthuri nĩ ndakuĩrĩirwo nĩ mwendwa wakwa na maũndũ marĩa mangĩ itũmi irũgamagio nĩ andũ ona ningĩ maũndũ matiganĩte. No ndoka gũkwĩra atĩrĩ ndũrĩ na gĩtũmi kĩiga no igua icio ũrĩa ciaiga mathĩna marĩa ciageragĩra na igĩthura kũgĩa cama. Onawe gũtikũmakania mathĩna marĩa ũragera gũtikũmakania maũndũ marĩa wonetio gũtikũmakania maũndũ marĩa ũgereirio tua itua rĩa gũtuĩka mũndũ mwega. Nĩ tondũ kũgera maũndũ moru kĩu ti gĩtũmi gĩa gũkorwo wĩ mũũru. Ũtue matua na mana ti itherũ ona ndũgatindie ũkiuga nĩ kũrĩa ndarĩirwo kana nĩkĩ Akorwo igwa ici ciathurire kũgĩa cama rĩ who are you who are you whom do you think you are ũrothura gũtuĩka mũndũ mwega na wĩna mĩtugo mĩega na ũkoragwo wĩ mũndũ mwega hĩndĩ ciothe na maũndũ marĩa moru ũraikĩrio igenya ũraikĩrio maũndũ moru ũrekwo ona maũndũ matarĩ mega ũrekwo ona ningĩ nginya ikĩro iria ingĩ ciothe wethura gũtuĩka mũndũ mwega no ũhote tamaka Mwathani ona nĩ akũhotithĩtie na nĩ egũgũteithia na nĩ egũkũhotithia na nĩ ũkũhota gũtuĩka kĩndũ kĩega na nĩ ũgũtuĩka kĩndũ kĩega kĩna umithio. Nĩkĩ badirisha garũrĩra cenjia tiga kwĩgwatia ũkĩheanaga itũmi ũkĩheanaga iremithia ndĩraga nĩ tũnini
ati tatu tudoragia githina ma netuo tutu twajerekeria mwaki thura gutuika mundu mwega wirute gwikaga wega mahinda mothe. Ungekauru kare wona uru ni wega kwiruta gwikaga wega niguo ngigakaya we atikaine sikosia kwiga tumokaririkano mathaithana maku mautie Ngai. Mwathani ware mutumia ware mutugi mumando muno na mutana muno na ritwa riake tagota vida ni wega kwiruta gwikaga wega niguo ngigakaya we atikaine ciiko cia kwiga tumokaririkano mathaithana maku mautie Ngai. Tungatagira tumia hadiwa kama tumagira nguo ende kinya kirwara na gekwa na omonogo makirira muno ini ni wega kwiruta gwikaga wega niguo ngigakaya we atikaine ciiko cia kwiga tumokaririkano mathaithana maku mautie Ngai. Magithaitha Ngai na ruo ruingi makimutaragiria wira wake kayona mathenya maria matige akiriko ni thana kimuriukia ni wega kwiruta gwikaga wega niguo ngigakaya we atikaine ciiko cia kwiga tumokaririkano mathaithana maku mautie Ngai. Arwara menya negukwa ajereirie kuririkania Ngai mawira mega maria we arutite namo magitumongererwo miaka ini ni wega kwiruta gwikaga wega niguo ngigakaya we atikaine ciiko cia kwiga tumokaririkano mathaithana maku mautie Ngai. Korineli we ruta gwika wega Ngai akimukinyereria honokio ni wega kwiruta gwikaga wega niguo na wakwo karirikanagwo ini ni wega kwiruta gwikaga wega niguo ngigakaya we atikaine ciiko cia kwiga tumokaririkano mathaithana maku
nĩ wega kwĩruta gwĩkaga wega nĩgetha no gĩkagwo hatĩka-inĩ ciĩko cia kwĩkaririkanwo mathaithana maku makahutia Ngai. Na mwarimũ Elizabeth Nyambura Njehia rũingĩ mũno nĩ mamũĩ arĩ mwarimũ mũnene kũrĩa Gathaithi Secondary School na anathomithia arutwo aingĩ mũno makĩria. Ũmũthĩ na igongona rĩa gũcokia ngatho nĩ tondũ Mwathani Ngai nĩ amũhonetie mũrimũ wa cancer na nĩ ũmũthĩ na igongona rĩgũkorwo kũrĩa kanitha wa PCA Matũgũta na nĩoka gũcokia ngatho na nyina wa mũcai nĩguo tũmũĩ. Ngai arogathwo maũndũ-inĩ marĩ mothe nĩtũhoete mũno na Ngai nĩokĩte na akahingia. Rĩu Ngai amũkĩre ngatho riri ũgoci na gwĩkĩrĩrwo na kũhe matukũ maingĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ wa mũcai witũ. God bless you and do you good. Tũgĩthiĩ wega na mbere na kanitha ũyũ wa Kũrikĩ nĩ wa Kĩmũri. Monica Mamzwini thengio wajena onawe nĩ waigua kaĩ ũgũthura kũhana kĩgwa ũgĩa na mũcamo mwega na maũndũ maga gũikara ũrĩa ũngĩenda. Nĩ wega gũthura gũikara wega na tata wa mũtungatĩri Mbũrũ wa Cang'arĩ ũgwĩtwo Ruth wa Rũgũrũ wa Kariũki wa kũrĩa Kamwangi Gatũndũ North agathikwo mũthenya wa Saturday mweri 27 kũrĩa Kamwangi. Ararĩ mũngirodi ararĩ mũthirito na pole sana kũrĩ family ĩyo na no tũragĩthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani na gwĩtĩkia Mwathani na kwĩrekereria kwĩ Mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe. Bishofu Dr. Samuel Gashawa njirĩrie Chelsea nĩ ndageithĩka warĩa Mũkũrinũ anjĩre pole family ya Mũkũrinũ Daniel Mwangi wa Kĩnyanjui nĩ maratigirwo nĩ mamu wao hoaĩ Ngai amahe hinya pole sana. Nĩ ndona ona Gacoka Kĩongo wa MKU asante sana. Tũgĩthiĩ na mbere wega na kanitha ũyũ tũkĩokaga Mwathani tũgĩtĩkagia Mwathani no twarĩkanĩra ũthure gwĩka wega, ũthure gũikara wega, ũthure gũikara wega na gũtũrania wega na andũ arĩa angĩ na kwagĩre mũno makĩria rĩu na hingo ciothe. Na by the way Ng'ang'a wa Njoroge nĩ aroka ithaa rĩkĩhanda. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩrie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Na mamwe ma marĩa aratũharĩrĩria nĩ atĩ President Ruto kumaga rerekeire mũciĩ-inĩ wa New York America kĩgomano-inĩ kĩa ũrũmwe wa kĩmabũrũri UN. Kenya kũng'ũrĩkio nĩ mabilioni ma mbeca iria cirahũthĩka kũhe ũthiũ mwerũ thingira wa iregi. Na thirikari ya Ngeretha gũtambũra Palestine ta bũrũri kĩũmbe muoroto-inĩ wa gũthirĩkia Ithiraeli. Macio na mangĩ maingĩ ithaa rĩkĩhanda. Ng'ang'a wa Njoroge nĩ agũkorwo haha. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ yathogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Shesheni hakuhĩ nawe. Ni reke tũigue Kamũjoro gũthũkĩte reke ngwĩre. Etagwo Di Romeo. Kamjoro Di Romeo. Etagwo Kamũjoro. By the way nĩ ikenye nĩ mũnjia ciakora etagwo ikenye. Na bado etagwo Kamũjoro wewe. Wacha sikiza jo. Katika kijiji ya Kavete kulikuwa na kijana alikuwa anaitwa Njoroge nickname Kamũjoro. Kamũjoro alikuwa na bidii sana, alipendwa na watu, ingawa alikata shule, alikwenda university kupaka rangi.
Kamujoro, Kamujoro, akiwa university alipata murembo, akamwambia jina yake ni Rose kutoka Nyeri. Gaifafa. Kamujoro, Kamujoro, nawe Kamujoro, Kamujoro, negwa kidogo bibi akabadilika, akaanza kujifunza karate na Kamujoro, akiwa amemuhanga kwa mti. Kamujoro, Kamujoro, vita mzito kila siku, Kamujoro machozi, akajiuliza alioa bibi ya Magetogoro. Saumu. Kamujoro, Kamujoro, akaamua kutoroka nyumba kabla wawe, akapewa mali ya kuishi na mama Pima, alarage hapo jikoni na pombe ni free. Kamujoro, Kamujoro, negwa Kamujoro, Kamujoro, sema bado wewe ni mtoto wa Mungu. Kamujoro, rudi nyumbani, watoto wanateseka. Kamujoro, rudi nyumbani, Yesu atakuokoa. Kamujoro, rudi nyumbani, Kamujoro, eneza injili. Washana na fobe, washana na fogi, washana na movago, wakadojoroge, washana na fobe, washana na fogi, washana na movago, wakadojoroge. Kamujoro, Kamujoro, bado wewe ni mtoto wa Mungu. Kamujoro, rĩu Kamujoro rĩu ekoinĩrwo ũguo hau nĩho wakinyaga, tũkoiga ta ũrĩa Ng'ang'a wa Njoroge aigaga nĩ ũhoro mũnene. Karigwo nginya ũkeyũria Kamujoro ũcio ona ũtuĩka wonetwo itũra rĩa Kabete rĩ, ũkona ta he Kamujoro ũngĩ wonetwo kũrĩa Mwĩhoti atĩ nĩ ũhoro mũnene. Tareke twambe tũhunjĩrio nĩ mũthikabu Samson Gacathi. Karibu sana ũtũhunjĩrie rũcinĩ rwega rũrũ rwa ũmũthĩ. Gũkũ nĩ kwa Inoro, mũciĩ naguo nĩ Wotugi na Otana, na tũtwaranĩte wega, tũgathiĩ na mbere wega, na tũgathiĩ tũkĩhokaga Mwathani, tũgĩtĩkagia Mwathani atĩ nĩ egũtũrũmbũiya na nĩ egũtũhotanĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Ũkoiga ameni. Ndakũgeithia mũno mũthikĩrĩria wa Inoro FM. Bindi gĩkĩ tũtĩĩte mũno kĩa goro na kĩa bata, kĩmũrĩ kĩa Inoro. Mũthĩ ũrĩa mwĩ nake rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ mũbishofu wa Diocese ya Nyahururu wa Anglican, Bishop Samson Burwa Gacathi, na Jesu nĩ Mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Ũmũthĩ ngwenda tũgayane kiugo kĩnini kĩrĩa kĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo ithatũ kwambia 1 nginya hau 10, na nĩ ngũthoma. Mũthenya ũmwe Petero na Johana nĩ mambatire magĩthiĩ hekarũ-inĩ ihinda rĩa mahoya, na kwarĩ thaa 9 cia mũthenya. Na rĩrĩ, mũndũ waciarĩtwo arĩ mũnju nĩ akuagwo agatwarwo kĩhingo-inĩ kĩa hekarũ kĩrĩa gĩetagwo gĩthaka, akaigwo ho o mũthenya nĩguo ahoe mbeca kũrĩ andũ arĩa matonyaga hekarũ. Na rĩrĩa onire Petero na Johana marĩ hakuhĩ gũtonya, akĩmahoya mbeca, nao Petero na Johana makĩmũkũrĩra maitho. Hĩndĩ ĩyo Petero akĩmwĩra atĩrĩ, "Tatũrore." Nĩ ũndũ ũcio mũndũ ũcio akĩmarora,
erĩgĩrĩire atĩ nĩmekũmũhe kĩndũ. Petro agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, betha na thahabu ndirĩ nacio, no kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩkĩo ngũkũhe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi ũkĩra wĩtware. Akĩmũnyita guoko gwake kwa ũrĩo, akĩmũrũgamia na igũrũ, na o hĩndĩ ĩyo magũrũ na thũng'wa cia mũndũ ũcio ikĩgĩa na hinya. Nake akĩrũga na igũrũ, akĩambĩrĩria gwĩtwara, agĩcoka agĩthiĩ nao hekarũ-inĩ etwarĩte na magũrũ, akĩrũgarũgaga na akĩgocaga Ngai. Rĩrĩa andũ othe monire agĩtwara na magũrũ akĩgocaga Ngai, makĩmenya atĩ mũndũ ũrĩa watũraga aikarĩte kĩhingo-inĩ kĩa hekarũ kĩrĩa gĩetagwo Gĩthaka akĩhoya mbeca. Nao makĩgega mamakĩte nĩ kuona ũrĩa kwahanĩkĩte harĩ mũndũ ũcio. Rekei tũhoe. Thengiũ Mwathani ciugo ciaku iria gũtũrathima nacio rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Tũhoe ciugo ici igĩe na handũ thĩinĩ wa ngoro citũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ, amen. Mũthikĩrĩria wakwa, ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo haha nĩ ũhoro wa magegania mũno. Tũraheo ũhoro wa mũndũ watũrĩte arĩ kĩonje mĩaka mĩingĩ mũno na aciarĩtwo arĩ kĩonje mĩaka mĩingĩ mũno. Mũndũ ũcio nĩ akuagwo nĩ andũ ao o rũciinĩ agatwarwo kĩhingo-inĩ kĩa hekarũ ĩrĩa yetagwo kĩhingo kĩrĩa kĩarĩ Gĩthaka kĩa hekarũ. Akaigwo ho mũthenya nĩguo ahoe mbeca kũrĩ andũ arĩa matonyaga hekarũ. Warĩ mũtugo o hĩndĩ agatwarwo hau nĩgetha magĩthiĩ kũhoya nake akahoya mbeca na thendi. No mũthenya ũmwe nĩ acemanirie na kĩama gĩake, ndungata cia Ngai Petro na Johana, nao makiuga nĩ megũthiĩ kũhoya kahinda ga thaa kenda matonye hekarũ makahoe. Na mahinda marĩa maingĩraga, mũndũ ũcio akĩona Petro na Johana akĩmahoya thendi, nake Petro akĩmũrora akĩmwĩra ta tũrore. Nake mũndũ ũcio ena mwĩhoko atĩ hihi erwo marore nĩgetha mamuhe mbeca. Petro akĩmwĩra atĩrĩ, betha na thahabu tũtirĩ nacio, no twĩna kĩndũ gĩtarĩ na andũ aingĩ nakĩo tũgũkũhe. Akĩmũnyita guoko akĩmwĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi ũkĩra wĩtware. Mũthikĩrĩria wakwa, o rĩo mũndũ ũcio agĩũkĩra na magũrũ make, thũng'wa ciake ikĩgĩa hinya, magũrũ make makĩgĩa hinya, nake akĩrũgama, akĩrũgarũga, akĩambĩrĩria gwĩtwara, agĩcoka agĩthiĩ nao hekarũ-inĩ etwarĩte na magũrũ make akĩgocaga Ngai. Nao andũ othe makĩgega tondũ nĩmamũĩ harĩa atũire ahoyaga, na mamuona akĩrũgarũga na makenio nĩ kuona ciama cia Ngai. Makĩgega mũno nĩ ciama cia Mwathani. Kũrĩa kwaria ũhoro wa ciugo icio na njĩra nguhĩ mũno, mũthikĩrĩria wakwa, maũndũ matatũ tũngĩruta harĩ ciugo icio. Ũndũ wa mbere, nĩ wega kũroraga andũ na mabataro mao twĩna maitho ma Jesũ, na tũkoria korwo Jesũ nĩwe wakũrire mũndũ ũcio angĩamwĩrire atĩa, nĩ angĩamũheire thahabu kana angĩamũheire betha kana angĩekire atĩa. Petro na Johana mamũrorire maitho ma Jesũ. Jesũ okire gũtũriũkia, okire gũtũhonia, okire gũtweheria mathĩna, na okire gũtũruta ũkombo-inĩ. Na ũkombo ũmwe warutwo mũthuri ũyũ nĩ ũkombo wa gũtũra akombaga na ahoyaga na akuagwo nĩ andũ ao athiĩ akahoe mbeca. Petro na Johana mamũrora mamwĩrire tũtirĩ indo icio ciothe. Ti atĩ nĩ gũthĩna marĩ athĩni, no marĩ na kĩndũ kĩnene mũno gũkĩra kĩu ahoyaga: muoyo, kũhona, gwĩtwara, kũrũgarũga, kwĩ goro kũrĩ thahabu na betha. Maitho ma Jesũ mamũrorire na ũndũ wa kuona mũndũ ũcio ti atũre hau ahoyaga na kũmũhe muoyo atĩ no eke maũndũ make, no arũgarũge, no athiĩ ethũkũmĩre atekũhoya thendi icio ahoyaga. Maitho ma Jesũ matũmaga rĩmwe wona ũndũ ũkarũgama. Ũguo aya marũgamire, mamuona makĩrũgama, matiamwaciumire, nĩ marũgamire. Wa kerĩ, marũgama makĩmũrora, na to kũmũrora mamũiguĩre tha, nĩ kũmũrora mamũhe ũhonio. Na wa gatatũ makĩmwĩra. Maitho ma Jesũ rĩrĩa tuona maũndũ, tuona andũ me maũndũ-inĩ ona mangĩ maritũ, kaba kũmaroraga na ritho rĩa Jesũ, tondũ Jesũ nĩ arĩ tha nyingĩ nĩ arũgamaga. Arũgama to kũrora gũtheria aroraga, nĩ uga ciugo cia hinya cia kũriũkia na cia kũrehe muoyo. Kristiano wakwa, ndakũhoera Mwathani rũciinĩ rwa ũmũthĩ, ritho rĩa Jesũ rĩkũrore na tha harĩa ũremereirwo, kĩrĩa ũrahoya. Jesũ nĩwe mabataro maku manene, na no akũhe kĩndũ kĩnene kũrĩ kĩu ũrahoya. No akũhingĩrie manene kũrĩ macio ũreciria. Marĩa ũreyona, ũrona ma ũmũthĩ no arona rũciũ, na akona mĩaka ĩroka. We wĩhinyĩrĩirie, we ũthĩnĩkĩte, ona gũkuĩte ngoro, ritho rĩa Jesũ, ũcio mũrori witũ, nĩ ekũrũgama, nĩ egũkũrora, na nĩ egũkwĩra arahũka wĩtware. Kiumia gĩkĩ kĩa ũmũthĩ no kĩambia kiumia kĩerũ. Reke ritho rĩa Jesũ rĩkũrore na tha ciake ikũkinyĩre o harĩa ũrĩ. Maitho ma Jesũ nĩ monaga, nawe nĩ aragia, na nĩ arĩ tha nyingĩ, nawe nĩ ahingagia manene kũrĩ marĩa tũramũhoya. Wa kerĩ, kĩheo kĩa Ngai kũrĩ mũndũ, kĩrĩa angĩrĩire kũhe mũndũ nĩ kĩnene kũrĩ iria thĩ na andũ athĩ maheanaga. Andũ athĩ maheanaga thahabu na betha, na Petro na Johana nĩ moĩ kĩrĩa andũ athĩ mangĩaheire mũndũ ũyũ no thahabu na betha. No Jesũ nĩ oĩ atĩ kĩheo kĩa Ngai kĩrĩa kĩnene nĩ gũtũhe muoyo na gũtũhe kũna, ũrĩa maandĩko marĩ thĩinĩ wa Johana 10, ndokire nĩgetha ndĩmũhe muoyo, ndĩmũhe muoyo kũna. Na mũndũ ũyũ akĩhoya thahabu na betha, ahoyaga indo nini cia matukũ manini, na kĩrĩa aheo rũciũ no akaroka tondũ no gĩgũthira. No Jesũ agĩũka agerete kwĩ Petro na Johana, akĩmũhe kĩndũ gĩtarĩ kĩa mũthenya ũmwe, kĩndũ gĩa gũtũũra, muoyo, hinya, magũrũ kũhona, gwĩtwara, gwĩkĩra maũndũ mao. Ũtugi wa Ngai ũkĩrĩte
indo cia guthira. Dhahabu na fedha ni indo cia guthira, no muoyo na kuheo hinya na kuhonio ni kindu gĩa gutura. Ukristiano wakwa ruciinĩ wa ũmũthĩ ndahoya Ngai ũcio wa Petro na Johana acamane mabataro maku to macio ũrahoya, na mĩaka ĩngĩ ĩroka na manjiarwa ciaku iria ciũka thutha waku. Na mahinda macio Jesu okire agĩta he Petro na Johana, mũndũ ũcio ũkĩra we atũrĩte ahoyaga ahirwo kĩrĩa atahoyaga. Nĩ marĩkũ macio ũrahoya na ndona mangĩ manene ũngĩhoya? Nĩ hau iganĩrĩte nĩ thĩna ũcio ũrahoera mũnini, ngerwo na maũndũ manene marĩa gĩkũhingĩria na kaba Ngai akũhe kĩu kĩnene kĩa bata mũno kũrĩ kĩa ũmũthĩ gika tu ture ũcio ningĩ ũkaroka ho rĩngĩ. Kaba gweterera mwathani ũcio atũhingĩrie na atũhe macio manene marĩa we atũbangĩire. Ndakũhoera mũkristiano na mũthikĩria wakwa Inooro rũciinĩ wa ũmũthĩ, kaba kĩheo kĩa Ngai gĩa gũtũũra handũ kĩa mũndũ wa thĩ gĩa kũrĩ ũmũthĩ ũcio gĩthire. Wa gatatũ, Ngai angĩkũrathima to Ngai nĩarathimana, nĩwe gũgacokia ngatho nĩ ũtugi wa Ngai ũcio, tondũ ũtugi wa Ngai nĩ wa tene na tene. Nĩ tũkaga maũndũ manene na mega, no rĩmwe tũriganagĩrwo. Mũnini wa kanana rauga atĩrĩrĩ, mahinda marĩa mũthuri ũcio ahonirio agĩũkĩra, thũng'wa ciake ikĩgĩa hinya, marũngo makĩgĩa hinya, mwĩrĩ wake ũkĩgĩa hinya, akĩrũgama. Arũgama akĩrũgarũga akĩmabuata, agĩthiĩ akĩinaga akĩgocaga akĩgathaga Ngai, agĩikĩra hekarũ-inĩ ona akĩkũhoya mwenao. Ndiũĩ Ngai akũrathima ũrĩa we wĩkaga. Hihi nĩ kũrigana tũriganagĩrwo nĩ Ngai atwĩka wega. Ndakũhoera mũkristiano wakwa, Ngai agwĩka wega, coka nyũmba ya Ngai kũmwĩra thengiũ. Tũhoya tũgũcokeria ngatho Mwathani kĩrathimo kĩnene kĩa ũtugi waku ona ciama ciaku. Tũkũhoya Mwathani ũririkane ndungata ciaku, tũgũririkane mũthuri ũyũ, o mũndũ harĩa aikarĩte thĩ, amwe makĩhoya ũteithio, rĩmwe ũteithio ũtokaga, amwe makaciumwo makĩhoya, tondũ mũthuri ũyũ hihi aciuma gũikairio hau, no nĩ ateithĩkire kũheo kĩheo kĩnene mũno, kĩheo gĩa gwĩtwara na magũrũ make. Ririkana mũndũ wothe ithe witũ ũbataire nĩwe harĩa hothe arĩ, meciria make, mahoya make na kĩrĩa agwĩtia na tha ciaku mũhingĩrie. Mũririkanie Mwathani nake akũwega, acoke nyũmba yaku gũcokeria ngatho. Thank you nĩ tondũ wa Kristiano othe arĩa mathikĩrĩria na thikĩrĩria othe arĩa mathikĩrĩria Inooro rũciinĩ. Nahoya Mwathani na tha ciaku maririkane na tha ciaku cimakinyie harĩa ũngĩenda. Mabataro marĩa marahoya mamwe mataragũkũwetera, we nĩ wĩ manene kũrĩ macio tũrahoya. Mwathani tũhingĩrie wendi wa ngoro citũ no tũkĩrĩrĩrie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. We muma nake rũciinĩ wa ũmũthĩ nĩ Bishop Sam Gacathi kuma ACK Diocese ya Nyahururu. Tidai thayo, Ngai amwĩke wega. Amen. Amen. Bishop Sam Gacathi onayo tinde wega na ũgeithania Diocese ya Nyahururu narĩo rĩĩtwa rĩa Mwathani Ngai witũ rĩgocwo. Ndona andũ nĩ arathime mũno nginya Mwangi wa Mwashop kũrĩa Limuru na IPCA Karaji, Dikoni wanyu wa Mosi Mwasharat Seostim Kaguthifa Urwa Mikate, Dikoni Kiari Mpesa mpya na Erija wa Pastor Goge Legimono akarogwa jira rete kũrĩa Matũgũta. Igogona rĩa gũcokia ngatho rĩa nyina wa Mũcai na njageithia andũ a kũrĩa PCA Mũregeti thengio, ona ndona wa Macũwothĩ rũthengio mũno makĩria kĩmua ndawa wa kũrĩa Marigiti. Asante sana, tũgĩthiĩ na mbere rĩu tũrorete irũngo rĩa mũthia rĩ na nginya DJ Maki George Musapire in the mix rĩ na nginya Kĩono Komita na maũndũ mangĩ maingĩ na Ng'ang'a wa Njoroge arĩ gũkũ. Oh yes, Reverend. Karibu sana. Na ũgeithĩrie chairman Jenga wa Karogo. Nĩ kũmũgeithia mũno. Yageithĩke mũno. Mũthuri wa bata mũno. Ndamuonire kũrĩa Kerĩ na mũthuri warĩ mũhiũ mũno. Mũno. Wahũrĩtwo bathi. Ũkanyoroka mũno. Nauka Ageithĩke mũno bwana chairman. Asante. Rĩu rĩ hena ndeto ndĩramũkĩra ndĩraheo nĩ mũndũ wĩtagwo Waititũ wa Marigiti. Hena thukuru ũkorwo kũrĩa Banana wĩtagwo Mũthurwa Girls Secondary School. Amenyithia atĩ magomire kĩndũ thaa kenda nginya rĩu gũtirĩ mũndũ ũkĩrĩ ũraheana ũhoro either arĩa makĩrũgamĩire thukuru ĩyo na njĩra we nĩagĩra mũirĩtu wake. Na bado kũrĩ ona airĩtu angĩ kũu stranded thukuru nja wa thukuru actually na mwanginya mũndũ rĩngĩ na kĩratũ kĩmwe na angĩ matirĩ. Rĩu ndeto nĩ ũkĩende kĩrorwo kũrĩa Mũthurwa Girls Secondary kũrĩa Banana. Banana nĩ Kiambu constituency. Kiamba constituency Kiambu county. Sorry. Tũgũtũma mwandĩki witũ mwena ũcio Charles Gĩkunga wa Kariuki nĩgetha atuĩrie ndeto ĩyo ũma wayo ũkĩmenyekane. Asante sana nĩ ũndũ wa mara moja nĩ cia harĩ ithatũ cia rũciinĩ. Kĩguoya FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe.
Inoro Roshine. President Ruto kumagara erekeire muciini wa New York America kigomano-ini kia urume wa kimabũrũri UN Kenya kũng'ũrĩkio nĩ mabilioni ma mbeca marĩa marahuthĩka kũhe ũthiũ mwerũ thingira wa iregi na thirikari ya Ngeretha gũtambũra Palestine ta bũrũri kĩũmbe muoroto-inĩ wa gũthirĩkia thirikari ya Israeli. Tunapunguza pesa ya travel ya all government departments and all sectors. Tutapunguza by 50%. The first belt that must be tightened is State House. And I think we are spending too much money beautifying State House, which can wait until times are better. Nindageretie video maita matano gukorwo ngiuraga ciana icio tondu nindathiite ngakinya muico no rĩrĩa rami irokire kurehe ikuo tondu rĩu ũyũ nĩ mũirĩtu wa akua wa kerĩ na hena mwanake erĩa gũkua 2 weeks time. Koretwo na thĩna mũingĩ mũno wa maĩ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ tondu nĩ twaga tutegemeagĩra maĩ ma mbura na sana rĩrĩa mbura yaga tugathĩnĩka mũno wakorwo nginya nĩ mahiũ wakorwo nginya nĩ kũrĩma nginya wakorwo nĩ tũthũkũma toni tũtingĩhota kũrĩma. Thaa ithatũ cia rũcinĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩ matũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ atanyĩtwo kumagara hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ erekeire mũciĩ-inĩ wa New York kũrĩa bũrũri-inĩ wa America. President arathiĩ kũnyita itemi harĩ kĩgomano kĩa 40 kĩa ũrũmwe wa kĩmabũrũri UN kĩrĩa kĩrehete hamwe atongoria thirikari cia thĩ yothe. Ndũmĩrĩri ya mwaria wa thingira wa iregi Hussein Mohamed yugĩte President kũhũthĩra kĩgomano kĩu gũtarĩria bata wa kũnyorothia mũtaratara wa kũheana ngombo kũrĩ thirikari cia Afrika. Ningĩ President no atanyĩtwo kũnyita itemi harĩ mũcemanio wa gũcirĩra njĩra cia gũcokia thayũ mabũrũri-inĩ ma Sudan, DR Congo, Somalia oro ũndũ ũmwe na Haiti. Hamwe na ũguo ningĩ no egũcemania na atongoria 30 a thirikari ngũrani gũtarĩria ciĩgiĩ mũbango wa nyũmba cia ngarama ya raithi gũkũ bũrũri-inĩ. Makao haya ni makao ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Kwa mapenzi ya Mungu, mimi ndio mwenye amri ya nani atakuja hapa na nani atakuja hapa. That State House has become the theater of absurd. It is a center of corruption and money laundering. Public funds are stolen daily and used as bribes to the people of Kenya. Na kuna wale nasikia wanasema ati watu wa chini wasikuje hapa State House kwa sababu umefungua milango ya hii State House. Andu makoretwo magitwo State House marakuo huko na mabathi ma macukuru magitagwo kũu State House mũndũ agacoka na 10,000 na no wega mbeca icio mũrerwo muthi mũkaheo kũrĩa Nairobi rĩ na nĩ kũinua jamii rĩ njoke inua jamii teno ĩ haha marutaga mawĩra matirĩ na hinya. Ng'ombe ĩno nĩ yanyu kamagũrĩra ĩ njoku mũtinie maũndũ mo mũthiĩ mũkarĩ indo cianyu wewe tu thiĩ ona ningĩtwo mũthĩ ũyũ ndakinya ngatairo ĩyo na ndĩkĩrĩa gĩothe gĩkũu. Right, na thirikari ya President William Ruto nĩ orotetwo nĩ mũthũrimu wa mathabu ma mũingĩ ndagĩtarĩ Nancy Gathũngũ kuumana na ũhũthĩri wa mbeca nyingĩ harĩ thabarĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ. Kũringana na riboti ya Gathũngũ, thingira wa iregi wahũthĩtie mũigana wa ciringi bilioni 1 harĩ thabarĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 9. Ndeto ĩrarakĩte ya Kenya arĩa morotete President nĩ gũthiĩ mũgarũ na kĩĩranĩro gĩa kũnyihia mahũthĩro thirikari-inĩ yake ta ũrĩa mwandĩki witũ Jathani Kamau tumenyithia. Wabici ya mũthũrimi wa mathabu ma mbeca cia mũingĩ nĩ thiĩte na mbere kũhithũria ũrĩa thirikari ya Mũgathe Ruto ĩkoretwo ĩkĩhunjia maĩ no ĩkanyua ndibei. Mũtongoria wa bũrũri nĩ akoretwo agĩtĩtĩrithia ũrĩa thirikari yake ĩrutĩire harĩ ũhũthĩri mwega wa mbeca cia mũingĩ nĩguo cikorwo na ũguni kwĩ mũingĩ. Tunapunguza pesa ya travel ya all government departments and all sectors. Tutapunguza by 50%. No thĩinĩ wa riboti ya ica ikuhĩ ya wabici ya Gathũngũ yonanĩtie kwa ihinda rĩa mĩeri 9 thingira wa iregi kũrĩa nĩ kuo nene cia President wahũthĩrire ciringi bilioni 1.7 harĩ thabarĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ ũndũ tũthurĩte mawoni kuma kwĩ mũingĩ makiuga thirikari nĩ ĩkoretwo na ũitangi wa mbeca cia mũingĩ. Tutegũtara ng'endo iria hihi akoretwo agĩthiĩ na nja athiaga na private jets. Dr. William Ruto nĩ atige kuorota section ĩngĩ kana department ĩngĩ atĩ nĩ ĩramisusi mbeca nĩ ambe amenye atĩ State House nĩwe ĩrakorwo ĩgĩkorwo ĩkĩananga mbeca cia Kenya at a very high rate.
hamari twajitagwo Kamau Castle ni tugoithĩrio maundu tutige kuneo mbia na guoko kuorio cikauma na guoko kwa motho tondu uguo niguo mareka riria mongerera indo ona waneo bikibiki o ndiri kindu ingiguteithia waneo kamacini kaguthi guthambia ngari thitima nayo iguru nduri nungi guteithia Ola mĩcemanio ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtongorio nĩ mũnini wa President Professor Kithure Kindiki ona nĩ okĩrĩirwo nĩ mũingĩ ndaririkana maroima haha magathi na helicopter magatumira 100,000 magitwara indo cia ciringi 20,000 undu ucio kamakia muno na empowerment ino mareka makiuga ni andu marateithia gutire mundu marateithia tondu andu aria maraneo bikibiki ona kono 10 kandi 20 na aria makaneo kiria kingi mamilioni macio matigara megucoka meko ati ona ndeto ya mĩcemanio ya thingira-inĩ wa iregi nĩ okĩrĩirwo nĩ mwaho wa atongoria a mũng'ethanĩro Eugene Wamalwa ni mũtongoria wa kĩama kĩa DAP Kenya. Na lazima tumalize hii siasa ya handouts na bribes. What we want is to do what is right for this country and to transform our country. Ruto na hii ushuru yake amefinya kila mtu. Wale anaita state house, ameita walimu walioenda state house ni walimu 10,000. Umechukua milioni 100 umewagawia hao. Wale wameshiba wakiwa state house siku hiyo, wale 470,000 wameshiba pia. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Kenya mathiĩte na mbere gũtetia mwerekero wa thirikari ya gatano wa gwaka na kũhe ũthio mwerũ thingira wa iregi gũkũ Nairobi. Nĩ mũbango ũrĩa wambĩrĩirio Januari ya mwaka mũthiru ũkĩhũthĩra mũigana wa ciringi birioni 1.5 na harĩ budget ya mwaka ũyũ thingira wa iregi nĩ wĩrĩga gũthukĩrwo mũigana wa ciringi milioni 800 nĩguo kũgomania waki ũcio ũrĩa ũtarĩ ũrarĩka. Hamwe na ũguo ningĩ thirikari no yambĩkĩte ũthondeki na kũhe ũthio mwerũ thingira mũnini wa iregi wa Mombatha, Nakuru, Eldoret na kũrĩa Kakamega. Joel Kimani wa Njuguna nake arĩ na ndeto ĩno makĩria. Waki wa kuhe uthio mwerũ thingira wa iregi wambĩrĩirie mwaka mũhetũku harĩa President William Ruto arũgamirie mĩhang'o ya kĩwĩra thingira-inĩ mũnene wa iregi mwena wa Nairobi kwa ihinda nĩguo kũhe mweke waki ũcio gũthiĩ na mbere. Oho makĩria ma ciringi birioni 1.7 nĩ ciahũthĩkire mĩako-inĩ ya thingira mũnini wa iregi kaunti-inĩ citiganĩte bũrũri-inĩ. Thingira mũnene wa iregi wa Nairobi ũkĩhũthĩra ciringi birioni 1.3, thingira munini wa Mombatha ukihũthĩra milioni 311, wa Nakuru ukihũthĩra ciringi milioni 116, wa Eldoret ukihũthĩra ciringi milioni 36.7, gũkũ naguo wa Kakamega ukihũthĩra ciringi milioni 15.9. The key defining characteristic of a poor person is wastage. If you want to know a person is poor, read him by his wastage. So Ruto is just showing we are Africans and we are poor. Wastage. Priorities. What is a priority? To renovate State House? Ni mĩako ĩrĩa yonekete gũkorwo ĩrĩ ya wĩtangi wa kĩgĩna kĩa mũingĩ. Atongoria matiganĩte thirikari-inĩ magĩkũmithia waki ũcio makĩenda kĩgĩna kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩhũthĩka kũhũndũrwo tabarĩra-inĩ cia ũthii wa na mbere. Kenyans are suffering now and people being asked to tighten their belts. The first belt that must be tightened is State House. And I think we are spending too much money beautifying State House, which can wait until times are better. Onao aikari mwena wa Moro marĩ na ciũria nyingĩ cia itũmi cia thingira wa iregi gũkorwo gĩakwo mahinda kwa mahinda, makĩũria mũtongoria wa bũrũri William Ruto kwerekeria kĩgĩna kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩhũthĩka harĩ tabarĩra cia mũingĩ. Bũrũri nĩ mũharu na bũrũri wĩna thĩna na andũ mena thĩna mũingĩ mũno, koguo nĩ kũrorwo maũndũ marĩa mangĩheo priority. Tũtige gũtinda tũkĩrwo State House nĩ irakwo, nĩ tũheo maũndũ marĩa mangĩtũteithia ta kũrĩhĩrwo ciana cukuru, gũtwarwo ma university mbeca, ona cukuru gũtwarwo ma mbeca ciao nigetha ciana ihote gũthoma itegũkorwo ikĩingatwo macukuru. No tũtige kũrutĩrwo mawĩra marĩa matarateithia mwananchi. Handũ-inĩ haceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Nakuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Inooro rũcinĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tuigire Murang'a kũrĩa atongoria manyitaga mbaru thirikari ya Kenya Kwanza kaunti-inĩ ĩyo mathiĩte na mbere kũhunjia ngumo njega ya wathani wa President William Ruto. Matarĩirie moguni maingĩ marĩa mokanĩtie na wathani wa Kenya Kwanza arĩ na hamwe na waki wa barabara cia mau ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia aratarĩria, atongoria ningĩ nĩ morĩtie mũingĩ ũthiĩ na mbere kũnyita thirikari ĩno mbaru nĩguo kũgunĩka na umithio wayo.
Gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya nĩkuo kũrerĩkana kwĩna ũregani mũnene wa thirikari ya President William Ruto, mũingĩ ũkiuga ndĩkoretwo ĩgĩkinyanĩria tabarĩra iria yamerĩire. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ gĩcũngĩrĩirie atongoria arĩa manyitaga thirikari mbaru kaunti-inĩ ya Murang'a kũhungura matũra na gũcemania na mũingĩ. Ndĩmwĩhoya na gĩtĩo mwĩtĩkĩre kũnyitĩrĩra atongoria-inĩ, mwĩtĩkĩre tũmũrutĩre wĩra. Nĩmuonaga Raila maingĩrire thirikari-inĩ andũ mateithĩke, rekei tũkindĩrie andũ aitũ mateithĩke na yũmbũkaga na kĩ. Atongoria aya matarĩte mũingĩ bata wa kũnyita thirikari mbaru, gũkũ magĩtarĩria imwe cia tabarĩra iria ikinyanĩirio na iria ingĩ thirikari ĩna mũbango wa gũcikinyanĩria. Mũngĩrora project cia president rĩu nĩ athondekire ũhoro wa ciana cia university arĩa maraapuraire HELB, ciana ici tũrĩrarĩrwo nginya 200,000 nĩ thirikari. Hau nĩ hega kana ti hega? Arimũ aitũ nĩ marandĩkwo nĩ thirikari, nĩ wega kana ti wega? Kahũa mĩaka ya 2022 na kũthutha mũrareho mbeca cigana na cirenginya 20 mũthenya wa ũmũthĩ na thirikari ya William Samoei Ruto mũrareho mbeca cigana? Atike wa 20 angĩ 130 na nĩ kũrĩtio nginya 150. Mũndũ ũrĩa ũratũma mbeca cia thitima cingĩre gũkũ, mũndũ ũrĩa ũratũma project cia maĩ gũkũ ciĩkĩke, mũndũ ũrĩa ũratũma barabara nginya ona Mau Road cithiĩ na mbere tondũ moĩ nĩ ciambĩrĩirio na igĩkwama. Ũcio nĩwe mũgo areta baba. Nĩ arahĩtia akiuga William Samoei Ruto nĩwe baba wa ciana cia gwake cia Mathioya. Hena mahĩtia. Mwena-inĩ wao mũmbunge wa Mathioya Edwin Mugo na mũrunawe wa Kangema Peter Kĩhũngi mateterithĩtie bata wa mũingĩ gũtaragĩrwo icigo-inĩ cia ũmbunge iria mũndũ aumĩte. Na problem itũ ti atĩ tũtirĩ kura citũ nĩ nyingĩ mũno, no gũgĩkwo census andũ aitũ mataragĩrwo Nairobi, tondũ ũguo mheshimiwa Kĩhũngi auga nĩ very important. Tũngĩnjitithania na Kangema basa rĩrĩa ndĩmũheaga no kũnyiha. Koguo niĩ na mheshimiwa Kĩhũngi we made a deliberate decision and effort kuhakikisha nĩ twaikara thĩ na ABC na president twamwĩra andũ a Mathioya marenda kwĩikaria na andũ a Kangema marenda gwĩkaria. Aya othe marĩtie hĩndĩ ya mũcemanio na mũingĩ wa Kangema na Mathioya. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnothia. Tũingĩre Nyĩrĩ kũrĩa makĩria ma bamĩrĩ 500 matũra-inĩ ma Ndima-inĩ na Gĩtũi kũrĩa Mathĩra nĩ matanyĩtwo kũgunĩka na matabarĩra ya maĩ ma ndobori-inĩ, maĩ marĩa matanyĩtwo kũhũthĩka mĩhang'o-inĩ ya ũrĩmi na mahũthĩro ma mũciĩ. Aikari makiuga marohaga thabarĩ ndaya kũmatha maĩ rũĩ-inĩ rwa Kĩrĩgo. Tabarĩra ĩyo ĩrakinyanĩrio nĩ thirikari nene, mũmbunge wa Gĩcokio Eric Wamũmbi agĩthingata mũingĩ ndũkoime thirikari-inĩ ya President William Ruto torĩa mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo aratũmenyithia. Tabarĩra ya makĩria ma milioni 15 itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Ndima-inĩ thĩinĩ wa wodi ya Konyo Mathĩra nĩ ĩtanyĩte kũnina thĩna wa maĩ mwena ũyũ ũrĩa ũtũrĩte kuo kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ. Aikari a gũkũ makiuga thĩna ũyũ ũkoretwo ũrĩ mũnene kuona maĩ ma kũhe ng'ombe matahagwo rũĩ, ũndũ ũrĩa ũkoragwo na ngarama nene gwakinya nĩ kũrĩithia ng'ombe cia iria. Kenete nĩ tondũ wa borehole, nĩ tondũ wa mheshimiwa gũtũrehera na gũtwĩciria, nĩ tũcoketie ngatho mũno tũrĩ atimia, nĩ tondũ rĩu nginya tũmĩgũnda twanja twa nyeni atimia rĩu nĩ mekũrura. Nĩ tondũ maĩ macio tũrarĩ namo hau mbere, gwakinya season teno ya riũa nĩ marahũaga. Tukabindwo nĩ gũtaha maĩ tũgakenoga tũgate mahinda maingĩ mũno. Koretwo na thĩna mũingĩ mũno wa maĩ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ, tondũ nĩ twaga tũtegemeagĩra maĩ ma mbura na sana rĩrĩa mbura yaga tũgathĩnĩka mũno, wakorwo nginya nĩ mahiũ, wakorwo nginya nĩ kũrĩma, nginya wakorwo nĩ tũthũkũma tũnini tũtingĩhota kũrĩma. Aya nĩ makoretwo rĩmwe magĩthĩnĩka nĩ maĩ, mahũraga mapampaga maĩ kuma rũĩ rĩrĩa kwĩna riũa inene, maĩ nĩ mahũaga, ndoka kũma complement na borehole ĩyo tũkwenja tũequip twĩkĩre solar, twĩkĩre elevated tank na nĩgetha magakoragwo na maĩ ma kũigana. Oho makiuga atumia nĩ mahũmũkĩtio thabarĩ ndaya cia gũthiĩ gũtaha maĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie amwe kũgĩa na mathĩna ma mĩgongo. Matũboga aya wa kerĩ twahurukia atimia mĩgongo gũkua maĩ, tondũ atimia gũkũ matigĩaga ciana kaingĩ nĩ ũndũ wa kũnũka mĩgongo magĩtaha maĩ. Haidam kĩanda na tokona haidam nĩ tũteithĩtie kĩndũ, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na mbura kwĩna riũa inene mũno, atimia nĩ matuĩkĩte a kũnoga mũno makĩria. Ũguo nĩ tũkenete nĩ tondũ wa borehole. Mũmbunge wa Mathĩra Eric Wamũmbi akiuga tabarĩra ici nĩcio maramathĩra mũingĩ nĩkĩo marĩ thirikari-inĩ. Itũra rĩrĩ rĩa Mathĩra niĩ no wĩra na andũ maranjĩrire niĩ thiĩ na mbere na wĩra na ndikamakio nĩ mũndũ nĩo makauga na gũtirĩ mũndũ ũkamera. Andũ arĩa marokĩte harakarati na kuga nĩo makauga, andũ maugire nĩ maregete, andũ matirenda kwĩrwo, mararora wĩra na marona wĩra wakwa niĩ ndikũmaruma ndikũmacokeria
niĩ ngwenda tũcindane na wĩra. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo. Inooro rũcinĩ. Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mũciĩ wa Tuginotana. Tuthiĩ gĩcũa-inĩ kũrĩa aciari arĩa makoragwo na ciana na mawathe nĩ matarĩirie bata wa kwaga kũhitha ciana icio nĩguo ciamũkĩre ũteithio. Ĩndĩ ona kũrera ũguo moigĩte ũrori wa ciana icio nĩ ũrĩ moritũ maingĩ marĩa mabataraga gũthĩngĩcĩrwo na ũbacĩrĩri mũnene. Ũmwe wa aciari acio nĩ Irene Muthoni kuma kũrĩa Karama Kongoe ya Mombatha, ũrĩa augĩte anageria kũraga ciana ciake 2 iria cirĩ wathe nĩ ũndũ wa ũritũ wa ngarama ya ũreri. Ĩndĩ oigĩte thutha wa kwĩĩtĩkĩra na gũtambũra wĩigĩrĩrĩki wake ta mũciari, rĩu nĩ ahotete kũrera ciana icio na gũcionia wendo mũingĩ wa mũciari ta ũrĩa mwandĩki witũ Francis Madi aratũmenyithia. Irene Muthoni aciarĩirwo kaunti-inĩ ya Nakuru, no nĩ ũndũ wa mĩethere agĩkora kaunti-inĩ ya Mombatha, na thutha wa gũikara kwa ihinda akĩingĩra kĩhiko-inĩ na akĩrathimwo na ciana ta atumia arĩa angĩ. Wĩho wĩtagwo Mary nĩ mũremabu wa autism, ena mĩaka 17. Hau kangĩ ga kerĩ ge sawa gatirĩ na thĩna ona ũmwe, na rĩu ndĩna kangĩ getagwo Anita ga gatatũ nĩ gakoragwo na parity, ndaikaraga thĩ na ndathiaga wĩra, ndutaga wĩra wa ibarũa, wĩra wa kũhũrĩra andũ nguo kũrĩa ndetwo ngathiĩ, tondũ mwana ũcio nĩ akoragwo na changamoto cia kũmũtigĩra mũndũ. Ũrĩa wetĩkĩra thiĩ nake nĩ thiaga nake, na ũrĩa warega thiĩ nake ndingĩthiĩ nake gwake. Irene aroiga mwana wake wa mbere ũrĩa ũrĩ na ũkũrũ wa mĩaka 17 akoretwo na thĩna wa mũrimũ wa autism, nake ũrĩa mũnini na ũrĩa ũrĩ na ũkũrũ wa mĩaka 9 akoretwo ategũkũra, gũikara thĩ kana kwaria. Kume mũnini ndamũciarĩire thibitarĩ ya Makandara, nĩ akorirwo na thĩna wa brain na gũgĩtuĩka ndagũtuĩka ta ciana iria ingĩ cia kawaida, atuĩka ndangĩyũkĩria, rĩu atuĩka nĩ gegũikara ũguo, na magĩkinya handũ makĩnjĩra rĩu nyambe hurũke tondũ mwana nginya ndaramenyeka nĩ thĩna ũrĩkũ. Arathiĩ na mbere na kuga mũrigo wa ũreri ona ihũirwo nĩ wendo ngoro nĩ iritũhaga, kuona nĩ mũciari ũmwe na wĩra wake no wa ibarũa. Thaa ici rĩu nginya harĩa nginyĩte nĩ njakaga nginya andũ a kũhe ibarũa ici, tondũ rĩngĩ mũndũ arakwĩra ndirĩ na mbeca kana nguo ci haha, okorwo nĩ ũkũhũra weterere oke kana rũciũ kana weterere rĩrĩa ũgweterera nĩ ngũkũrĩha nĩ sawa. Ikũbidi njethe harĩa ngũhũra nguo na cia 100 kana 200 nigetha hote gũka kũhe ciana icio irio. Irene aroiga ũritũ ũyũ ona wanamũkinyia handũ akahuana ta orĩtwo nĩ mwĩhoko. Nĩ ndageretie video maita 5 gũkorwo ngĩũraga ciana icio, tondũ nĩ ndathiĩte ngakinya mũico, na rĩrĩa ngũthiĩ na mwana ũcio andũ aingĩ nĩ matimwĩtĩkĩrĩte, tondũ ona nĩ ũkũigua mũndũ agĩkwĩra mũkomie hau nja, mũige hau baranda-inĩ na ndũkamũigĩrĩre gĩtĩ igũrũ gĩakwa. Ona thengia wa maya mothe, Irene arĩ na kiugo kũrĩ aciari arĩa mena ciana ciĩna mawathe. Ndũkanae kũhitha mwana waku atĩ tondũ ena ũremabu. Nĩ ingĩhoya aciari matigatece ciana icio kana matigacige ũru, macige ta ciana iria ingĩ cia kawaida, tondũ ndũngĩmenya kĩrathimo kĩa mwana ũcio Ngai akũheire nĩkĩ kana akũheire na mũbango ũrĩkũ. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shesheni hakuhe nawe. Kanitha wa Kimuri tukahoya Mwathani twagũtĩa twagũtũgĩria twakwambararia tukagoca Ngai live. Andũ arĩa thingu na holeri ngoro njega ciyũire tha tugathoma ciraki. Nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya, no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena, mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua, no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega, nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka ũru, nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka naĩ. Ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus, na campus ĩno mamũhĩre makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra. Kĩhonoko mita mũrata wa akũrĩ harĩ ũrĩ, thikĩrĩria ngũĩ oro, tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere. Tukaigua kiugo. Jehova mũnene wa ita ekuga atĩrĩ, thutha wa kahinda kanini nĩ ngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ. Kanitha wa Kimuri kĩa Inooro na mũturi wa mũirũ.
Igira thiini wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi, wigwatire airtime na besha, wanywa soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nehetokene BCLB 0000258. Mawatho na mitaratara kuhuthika. Wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Shesheni hakuhe nawe. Kanitha wa Kimuri kia Inoro ngata ya Ngai muturi wa muyu marugo matano ma kanitha wa Kimuri kia Inoro irungo ria gatano na ria muthia wi bara wi nyumba wi mukawa-ini ona kana wi wira-ini o wothe kiumia rucini no kanitha wa Kimuri kia Inoro na gutangire guingire gukwira karibu sana riu twi irungo ria gatano na ria muthia yetagwo Bwana wa Inoro ni honokete Jesu ni mwathani. The final round ni ku finish kumaro tunamarizia Blessed Poke idungu urajira wikuria Thailand na nwendete Inoro muno thengio. Julius Murega ni ndakuona na Jenny Rogo, asante sana. Onareshiwe hinyati Jaja Kings Mwangi wako wa Beni thengio muno makiria. Tugithie na mbere wega na kanitha uyu wa Kimuri kia Inoro tukinekagiriria irungo riri na toguo ningi tukioka mwathani maundu-ini mari mothe ni gutuhotanira na tutongorie na turumbuye maundu-ini maitu mothe na tukinyirie wega wake ni tondu ni aritha ni tondu ni ari hinya ni tondu ni mwega na ni mwihokeku no tuire ni andongoririe ni udongoretie guoko gwaku kunyitite ni ngugitwa rana nawe mwathani udongoragie na nigetha atutongorie twamwirekereria na kioke na atwarane na ithwe na athie na ithwe na ikare na ithwe na atwikire hinya na bara citu ciothe ahote guturuirira ni tondu ari othe metagirira mwathani, ari othe mehokaga mwathani, ari othe metikagia mwathani, ari othe mamwetagirira na manatitheru Ngai ni okaga na agoka na agatuhotanira na agoka na agatoraniria andu ake na agoka na agakinyeria andu ake wega wake. Riu tumwihoke na tumweterere na tumwire rwa bara citu tondu ithuĩ tũtingĩhota, we ndũngĩhota, niĩ ndingĩhota na arĩa angĩ matingĩhota, no kwĩ Ngai ũhotaga marĩa mothe maremaga mũndũ, marĩa mothe magĩtagĩra mũndũ hinya. Mwathani nĩ amahotaga, mwathani nĩ amakinyanagĩria, mwathani nĩ arũmbũyagia andũ ake, mwathani nĩ atũmaga ona maũndũ macio macenjie na magarũrũke na makinyanĩre na gũkagĩra o kwagĩra o torĩa tũinaga nĩ gũkwagĩra kũrĩ arĩa metĩkĩtie. Njĩtĩkĩria ngũmenyithie kũrĩa kwa Wingo rĩu nĩ gũkuona ũbacĩrĩri na njĩra ĩna ũigĩrĩrĩku na nĩ atĩ matereba aya Wingo ona nĩ athomithie wega mũno na nĩ atĩ rĩu gatagatĩ-inĩ ka macio mothe nĩ atĩ wĩna mweke wa gũcokerio cashback wathiĩ thabarĩ ciaku na Wingo. Kũgĩa na app ya Wingo gũthiĩ harĩa ha Play Store kana App Store me download kana ũtũme SMS kiugo Wingo kũrĩ 20425 na nĩkĩo tũraiga Wingo let's go. Oh yes, eni Shesheni hakuhe nawe. Imagine we hari ori ugeka shopping yaku ukagura kiria giothe urabatara na toguo ningi ugakorwo kireherwo nginya hari ori na ciringi 200 tu ta guthuka haria thĩinĩ wa Citizen Duka kana download app ya Viusasa ucagure Citizen Duka na ndũkũrĩhio na ndururu ukorwo maũndũ maku mothe makirorwo na mũtũrĩre waku ũgĩthi wega na ũgĩikara wega na maũndũ maku mothe magĩthiĩ na mbere wega
na kwagira muno makiria. Eni kana tigwa David Ithoita na Fred Ribon ndakuona ndo mwe na Beth Wanjiru. Asante sana. Unaisaidia mokoino wa kuria Marakweti. Ndiage kuona urathimo DJ Maki George Musapere amedojo. Amedojo kudojo. Na koinadi. Amekamiza. Inoros Finest, DJ Maki George Musapere. Nani mwingine wewe? DJ Maki George in the mix. Metagirira kuona ningehuka mere tukataga Ngai wa ihinda ringi ndagieterera kuona mbeu yake ikiura gitumi wetagwo Ngai wa ihinda ringi. Gavira meterera kuona ngithira mere tukataga Ngai wa ihinda ringi gutire ndiakendathi mandiganerie gitumi wetagwo Ngai wa ihinda ringi acio metagirira kuona ningehuka mere tukataga Ngai wa ihinda ringi ndagieterera kuona mbeu yake ikiura gitumi wetagwo Ngai wa ihinda ringi. DJ Maki George in the mix. Nani mwingine wewe? Inoros Finest, DJ Maki George Musapere. Ina
amenitosha. Haleluya sana kwake Bwana Yesu, sana amina. Sina haja tena ya kumangamanga, kwani Bwana Yesu amenitosha. Sina haja tena ya kumangamanga, kwani Bwana Yesu amenitosha. Sina haja tena ya kumangamanga, kwani Bwana Yesu amenitosha. Nimesikia simba akiguruma, nimesikia simba akiguruma, simba wa Yuda anaguruma, simba wa Yuda anaguruma, simba akiguruma vijana wanaokoka, akiguruma vijana wanaokoka, simba wa Yuda anaguruma, simba wa Yuda anaguruma, simba akiguruma wazee wanaokoka, akiguruma wazee wanaokoka, simba wa Yuda anaguruma, simba. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Ameniona, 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 ameniona. Oh yes, etagwo Simon Beno atũrĩkĩria na mũtukanio wa nyĩmbo ciake ciothe. Asanti sana mitambo-inĩ ya Inoro FM mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana. Thengio we ũrathi na mbere na gũtwarana na ithuĩ gũkũ kwa Inoro, arĩa nginya mekũrĩa live wa Facebook ya Inoro FM, ona page ya ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ, Blessed and Favored, ona Silent Listeners, ona amwe diaspora. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na motugi na magegania. Ona mũigai wa Mũnyu wa Fresh and akuona Dan wa Madu aroiga sema kubarikiwa. Asanti sana na tuthiĩte wega mũno makĩria. Ona Jathimani ya Rubis Flyover thengio mũno na andũ a kũrĩa guothe nginya Ndimiro Kĩng'oria kĩgeithĩke mũno. Jessica Wairimũ nĩ ndakuona na Yune wa Kamangũra thengio mũno makĩria. Ũkanjĩra mĩtambo-inĩ ya Inoro FM na kanitha wa Gathoreki wa St Anthony Padua Kamangũra na batha anyu othe thengio mũno mũno makĩria na Benu wa Matara. Sandi sana na mũndũ ũkũnyonera Father CK eni amũgeithia mũno na arathimwo mũno. Jessica Wairimũ we Father mahoyagĩra Father CK nĩ number 1 arathimwo mũno na ine ndĩmũhoyagĩra na Ngai amwĩke maũndũ mega. Bethu wa Njirũ thengio ona Buda wa Maĩ na andũ gũthi kanitha nĩ gũthiĩ tene. Rĩu kwĩ andũ angĩ nao mokaga mũndũ oka acereirwo kanitha gĩthomo nĩ kĩambiria ũkagũtinda agĩetha gĩtĩ harĩa kuona harĩa gũikara ona gũtinda andũ makĩhũgũra. Rĩngĩ ũgakora mũndũ nĩ okire na kana gake nĩ gaikarire thĩ, mũndũ nĩ arenda nĩ akoire kanitha njũrũ mwana okĩrie ikare thĩ na nĩ acereirwo. Oi twĩrutanĩriei tũreke twana tũke kwĩ Mwathani. Ũguo nĩguo Mwathani Jesũ oigire na maũndũ magĩre kwagĩra mũno makĩria. Ona akoino nĩ mainaga ciugo iria Jesũ aririe tene nĩ ciandĩkirwo na gũtirĩ kĩmwe gĩatũ. Wĩmenyerere ngoro ndĩgakorwo ĩtĩtĩkithĩtio maũndũ moathĩ. Rachel K.E. Ega nĩ Silent Listener. Asanti sana na ngĩkũririkania kũrĩa gwa View Travel ũkĩrĩ mũrũmbũiye wega mũno makĩria, tondũ ũkĩrĩ na kanya gũkorwo ũgĩthiĩ ũgĩbangĩrwo thabarĩ yaku, maũndũ maku makĩrorwo wega mũno makĩria, gũthiĩ gĩcũa-inĩ nyanjara-inĩ cia nyamũ nja wa bũrũri, na ũramahũrĩra thimũ kana ũkamandĩkĩra message kwa WhatsApp kũgerera namba 0703 254 254 0703
254 na View Travel, your trusted travel partner. Asanti sana. Na guririkanie ciama imobi we wandikitwo ni thirikari na tondu riu wina kanya kuya na ngombo nginya ngiri 20 na ni undu muhuthu muno na hinya star 531 hash weyandikithia mbeca icio wakomberwo uratinio kuma mucara-ini wa mweri turorete na ni undu muhuthu muno ni star 531 hash o riu uroboio ni maimobi quick cash bila drama uko sorted. Oh yes, mathaa mathire reke ngwire nginya kionoko mitandiro nage gwiriria muno makiria Esther Ndu thekio muno makiria anoko ya gituro PCA Church wa Weru Mwai Priveva thekio muno makiria athaburi ya ithathatu majenzi mumedojo muko turirikanagia horo wa andu witigaga urimu mwari wa ithathatu ugaga nenda ukacheki ma aunt we Lisbon isorore tu kiasi ndio uchanuke. Haina gati komanda, haina hata wochi, haina hata king. Sidio natine ihiga ria koine ni ria girirwo ni akini rio ritwikite ihiga ria koine kana tiguo Frozi John ni getha njoke na kiono komita. Nuria manyo shore tigana gukyo
Nĩ mana ti itherũ kĩonei gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ naguo nĩ wotugi no tana Inoro FM nĩ Ngai nĩ arekondũ mwerũ thengio mũno Frozi John ihiga rĩa koine na ũrĩ harĩa hothe ũrĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ Ngai arokũrathima arogwĩka maũndũ mega na arogũkinyĩria wega wake na kũhotanĩre na rũe mbara ciaku ciothe na magerio na agũtoranĩrie he mũndũ waigire na gĩthũngũ working with people smarter than you is a blessing not a threat tigũithania wĩra na andũ ogĩ ona andũ maramenya maũndũ we nĩ wega na nĩ kĩrathimo na matikoragwo hihi magĩũka gũkorwo methureti harĩ we nĩ wega ũiyũkie andũ othe no thĩ nĩ ya Ngai kanitha nĩ wa Ngai na tũgũtũra kwa Ngai nĩ tondũ Ngai nĩ arĩ tha na nĩ arĩ hinya kana tiguo Msonga the chairman na geithie Kamau Casten na hatirĩ ũndũ ũngĩ na hatirĩ nganja nĩ ihinda rĩngĩ rĩega mũno ndĩhonokete Jesu nĩ mwathani matuinĩ ngathi na Jesu ndakandiga rĩa kĩhonoko mita na nĩ wega wĩte kamũcemanio na wĩthuthurie kwĩ maũndũ mangĩ mareheire andũ stress makaritũhĩra andũ magatũra maritũhanĩire magatũra na ruo magatũra na mĩtangĩko makoya maũndũ rĩngĩ no ritũ mũingĩ mũno na mana ti itherũ ona andũ mangĩ magateng'erania na rũhuho na nĩ wega ũmenye ũndũ nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo koherethu ithatũ ngĩthoma kuma mũhari wa mbere nĩ tarĩirie na nĩ wega twarĩkia kũmenya ũguo tũgatũra wega mũtũrĩre ũyũ tondũ andũ nĩ marekora ũgwati-inĩ wĩte kamũcemanio na wĩthuthurie ihinda rĩa kĩhonoko mita nĩ mana ti itherũ na mũndũ wakinyire handũ ona ũrĩa gĩtango kĩingĩhire na kĩnyararano na kĩhũthanio na gũtindĩkwo akĩmwĩra tiga kũndwara thibindi ndwara cece reke ndĩthũe harĩa niĩ ngwĩkinyĩra ihinda rĩa kĩhonoko mita mũciĩ gwaku Inoro rĩrĩa twacemanirie na tũgĩtũigua ndari no tũikaranie kaĩ weciragia niĩ ndĩ milionea tondũ wagarũrũka taninĩtio na mweri waigua nĩũgũthiĩ niĩ ndikũnyitĩte waigua nĩũgũthiĩ ndari wĩna marũa tiga kũndwara thibindi ndwara cece reke ndĩthũe harĩa niĩ ngwĩkinyĩra inokia na nyuki wakinya kwange kwanya kiungu gyakwa oikarage kuo kaira yake nyuma nyange kwanya ngurumo yako andamieo waigwa nĩũgũthiĩ niĩ ndikũnyitĩte waigwa nĩũgũthiĩ ndari wĩna marũa tiga kũndwara thibindi ndwara cece reke ndĩthũe harĩa niĩ ngwĩkinyĩra ndikũnyitĩte waigua nĩũgũthiĩ ndari wĩna marũa tiga kũndwara thibindi ndwara cece reke ndĩthũe harĩa niĩ ngwĩkinyĩra gũcoka kũigua atĩ nĩũroha mĩrigo ndũngĩũmĩrĩria thĩna ũrĩa ũrĩ gwitũ nĩenda kwĩrithia ũrĩrĩ wakwa nĩ wa mĩaro gũtonga ndari-inĩ gũcario caragio waigua nĩũgũthiĩ niĩ ndikũnyitĩte waigua nĩũgũthiĩ ndari wĩna marũa tiga kũndwara thibindi ndwara cece reke ndĩthũe harĩa niĩ ngwĩkinyĩra
Etagwo JB Maina. Nĩ wega menye ũndũ nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo. Wacha kunipeleka bio, nipeleke pole pole. Don't rush me. Slowly. Eni na nĩ honokete Jesu nĩ mwathani na matu-inĩ ngathiĩ na Jesu. Na Jesu ndakandiga. Eni na nĩ wega. Wike kĩndũ gĩtagwo kwĩta kamũcemanio. Wĩte kamũcemanio na wĩthuthurie. Ĩni na hatirĩ ũndũ ũngĩ na manatitherũ. Gũkũ nĩ kwa Inoro, mũciĩ nĩ wa Ũtugi na Ũtana. Wapa oiga ndangĩeterera rũciũ. Oiga wishĩrwo birthday yake na nĩ ya rũciũ. Rĩu ndiũĩ birthday ya mbere ĩtagwo atĩ happy pre-birthday. Okorwo ndinahĩtia. Wapa ũgũkwĩra birthday yaku rũciũ na kwagĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe. Injinia Kĩmani arĩ Kinshasa, Congo DRC, kũrĩa kwa YouTube. Ukanjira geithie Kinyambi na Ndonga kuria Thika Gatuanyaga. Thank you muno, asanti sana. Na tuthiete wega tugatwarana wega na tugathi na mbere na kwihoka na gwitikia mwathani maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe. Ni ukunjitikiria ru ndira ndaguhoere na njoke nguhe kirathimo. Ni uguo tugithiaga na mbere na kurikiriria kanitha uyu wa Kimuri kia Inoro. Nĩtũgũgũtĩa, nĩtũgũkũgoca, nĩtũgũkumia Ngai, nĩtũgũkwambararia. Nĩũkoretwo na ithuĩ mathaa macio matano tuma haha, watwarĩria, watũkania, watũruta, watũringĩra ciama na wagomana na mabataro maitũ. Ona wahonokia angĩ Mwathani, amũkĩra ngatho kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ. Kũrĩa tumĩte na kũrĩa tũrorete we Ngai nĩwe tũcũthĩrĩirie. Nĩwe tũkwĩhoka na twĩtĩkio na maũndũ marĩa maratũthĩnia na maratũtanga na maratũgĩtĩra hinya. Ona igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre itũ na mĩikarĩre itũ na maũndũ maitũ mothe. Tũteithio na gũkwĩhoka mũno na kuonaga maũndũ mothe. Mwathani tũgakwĩhoka nĩgetha tũhotanĩre. Rĩu Ngai wa arĩa marĩ muoyo ũka. Ũka rĩu Mwathani ndaneana andũ aya aku Mwathani Ngai, ũmahonie, ũmomĩrĩrie, ũmekĩre hinya, ũmagitĩre, ũmarangĩre, ũmamenyagĩrĩre, ũgomanage na mabataro mao, kĩrĩa magaga Mwathani ũkamahe. Mwathani umekage o maũndũ mega na motugi na mamagene. Ũthondeke njĩra kũrĩa gũtarĩ. Ona mathukuru twamaneana na kũrĩ we, na rĩu mĩgomo ĩrongerereka Mwathani Ngai. Ũkarũre ũhoro ũyũ Mwathani. Ririkana arutani, ririkana aciari, ririkana areri, ririkana andũ aku arĩa mena mathirĩ, ũmateithie matakũgomania mũtũrĩre, ona kũrĩha mathirĩ na kũrĩhwo, ona gũtungata na kũrũmbũiya arĩa matehotete. Ririkana ciana cia ndigwa cia ngoriai, tumia ndigwa thĩna makwĩrwo nĩ andũ ao, ona arĩa matigĩtwo nĩ andũ ao momĩrĩrie no mahe hinya Mwathani. Arwaru mahonie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani tũkiumana tũkĩũndũka twahoya tha cia rũgendo. Ririkana ona arĩa menja wa bũrũri, ririkana andũ aku othe, tũririkane ithuothe, ikaraga na ithuĩ, twarana na ithuĩ, thiaga na ithuĩ, tũmenyerere Mwathani Ngai, turĩrie mbura no tũkinyagĩrie wega waku Mwathani Ngai. We nĩwe tũkwĩhoka na nĩwe twĩrĩgĩrĩra, nĩwe tũtanyĩte. Ririkana bũrũri witũ na maũndũ mothe mawĩgiĩ Mwathani Ngai, nĩ twagũthaitha ũrathime Inoro na arĩa othe makuruhaine narĩo Mwathani Ngai. Gwĩka maũndũ macio na ni ndungata yaku na nyũmba yakwa nĩtũgũbataire. Twĩ moko-inĩ maku Ngai. Wendi waku ũrohinga igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, ona tũgĩtungata ona kanitha waku, ona ũkĩhonokania na ũgĩkĩra andũ aku hinya. Tũririkane no twĩke maũndũ mega. Rĩu tũkĩneana na kũrĩ we Ngai, rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ ona mahinda macio mangĩ mothe, nĩ tondũ me moko-inĩ maku nĩwe mũtũtũria Mwathani. Ũtũigue, ũtũhingĩrie, ũtuonekanĩre, ũtũhotanĩre, ũtũnyamarũre Mwathani Ngai, ũtũrũmbũiye na ũtire gĩthiĩ gĩaku yatho, tũme tũgĩe na thayũ na kĩrathimo gĩaku kĩgĩe hamwe na ithuĩ. Thengiũ Ngai tũkĩhoyana macio, ona arĩa angĩ othe moima silent listeners Mwathani, ona megũtũrora live kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai mũtũra mwĩrwo blessed and favored, moima kwa YouTube ya Inoro FM, arĩa me diaspora othe na mabataro mothe nginya marĩa mahitharu, ũtũhingĩrie ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Rĩu reke ngũne kĩrathimo. Na rĩu inyuĩ mwendetwo nĩ Ngai, arĩ na ariũ ithe witũ, ashirika kanitha wa Kimuri kia Inoro, mũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na mwĩnja wa bũrũri, ngũmũneana moko-inĩ ma Ngai ũcio mwega na mũtugi na mũigua tha, Ngai ũcio wa magegania na wĩ hinya na wĩkaga maũndũ maingĩ na manene. Na rĩu thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, nĩ ũikaragie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũmenye Mwathani, ona ningĩ mũmwende gwata mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩikare na inyuĩ, gĩtwarane na inyuĩ, gĩtũranie na inyuĩ, gĩthiage na inyuĩ, mwĩ mawĩra-inĩ, mwĩ mĩciĩ-inĩ, mwĩ thabarĩ-inĩ, ona rĩrĩa mũhurũkĩte, kũrĩ ũtukũ, kũrĩ mũthenya, mwĩ bũrũri-inĩ, mwĩ nja wa bũrũri. Kĩrathimo kĩu nĩ kĩanyu na njiarwa cianyu, rĩu na hingo ciothe, tene ona tene. Amen, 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 amen.
Urathimo nĩ Mwathani na Ngai agwĩke maũndũ mega ona nĩ gũikarania naniĩ na ũthikagĩrĩria kanitha na gũtua kanitha ũrĩa mũnene mũno Sunday rũcinĩ. Ngai witũ arogwĩka maũndũ mega na motugi na mamegania na kũmenyerere na ũgĩe nginya na kiumia kĩrathime gĩkĩ mbere itũ. Njĩtagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ, na gũtangĩrio gwĩngĩre gũkwĩra shalom shalom shalom. Ũgĩtinde wega na ũrathimwo. Ng'ang'a wa Njoroge nĩ egũka nĩ tondũ wa gũtũthomera mohoro ma Inoro rũcinĩ mathaa 4 na njĩra nguhĩ, na nĩgetha akĩrĩkia team ya Praise and Worship nĩmekorwo makĩingĩra gũkũ Shiro wa Fausto, mũndũ ũgwĩtwo Teacher Beatrice, Josephat Macharia na mũini ũngĩ wa magegania mũno mũno makĩria etagwo John Praise wa Werũ. Watakuwa hapa rĩu ũtheri wa karĩma-inĩ ũmũrĩke ngoro cianyu. Jesu amũtirĩre gĩthithi kĩeha gĩkinye mũthia, mũtorie mũtobore. Good morning. Ũtheri wa karĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe, mĩrũri ĩmũrĩkĩte kũrĩa kũruru wega, na ũtheri ũcio noguo ũiyũire ngoro yakwa, tondũ Mwathani e thĩinĩ ta mĩrũri ya riũa. Ũkeki mwega wa Jesu ũmũrĩkĩte ngoro, Jesu anirĩra gĩthithi kĩehano gĩgathira. Ũtheri wa karĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe, Mwathani njakĩria tawa na ũninĩre nduma. Ndanitha rũgendo rwakwa na wĩra wakwa wothe, nĩngakenaga igũrũ na ngũinamagĩrĩre. Ũkengi mwega wa Jesu ũmũrĩkĩte ngoro, Jesu anirĩra gĩthithi kĩehano gĩgathira. Kũgũithia kĩeha tĩri-inĩ o ta nguo ndembũku, ũhumbe gĩkeno gĩaku hotage gũgũkumia. Mũciĩ ũcio wa igũrũ kũu wendaga njoke, meciria ma ngoro yakwa nĩ maũcũthĩrĩirie. Ũkengi mwega wa Jesu ũmũrĩkĩte ngoro, Jesu anirĩra gĩthithi kĩehano gĩgathira. Mwathani nĩ ũngũrĩte o hamwe na indo ciakwa, tawa ũcio ũnjakĩire nĩ wa gũkũgocithia. Nĩguo nyonie andũ othe atĩ wĩ mũhonokia, Mwathani ũrogocagwo nginya tene na tene. Ũkengi mwega wa Jesu ũmũrĩkĩte ngoro, Jesu anirĩra gĩthithi kĩehano gĩgathira. Ũkengi mwega wa Jesu ũmũrĩkĩte ngoro, Jesu anirĩra gĩthithi. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ĩno nĩ ceceni ya ũtugi no tana. Inoro ĩnĩ Inoro, mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtugagia tũhiũ. Icitikuthi-inĩ ũrĩa kũrĩ nũ ũtoĩ. Inoro ĩnĩ Inoro, mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtugagia tũhiũ.
Inoro Oroshine. Thaa inya cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ atanyĩtwo kumagara hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ erekeire mũciĩ-inĩ wa New York kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika. President arathiĩ kũnyita itemi harĩ kĩgomano kĩa 80 kĩa ũrũmwe wa kĩmabũrũri UN kĩrĩa kĩrehete hamwe atongoria a thirikari cia thĩ yothe. Ndũmĩrĩri ya mwaria wa thingira wa iregi Hussein Mohamed yugĩte president ekũhũthĩra kĩgomano kĩu gũtarĩria bata wa kũnyorotha mũtaratara wa kũheana ngombo kũrĩ thirikari cia Afrika. Oho ningĩ president no atanyĩtwo kũnyita itemi harĩ mũcemanio wa gũcirĩra njĩra cia gũcokia thayũ mabũrũri-inĩ ma Sudan, DR Congo, Somalia na kũrĩa Haiti. Hamwe na ũguo ningĩ nĩwe gũcemania na atongoria 30 a thirikari ngũrani gũtarĩria ciĩgiĩ mũbango wa waki wa nyũmba cia ngarama ya thĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Muciĩ wa Tuginotana. Atwarithia a nduthi itũũra-inĩ rĩa Ngomongo kũrĩa Gatimo kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ matabanĩtie mahoya ma gũcokia ngatho na kũhoera mawĩra mao. Na hĩndĩ ya mahoya macio nĩ magathĩrĩirie ngwatanĩro yao ona thengia ya moritũ marĩa magomanĩte namo ma ngarama ya mũtũrĩre. Hamwe na ũguo nĩ morĩtie thirikari gũthũrima kerĩ watho ũrĩa wendekithĩtio wa kũramata ũkui wa nduthi nĩguo ndũkamahatĩrĩrie. Mwandĩki witũ kũrĩa Nyandarua Peter Mwangi nĩ aratarĩria. Atwarithia ya anduthi kuma mwena wa Ngomongo wodi-inĩ ya Gatimo kaunti-inĩ ya Nyandarua marũgamĩtie mĩhang'o yao ya oro mũthenya na kũrika gũtabania mahoya ma gũthathaiya nyenene harĩa mahotete gũkinya. Tukenete mũno nĩ Ngai gũtũkinyanĩria ihinda rĩrĩ tugakorwo nĩ twahota gũkinyanĩria mahoya maya. Na tugakena mũno nĩ tondũ wa andũ aitũ gwĩtĩkĩra tuhoe Ngai nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũhetũkĩire. Tukinyĩte ti kuga tũtigereire ma challenges, nĩ tũgereire challenges nyingĩ, no Ngai nĩ akoretwo mwena witũ na nĩ tũkoretwo tũgĩbanga na ũhoro wa mahoya ũkaga gũkinyanĩra, no ihinda rĩa Ngai rĩakinya gũtirĩ ũngĩgirĩrĩria. No nyende kuga atĩ nĩ ikinya rĩega mũno makĩria rĩrĩa makinyũkĩtie nĩ ũndũ wa kũririkana Ngai na ningĩ makĩria ũhoro wao wa gũka hamwe nĩgetha makome ngwatanĩro nĩgetha mahote gũkorwo magĩthiĩ na mbere gwaka ũrũmwe wao. Kũringana na ũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩkĩ kĩa nduthi, kũrĩ na moritũ maingĩ macemanagia namo ta mĩtino ya barabara, gũthinĩkanio ona kana kwagagio nĩ maabitha a ũgitĩri, na thengia ya maya mothe no maretungumania nĩguo gũtwarithia mĩtũrĩre yao na mbere. Gũkoretwo na road accident nyingĩ, nĩ tũkoretwo amwe aitũ magĩte accident bara ĩno itũ, na nĩkĩo kĩratũma ithuĩ tũkorwo twĩna mwĩto ũyũ wa gũka mahoya. Na tuge ona thirikari itũ no ĩtũbĩrĩte mwena ũmwe tondũ barabara ĩno nĩ ĩkoretwo na marima maingĩ mũno marĩa matũmĩte ithuĩ tũgoka tũkagũthana na ngari, na maita maingĩ ithuĩ ta andũ a nduthi nĩ twagaga kũiguo na njĩra ĩrĩa twagĩrĩire. Maũndũ nĩ maingĩ twĩkĩte. Aingĩ aitũ haha nĩ athuri ona nĩ akũrũ mena ciana nene na nĩ cithiĩte nginya ma university kũgerera wĩra ũyũ. Aingĩ aitũ atumia ao mena mabiacara na capital cia mabiacara marĩa ciumĩte o nduthi-inĩ ici. Mũhũthĩri wothe wa barabara tukahũthagĩra barabara na gĩtĩo na tũtikamathinĩkanie nĩ tondũ tũngĩrora department ĩno ya boda nĩ ĩkoretwo ĩkĩrehe ũteithio mũnene mũno thĩinĩ wa transportation thĩinĩ wa bũrũri witũ. Matabanĩtie mahoya maya magĩtongorio nĩ mũthikabu Meshak Mwangi wa kanitha wa Hope Impartation Nyahururu, kũrĩa moete mweke ũyũ kũria atongoria rĩa athure kũmateithia gũthũrima watho ũrĩa ũgathĩkĩtwo wa kũramata ũkui wa nduthi nĩguo ndũkamahatĩrĩrie. Ngiribota Inoro FM kuma itũra rĩa Gatimo Orjororok, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Nja ya bũrũri, maobitha borithi bũrũri-inĩ wa Malawi nĩ maikĩtie ngono andũ 8 magĩcukĩra mahĩtia ma gũthoga moimĩrĩra ma gĩthurano kĩnene. Mũnene wa borithi bũrũri-inĩ ũcio Umeilene Yolamu oigĩte kwĩrwo acio cokanĩrĩria kũra maikĩtie ngono rĩrĩ wagagu gũthiĩte na mbere kũgũmĩra bũrũri ũcio wa mũhuro wa Afrika ũrĩa wetereire na hĩkĩkĩ moimĩrĩra ma gĩthurano kĩrĩa gĩatabanirio mũthĩ wa kerĩ kiumia-inĩ gĩkĩ. Na harĩ moimĩrĩra marĩa marekereirio, president wa tene Arthur Peter Mutharika no atongoretie, oimĩtwo thutha nĩ president wa ihinda rĩrĩ mũtungatĩri ndagĩtarĩ Lazarus Chakwera. Riboti kuma kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Lilongwe ĩtũhingĩre matemo ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 4 nĩ ngũhũndũka na matemo wona ciahanda thaa 5. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro Oroshine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka
tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Shesheni hakuwe nawe. We fundi, we mwaki wa nyumba, ni ukoragwo ukienda indo cia hardware, ni wiguite cia Heritage Mabati. Mabati ukigita nyumba yaku kana ukihurira mabati maikaraga ihinda iraya, ona rangi wamo nduri hindi ungiehera. Kumenya ici cia Heritage Mabati, nyitandara na ithuĩ o rũciinĩ tukiagaria mitambo-inĩ ya Inoro FM. Ini ule wale ya shafashi ona kana ngima kwa mundu ukaiguitare na mucamo mwega ona kana ukona mutu wiyuire hangarata. Palea Millers riu makureheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ino ni mitu ithondeketwo na ubaciriri munene na ikuheaga shafashi horo ona ciina mucamo mwega. Kumenya maingĩ megiĩ mitu ya kuma Palea Millers, nyitanĩra na Jeff Kuria o rũciinĩ tukihagaria. Tuache hapo ingia pande hii bwana. Na nyinyi sida iko wapi? Tumeibiwa afande. Ati wamechukua nini? Si vitu mob. Ni vitu kama TV tu na decoder na kompyuta 2 na laptop 3 na microwave na simu 6 na some gold jewelry na a diamond ring na fridge. Salale. Kweli mumeibiwa hiyo vitu yote? Ni yenu. Mbona mnakaa strong namna hii? Mbona hamjababaika? There's a kind of bank assurance that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance for you. Na gari pia. But tuko na Co-op Bank Assurance. Tuko sawa. Get covered real good through Co-op Bank Assurance. Wesha jamura na Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew na utume namba ire yandikitwo rungu rwa gikuniko gia soda kuri *459*3# wehotanira airtime kana besha. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nehetokene BCLB 0000258. Mawatho na mitaratara kuhuthika. Shesheni hakuhe nawe. Tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nikio tukaga hari uri we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Mũciĩ wa Tuginotana.